Kutasikiza tune. Hora star 812 star 789 hash. Nikuri danare kinyagyo nengaye. Idare akwaga gwathando magota ithie. Idare akwaga gukomba komba gado. Erogo kinyero nawe omenye gukena. Idare kujeta gererae. Neisarare akurera ya maithari. Kuamukira rwimbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku utasikiza tune. Hora star 812 star 789 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Walk,
Oh yes, ucio ni mundu gwitwo Sarafina Salim rwimbo rwega rũu rwĩtagwo uri wakwa. Yes, na nĩ ruo rwagĩtwambĩrĩria wega tabarĩra ya Racũria. Good morning. Yes, wewe uko namna gani, uko vipi muthenya ũyũ wa tariki 21? Ngai nĩ atukinyanĩria o rĩngĩ mweri wa 5 2025 nĩ tariki 21. Thengio muno nĩ tabarĩra ya Racũria. Tũgĩcokeria Nderitu wa ihũra mena mũndũ gwĩtwo Mheshimiwa wa kũrĩa kũndũ gwĩtwo Mwea. Ngatho nĩ ũndũ wa gũtũtereva wega. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ, rĩu nĩ gũthiĩ wega, tũgũthiĩ wega biũ na hatirĩ ũndũ tanganja, maũndũ nĩ megwĩkorwo me sawa. Niĩ njĩtagwo General Shohi wa the Faith, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Karibu sana, nĩ ngwendete mũno na tugacokia ngatho nĩ tondũ we wĩ mũndũ wa bata na nĩkĩo tũkwendete ũguo makĩria. Rĩu nĩ ndaingĩra na ndoka nĩgetha tũtwarithanie na tũgũthiĩ wega mũno mũthenya nĩ mũthenya mwega wĩtagwo WCW, Racũria WCW. Ũyũ nĩ mũthenya ũkoragwo wĩ mũthaka na mwega biũ, koguo nĩ mũthenya wa gũtigĩrĩra onawe nĩ wakĩrũmbũiya kĩndũ kĩu gĩaku. Akorwo nĩ ũhikanĩtie ũgakĩra mama nĩ ũmwendete onake agakĩmenya ũndũ ũyũ to ũguo, by the way nĩ anyendete onani. Hikoro maũndũ nĩ mega na maũndũ nĩ mega biũ. Karibu sana, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Thank you very much. Njĩtagwo General Shohi wa the Faith. Niĩ nĩ ngwendete, we nĩ ndĩramenya onawe ngoro yaku nĩ theru, ndĩrĩ na mageca nĩ njega biũ, na rĩu wĩ karibu sana. Ndakũnyita ũgeni harĩa hothe ũrathiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria. Already ngĩrora ndĩrona jeshi nĩ ĩrĩkĩtie kũingĩra, mũndũ ta Njenga wa Kenya Power already nĩ arĩkĩtie kũingĩra. Gĩikaro kĩrĩkũ? Na aranjĩra maũndũ nĩ mega biũ. Hatirĩ ũtanganja, nĩ kwega biũ. Karibu sana, ingĩra kũrĩa gwa 22989. Iyo nĩ namba ya ndũmĩrĩri, ũngĩkĩingĩra kũu nĩ ngũkuona, ona nĩ ngũmenya nĩ wĩingĩrire kũu. Rĩu mũndũ ta Mwaura wa Manchester nĩ arĩkĩtie kũingĩra kũu, arĩ harĩa Mountain View. Aranja ndĩmũgeithĩrie Mheshimiwa wa Mĩrĩ wa Mũrũngarũ. Good, thank you very much. Shohi nĩ twaingĩra. Njĩtagwo Michael Ndegwa aka Waru na Niko Ndani. Ndĩ kũrĩa Nyĩrĩ harĩa rungu rwa mũtĩ Nyamashaki Primary na Niko Ndani kabisa. Thengio mũno, asante sana. Na thengio nĩ gũcagũra Inoro, thengio nĩ gũkorwo wĩ tabarĩra-inĩ ya Racũria, na rĩu we nĩ ndagĩkũnyita ũgeni. Ũmũthĩ nĩ mũthenya mwega mũno. Tũtambũraga nyarari, tũtambũraga ahiki, tũgatambũra andũ arĩa metagwo atumia. Wanyita nĩgetha wona watambũra mũtumia gũtuĩkaga atĩrĩrĩ, by the way, angĩkorwo ndũĩ atĩ angĩkorwo atĩ mũtumia no ũmũnengere ciringi, no ũmũnengere ciringi 1,000, agakũnengera ciringi 2,000. Rĩu ũngĩnengera mũtumia gĩkeno, ũngĩmũnengera wendo, agagũcokeria nawe ciĩ nyingĩ o makĩria. Rĩu kĩndũ kĩrĩa kĩega nĩ ũkanengeraga mũtumia ngoro njega, ũkamũnengeraga wendo, ũkamuongagĩrĩra hinya, ũkamuonagia no akinyanĩrie maũndũ, nake ndagakũgũithia. Wanyita, ndagakũgũithia. Rĩu ndagĩkwĩra oro rĩu, we angĩkorwo wĩna mũtumia waku, mwĩre nĩ ũmwendete, wone wendo kũu ũkiura tambura. Mwĩre nĩ ũmwendete, wone wendo kũu gwaku ũkura o tambura. No onia mũtumia waku ndũmwendete, wamuonia ndũmwendete, egũkũmultiplyra, onawe ũgũkĩmaka, ũgũkĩigua kĩũndũ gĩtarĩ kĩega onawe. No ũngĩmuonia nĩ ũmwendete, no mũigage wega ta kingi, wega ta gakuini kega kamwĩraga ũrĩa ũmwendete. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ ũndũ mwega. Karibu sana, gũkũ ti kũngĩ nĩ kwa Inoro. Njĩtagwo General Shohi wa the Faith, nĩ ndakũnyita ũgeni na ngũririkanie ngwĩre atĩ harĩa ha 22989. Rĩu we nĩ ũrabatara gũtigĩrĩra nĩ wakorwo kĩnjĩra kana nĩ wĩingĩrire mĩtambo-inĩ, kana nĩ ũratũthikĩrĩria, kana nĩ namna gani. Already ndona mũndũ gwĩtwo Julius wa kuma Kangaita, ona ndona mũndũ ũranjĩra mũndũ ũrenda Rwara Kidube ndigwĩcia nĩ ngũthaka, no ngathaka rũciũ TBT. Kamau KJ wa Ngere, thengio mũno aranjĩra tũthikĩrĩrie kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gatũra. Mwaura wa Manchester wa Mountain View, thank you very much. Ona mũndũ gwĩtwo
Leon ari kuria kundu gugwitwo Rwai mitambo-ini muno tuko ndani. Mugono ona keranjire kuria Murang'a ako ndani kabisa. Thank you Mugono, ni ndakuona no horo cio ni uhoro muthaka ni horo mwega. Riu ri hatiri undu tanganja, maundu ni mega, itikira tutwarithanie nawe wega, tukorwo tui chonjo na maundu makome sawa, namo maundu makorwo me chonjo. Hero bode acaria haha niruo ndenda gukwambiriria naruo. Etagwo Shifter wa Maria. Niwe Shifter wa Maria? Shifter wa Maria ri ni nyimbo thaka muno. Na Shifter wa Maria by the way kindu toy. Shifter wa Maria kindu toy ndarutaga video ndimenyaga niki. Shifter wa Maria ndiri ndamenya niki githia na mbere. Sijawai elewa by the way. No ndarutaga kindu gigwitwo heru boinete kenyone ka ni ngurio na haha. Aya ndigwiciria riu aya riu ri to riu ni ndaga ri ndukireke thake riu igua Marwa mayandari ne makutima mondonge tumoro thome weyonere nyumba no munderirwo yendaga muthingi mwega ndagitarewa murimo wakwa niwe ndukoigene ngenia kana ni gukwenjoi nikuhutio hutetio aria hutagio gitumiwe muthaka wena indo ciothe nyendaga ndagitarewa murimo wakwa niwe ni ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe aiya ndawa ya ngoro ino yakwa ni nayo cia ngoro ino niwe Wando Mama Newe Noni etoe ma Nenda leta matuko Ngagara sunya na mieri Ngegaria gweka ithabu Ria gotara Anja ya ithabu ria kwa Mbere na thutha nowe Ndawa ya wendo Maria na mane wendo Reke nguinera ndari Iho aria kwa ngoro Mugambo ndoiragwo Reke ngwire Aria rokire ire Heragwo ni hariku Murimo wa wendo Ndawa ya guo ni wendo Emi ndawa Ya ngoro ino yakwa eni nayo Cia ngoro ino niwe Aiya ndawa Ya ngoro ino yakwa eni nayo Cia ngoro ino niwe Nyuguto wito Mwirage oguo ma Mwendo hingora ngoro nyone merireria maku Mwendi gatungu nekwanjera Matunda ma wendo moimaga wendo ine Murimo wa wendo ndawa ya guo ni wendo Wendo wimenyerere ndukanarerwo njuko Aya morona kekanitha Maitheragia ciene ciakwa imaremete Wathaka nange ni urikuithio bunda Eni ndawa ya ngoro ino yakwa eni nayo Cia ngoro ino niwe aiya ndawa Ya ngoro ino yakwa eni nayo Cia ngoro ino niwe Nyoks
megoma yani aya matwaragwo thibitari ni wendo hari moigaga kabagokua niĩ ndarega kũgwa mageri-inĩ tondo ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo harĩa andũ matwaragwo thibitarĩ nĩ wendo harĩ moigaga kabagokua niĩ nĩ ndarega kũgwa mageri-inĩ tondo ndawa ya wendo tũtĩkĩtie nĩ wendo ni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe Daniel mũgoo wa ngui igua ĩna mĩguĩ wa ndego nĩ wendo kijana mjanja na guji ewa keriga request nyoka minito okay wakarao mondo wa moyo kimori wa mubu itini ajero wa mushomi eni ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe aiya ndawa ya ngoro ĩno yakwa ĩnina irio cia ngoro ĩno nĩwe Senge wa Fred Commandos Ungithirio wa home pogoro ena ndagĩtarĩ Maina Kĩrago nando Thafuri 57 kamuhariga 11 wewe Ngai togira utogire iguru ria iguru riri waku ni oge iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ogeni igongona-inĩ ria kugoca na gutogeria Ngai tariki 25 mweri wa 5 kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyitĩtwo ogeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona riri rikambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Ni ũgũkocemania na memereke a Inoro FM na ũhocaja mũro na nyĩmbo cia kugoca Ngai nĩ aini a kĩgoco na ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tariki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Quality.
so tumwetaga Mirinya Gafe na bado oh yes, atiri ndetaga gukore kwa Inoro numuci wotu ginota na thegio muno tunaenda vizuri riu nĩruo kawega. By the way, ona nderwo rukinyire andu kihiri ena andu ndirandikirwo ngerwa he mundu uranjira we cio muthe iroka ciina wendo nginya mundu akaigua wega ite jambo shohi nie njitagwo Nefatwa wa Jerere da dedicate ra rwimbo ru my beautiful wife thegio muno ndacuriria acirika IPCA mutune ucio ni Maina wa Ngara kuma kuria Gitwiga. KK wathubukia ranjira we na kusikiza nikiwa subukia. WCW wangu ni Wairimo account ya Bungoma ngamwenda muno. Good. He ungiginya ugwitwo etagwo Kafore Daniel wa kuma kuria Nyagicuthi Kirinyaga county aranjira okuo muno mutumia wakwa witagwo Grace ni ndimwendete wega wewe kegure mawendo mapenzi alioje bana ni kiwendo yani gitangihota nginya gukorwo gikiunderstand ko ria gitarie. By the way, umuthe ni wamenya twina mutungatiri ugwitwo Pastor Degwa Bull na ona ereka wega tondu iroka muthenya wa WCW to turaria uhoro wa wigi kindu gigwitwo wendo na ona kiuria kiria ndirenda gukorwo ngimenya kana uria ndirenda ukorwo ukinjariria ni ngukorwo ngioya thimu kwambiriria ikiuga ni gukinya haria na 40 ni ngukorwo ngioya thimu na ndenda unjire atiriri wewa weri wacemanirie na mundu waku na njire hana ati wendo wanyu how was it based wendo wanyu wacemanirio na inyui we na mutumia waku mwacemanirie namna gani mlipatana kivipi we na mutumia waku mwacemanirie na njire hana ati tondu nie no njende muno gukorwo ngimenya uria mwakorirwo mugicemania na mutumia waku tondu ndikanire waigua gukirwo ati he mundu wathire oguo akiuna mburi ene maguru akiona ru tondu mburi ene ni yakorwo ikiuneka maguru ri no amenya ndicoka kwene yumite ruruo ro oguo riu no nginya iki atia no nginya ikorwo ningi kirorwo nerorwo wega we mwacemanie na mundu waku na njira ya tari atia. By the way, ni kwirehere hire ni mundu wakorire ni okire kana ni kawendo kari ho kuma primary kagwathiete ate andu a Ngai we kiwendo gyaku love story yaku ya tari atia yaku na mutumia waku how you came to meet na mukiendana mugituika babies mugituika ni mwendana mwacemanirie namna gani na baby yaku. By the way, kana waku ni kwirehere herire kugiage muturire-ini aya ni ukunjira ndeto yo na ukunjirira haria ha 22989 kana ukorwo ukinyandikira ona unjire na thimu kuhetukira 0722200720 nigetha riri kiuga ni kuhanda thaa 8 twina Pastor Degwa Bull na tugukorwo tukiaria ndeto icio nigetha we undaririe na unjire mwacemanirie atia tondu muthi turaria uhoro wa kindu gitagwo marriage foundations mithingi ya kihiko mwendanirie atia mwacemanirie atia hari na uiguithanio mukihikania kana mundu werehire na atwire akugiite sofa nginya thaa ici. Haya geikare ro hau 22989 nigukorwo ngikuheka mweke kau nigetha ukorwo ukinjariria na nigetha ukorwo ona ugitambura mundu waku. Rwimbo ruru ndenda guthakanirwa umwe witu ni muthuri ndita muno uyu haria tumite nake ni kuraihu etagwo mutungatiri ogwitwo Zakari Wandaro. Rwimbo ruru rwitagwo rwitagwo kwagira na ndenda kwira Wandaro riria aragerera ihinda iritu mutumia wake akiri kuria thibitari ndaraigua wega pole sana. Ngai ni egukuhe hinya na mamu ni ekuigua wega na otogwo atwirie ni gukwagira ri ni gukwagira we ruga moro hau no gukwagira brother. Ngai ni egugwika wega family yaku ni kuruga mo wega na maundu ni megukorwo me sawa. So mwiyumiririe family iyo yothe mamu no turathie na mbere na kumuhoera na Ngai
agituika wa gutuhe hinya ona makiria. Good morning. Nĩ thaa thita ĩna ndagĩka 33 gũkũ nĩ kwa Inooro. Good morning.
Yes, Ngai nĩ mwega maũndũ-inĩ marĩ mothe gwĩkwega kana gwĩkũru. Ngai nĩ mwega. Tũgaikaraga tũĩ ũguo na tũgacokagĩria Ngai ngatho. Na ona rĩrĩa he mũndũ by the way he kanyamũ ndĩronete na nĩ mũndũ ũrageragia gũtarĩria na kanyamũ gaka no nyendega gũkinyĩre harĩa ũrĩ ũthikĩrĩrie. Karandĩkĩtwo gakauga atĩrĩ ka mũndũ ũcio araugaga atĩrĩrĩ, there is no good time, there is no bad time. Kĩrĩa gĩkoragwo rĩ, it is just the present time. Gũtirĩ good time, bad time. Gũtirĩ. Icio nĩ kĩrĩa ciĩtagwo fabrications cia, nĩ meciria nĩ state, nĩ hakiri ĩigaga handũ ĩkeĩra atĩrĩrĩ ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩega na ihinda rĩrĩ nĩrĩo rĩũru. Atĩ rĩrĩa itarĩ mbia nĩrĩo ihinda rĩũru, rĩrĩa ndĩna mbia nĩrĩo ihinda rĩega, rĩrĩa ndĩ mũrwaru ti ihinda rĩega, rĩrĩa ndĩ sawa nĩ ihinda rĩega. Atĩ there is nothing, gũtirĩ kĩndũ ta kĩu. It is just the present. Harĩa ũrĩ thaa ici. Na rĩu kũringana nake arakĩerethaga akauga atĩrĩrĩ, twagaga gũkenagĩrĩra maũndũ mothe nĩ tondũ tukoragwo tũcetetwo hakiri atĩrĩrĩ, wetereire ihinda rĩega, niĩ njetereire ngatonga. Wona hĩndĩ ya ngaringa mũkũyũ ũguo ndugu na dada sangu, niĩ ngakĩra ũguo ngĩrĩte thiĩte na ngakorwo ndĩ mbere na njĩra nene mũno. Rĩu gagĩtũraga rĩngĩ na rĩngĩ wĩraga andũ rekei nĩ mũkanyona. Rĩu werĩ ũgatiga gũtũra ihinda rĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtũra, ũkambĩrĩria gũtũra ihinda rĩrĩa rĩtagwo na gĩthũngũ futuristic. Atĩ niĩ no kabeti he kanyamũ njigĩrĩire ũguo nĩ gekũheana, he kandirũ ke njĩra nĩ karoka nĩ gakagĩra, so hĩndĩ ĩyo nĩrĩo gakena. So andũ aingĩ mũno mekoraga magĩkua kana magakinya handũ makaga gũkinyanĩria hau, rĩu magatuĩka andũ igege na andũ matarĩ na mwĩhoko na mwerekera thĩinĩ wa thĩ. So kenagĩrĩra maũndũ mahana ũrĩa, na by the way geragia tu gũikara ta Ngai kidogo. Atĩ Ngai ona kwĩna ũru ũrĩa ithuĩ tuonaga tũrĩ ta andũ athĩ tukona kwĩna ũru, wenda ndonaga ũru. Mahinda mothe nĩ mega, nĩ maigananu harĩ Ngai, mothe nĩ make. Koguo onawe oyaga mahinda macio maku marĩ maku, anyita moka mega tukamamũkĩra, moka moru tukamamũkĩra, tugacokagia ngatho tukeraga Ngai nĩ thengio nĩ gũkorwo twĩho tumamũkĩre. Ndikana mwanyita ciugo icio nditũ mũno kuma he Cohi wa Ithe Faith Mũndũ na ndaigua ndaria sense by the way. Yes, nĩ gũkwagĩra vi ona nĩ kwega oguo kũhana rĩ, oguo kũhana nĩ kwega, tucokagĩrie Ngai ngatho. Moka mega tukamamũkĩra, moka marĩa twĩciragia nĩ moru ona mo tukamamũkĩra na tukeraga Ngai thengio tondũ twĩho tumamũkĩra ithuĩ. Live in the present. Tiga gũikara tiga gũtindaga ũkĩĩra ũrĩa maũndũ live in the present. Ndiũkana waigua mũndũ gwĩtwo Peter Gacau, ndiũkana wanyita ũhoro ũcio atĩ kenagĩrĩra ihinda rĩrĩa wĩho, ndũkae gũkena atĩ tondũ nĩ wetereire rũciũ gakena atĩ ũgĩe mbia ngakĩkena. Nona ona mũndũ ũcio wĩ thibitarĩ, ona mũndũ ũcio wĩ harĩa thibitarĩ, he ũngĩ ũrakena akera Ngai atĩrĩrĩ, Ngai nĩ ta makandĩrakena tondũ ndĩ haha ndĩ muoyo. He ũngĩ uma haha nĩ akuire, he ũngĩ uma harĩa nĩ akuire, niĩ koguo ndĩrakena ndĩ haha na ndigũkua. Acio nĩ mathiĩ no ndĩ haha niĩ ndiĩthiĩ. He mũthuri mũrata wakwa, a friend of mine wĩtagwo Thiong'o, tũmwĩtaga Thiong'o, akoragwo na wĩra harĩa Delaview harĩa ũgĩthiĩ Kena. Mũthuri ũcio nĩ erĩga kũgwa kaginyũka kũgũrũ, ũguo tu akagwa kaginyũka kũgũrũ. So agĩgĩtwarwo thibitarĩ narua na gũgĩkinya rĩu rĩ nĩ mũthũku nĩ aringaringwo mbaru kidogo, agwĩte na ngari nĩ aringaringwo mbaru kidogo, no nginya eke atĩa, no nginya akome akĩadimitwo. Thiong'o harĩa adimitirwo rĩ, wadi nĩ cihũrĩte nyingĩ, so atwarirwo wodi ya andũ marĩ arwaru mũno. Kĩadimitwo kĩndũ
thaa 5 cia ũtukũ. Mũndũ ũrĩa warĩ guoko gwake kwa ũmotho agĩkua kĩndũ thaa 7:30 hau. Ũrĩa warĩ guoko gwake kwa gũkũ kũngĩ agĩkua igĩũka gũkinya kĩroko, igĩũka gũkinya thaa 10. Thiong'o ndawitnessite mũndũ ũngĩ agĩkua, so no nĩ awitnessire andũ acio erĩ makĩhurũka. Mũthuri ũcio tũgĩthiĩ kũmuona kĩndũ thinacara atwĩraga niĩ ndĩ sawa, niĩ ndĩ sawa, merei tu ndikarare haha rĩngĩ tafadhali, thaitha ndagĩtarĩ mwĩre niĩ ndiraigua ũru, ndĩ sawa, no njũkage nĩ ndĩhotaga gũka, nĩ ndĩũkaga, nĩ anyandĩkĩre tu ndehagwo, nĩ ndĩũkaga, ndĩũkaga tu please, ndĩũkaga tu, nĩ ndĩrehaga marĩoneire kũu. So kenaga, anyita kenaga, karaga wĩkeneire, kenagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa wĩna ihinda rĩu, enjoyaga. Nĩ wararĩra kenerera, ũtagakĩrarĩra rĩngĩ, Ngai egũgĩũka. Nĩ waikara ũru, nĩ ma nĩ wikarĩte ũru, gũtangĩgĩthiĩ ũru makĩria mwa hau, Ngai egũgĩũka. Anyway, thank you muno. Lucy watu wananda kuona shosho wendo, thank you very much. Thank you muno. Peter Gachagua aranjĩra atĩrĩrĩ, nĩ ndĩ mĩtambo-inĩ muno ndĩragũthikĩrĩria, ta ngeithĩria rĩrĩ Macenjeri na ciana ciake, ũgeithie Gaga, ũgeithie Shiko na Bobo. Andũ acio ngĩmageithia rĩ, nĩ ngũigua wega. Nĩ mageithĩka muno mũndũ ũgwĩtwo Peter Gachagua, ũkĩmageithia muno, ũkĩmendithĩrie kĩndũ kĩega gĩgwĩtwo rĩrĩ WCW njega. Ĩti ũhoro mwega ũcio? Yes. Mageithie muno mageithĩke mekũrĩa Ngũciĩ harĩa area ya Mwiki wasalimike sana na mambo iko chonjo. Oh yes, wona mũndũ ũgwĩtwo Tom Kang'ethe, wona Chege wa Step, wona mũndũ ũgwĩtwo Engineer Simon Muigai, athuri acio the nĩ mageithĩke mekũrĩa kũndũ gũgwĩtwo America. Thank you very much. Jega wa Kenya Power geithĩka. Ndakuona muthuri salimika sana, geithĩka muno nĩ urutaga wĩra mwega Jega asante na usalimike zaidi. Thank you very much. Turathiĩ wega vio na ndĩramuona rĩu nĩ ngũkũrĩtie ndakũria atĩrĩrĩ, mũndũ waku mwarutanire kũ by the way, tondũ nĩ wikaraga na mũtumia ũcio nyũmba rĩ, ta tũhe karũgano twĩre mũndũ ũyũ okire mũtũrĩre-inĩ waku na njĩra ĩtariĩ atĩa. Nĩ karũgano kangĩandĩkwo, is it a true love story kana nĩ kĩndũ ũtũraga wikaraga ũguo kauga rĩu nĩ ndeto manyumire na kwaya rĩu? Is it a good love story? Nĩ karũgano ũngĩenda kũganĩra mũndũ ka wendo? Ta njĩra we mũndũ mwendwa waku mwacemanirie na njĩra ĩhana atĩa? Wendo wanyu watari atĩa? Nĩ mwendanĩte kana by the way mũndũ ũcio ikaraga gwaku by mistake? Nĩ kamahĩtia gekĩkire handũ? Nĩ kamahĩtia we gekĩkire ki design kĩũndũ? Arafu tũgĩcoka gwathire atĩa? Mũndũ ũcio waku mũikaranagia nake rĩ, ta ndarĩria we tondũ nĩ waku we nĩ wo mũĩ makĩria, nĩ wendo kana hihi mũikaranagia nake tondũ heka mistake gekĩkire? Nĩ thaa thita ina ndagĩka 47 rũrũ gĩthira njoe thimo. Oi mwendwa wakwa rĩrĩa tũkenete, ũyũ kangaĩra rĩrĩa twĩna thĩna, kanjĩre kamanega timũragia ngoro, kamũinagia kwĩna thĩna ona hĩndĩ ya gĩkeno, ũiye maĩndia tũgatoria ndiũĩ tũkaringa iria, tũgatoria ndiũĩ tũkaringa iria. Tũkĩendana nĩ marũa wandũmĩire, Kijuria na kwenyia tige wendo, nakirete mbica yaku mbasa nimeone, tukanjathĩrĩra wega ũrĩa niĩ nyũka kwanyu na ndwanyonete mbere, onyendire waigua ngĩina kameme-inĩ, onyendire waigua ngĩina kameme-inĩ.
tũtiganire tũkĩnyenda meũrage kana iri nĩ arĩ mũnini ngiuga na kinya ngoka kwĩonera no kuo kwa mamũnyaka kana mũtino na tũire na wasiwasi mũthĩ gakĩarĩ na tũire na wasiwasi mũthĩ gakĩarĩ Toria we wanjathĩrĩire gĩte njũke magũrũ nĩ kũndũnga ngaringa rũĩ rwakĩa maita nĩndĩra kuona nginya gatanga buroti ngĩambĩrĩria kuona tarĩ igũrũ wanjigaga we ngĩgetĩkia ndakinya nyuthome ngiuga ngetĩkia ndakinya nyuthome ndakinya mabanda ngĩkora wa mũmbe Kitegura fegi na sukari na muweno rwakwa kigania kunde amundu mwethi agirongo tukanani ngiaria makwirira ngiria makindwira matawoi makoina maitho makindwira matawoi makoina maitho mona wa mombe yeya tuyakuwe anyutha menge na ngero kimera musemo irige na maroro iruta misera yaku ngemerora renge ikunya kunya wa mombe ngemwira no endewo imaidi yaroi mera kwitengaragia njago soko ni thayo kwitengaragia njago soko ni thayo yepa Saya kwa ngathetinio kamirengerera wego kamikua wanyono kitoria maendi enewoka kijera githende moiro elioroterio sara giana ndonaga baby ngikwirani niendemethio ndeigana mwene ngikwirani niendemethio ndeigana mwene Twakena nĩire wega na ngĩinũka irĩ mũtino ndĩndona no njũkaga mũno wenda witũ rĩu ũrĩ na mĩeri mũgwanja na tondũ nĩwoka mũciĩ ũtuĩke mũtumia wakwa ũngĩagokirĩrĩria thayũ wa Ngai ithuĩ tũtingĩkawona thayũ wa Ngai ithuĩ tũtingĩkawona Chogete ona rata tando kamenyeneo ekoyaga nerewe agutire ajaga igatiwe irimo wakwa woiye maendi amusoya gathireke twenyuranage musoya gathireke twenyuranage Shama Oh yes rwimbo rũu nĩ rwandemethio ndĩrwendete ta kĩndonirio nĩ wa gĩthongo rwimbo rũrũ rwĩtagwo ndakũmbĩire kameme-inĩ very nice tũrathiĩ wega biũ nĩ thaa mũgwanja ĩtigĩtie ndagĩka mũgwanja good morning gũkũ tikũngĩ nĩ kwa Inoro ndĩroria atĩrĩrĩ weri tondũ nĩ gũtũraga na mũtumia ũcio waku na nĩ mwendaine ona nĩ tũĩ nĩ mũtũranagia
mundu ucio okire gwaku na njira ihana atia riu ndahingurira thimo okire gwaku na njira ihana atia umuthi turaririria mithingi ya kihiko the foundations of marriage na ndenda kuigua karugano kau okire atia gwaku wahikanirie atia gwathire atia ni mundu wendete kana mundu uyu ni mundu wokire tu akijiboci ni mundu nginya thaa icio utaiguaga kwenda kuhikia ungiheo kanya no uhikie mundu ucio winake tajira tokoro by the way hello Inoro yes di mwega vio wewe mwega ana ni de mwega muno karibu sana gitako ndo wa Gideoni bara ko ndo gitako Uthiro Corporation tajira jigwe munene leo ni ere wakwa ndingĩrire tondũ tuonanĩire nake kanitha-inĩ na nĩ niĩ ndamukorire na ngĩmwenda we wonire kairĩtu kega ũkĩmenya mũndũ nĩ gwĩbanga ngĩmenya mũndũ nĩ gwĩbanga ngĩmũkora akĩndwara kwao akĩmenyithania na aciari ake na niĩ ngĩmũtwara gwitũ aya mwambĩrĩire rĩu kwao twambĩrĩirie gwitũ ndamũrehe gwitũ rĩ aciari akwa makĩmwenda na niĩ akĩndwara kwao na aciari ake makĩnyenda ũkĩbanga ũhiki ndarĩ mwanake nake arĩ mũirĩtu rĩu no aigua rĩu ũhiki no gĩkwo na nginya ũmũthĩ ũyũ no tũgĩtũranagia nake twĩna mĩaka 27 kĩhiko-inĩ congratulations twekete ũhiki 1997 December 6 na nginya ũmũthĩ no tũgĩtũranagia ngai nĩ amũteithie ũguo ndingĩũrira ona kĩngĩro gĩcokerwo ingĩoyo owe tondũ nĩ tũgĩtũranĩtie nake matukũ macio mothe na ndingĩigua kwenda ũngĩ ũcio nĩ anjiganĩte na ndingĩũrira kũmũhikia tiga ũrĩa andũ maigaga atĩ korwo nĩ ndoya I wish I knew ũyũ ndingĩũrira kũmũhikia mĩaka ĩyo yothe ndũrĩte nake nĩ ndĩmwendete nake nĩ anyendete na nĩ tũgĩtwaranĩte oro wega na kĩmwana kĩgima kĩrorete kũhikania rĩu na kĩrorete gwĩka ũhiki oro nakĩo nĩ hega rĩu hau ũguo niĩ ndingĩrira nĩ ndĩmwendete mũno thengio mũno etagwo atĩ ũmwĩre nĩ ũmwendete aigue ndarĩ hakuhĩ tondũ ndĩ wĩra-inĩ we mwĩre no ũkorwo nĩ arathikĩrĩria etagwo Irene Wambui tera Irene Wambui nĩ ũmwendete biũ nĩ ndĩmwendete mũno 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 ambĩrĩria atĩrĩrĩ Irene Wambui mwendwa wakwa ugaciuga o njega onake akene agakĩrwo nĩ arĩa marathikĩrĩria rũciũ nĩ ramwĩrire ũguo Irene Wambui mwendwa wakwa nĩ ngwendete mũno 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 na ndigagũtiga orĩ no gĩkuũ gĩgagũtũtigithania amen korwo tuĩka guo thank you mĩhĩtwa ĩrĩa twehĩtire ndĩmĩrũmĩrĩire nĩguo atĩ no gĩkuũ thĩna na gĩkeno tũgũtũra hamwe no gĩkuũ gĩgatũtigithania niĩ nĩ ndakena ũhoro ũcio nĩ ũhoro mwega ũguo tũtionanire nake kĩmahĩtia aca tikĩmahĩtia na tikĩbahati mbaya nĩ hega hau asante sana thank you we ucio muthuri niĩ nĩ angenia tondũ aria from the heart auga mũndũ ũcio nĩ wake maikaranĩtie nake mĩaka 27 we cia nĩ ihinda inini we congratulations acio nĩ arĩa ngwĩraga mũndũ ahũragĩra karũhĩ ũguo nĩ tondũ nĩ athuri mekindĩrĩte hello Inoro yes kwerwo atĩa Nĩkwega mũno. Rĩu wĩ karibu sana. Wewe wĩtagwo atĩa? Niĩ njĩtagwo Zakari Maina kuma kũndũ gwĩtagwo Gaitheri. Gaitheri kũndũ gwĩtagwo Gaturi. Kĩharũ. Rĩu waku rĩ mwacemanirie atĩa? Nĩ mistake kana nĩ blessing twambĩrĩrie hau?
wakwa ndamukorire handu gatuka-ini ndamanyerete guthii kugura karia tugithii oro uguo ndagura muthenya wa mbere ngituika no ndiguraga hau ringi na ringi na nginya tugĩũka ũguo tũgĩkĩendana na tũgĩikarania rĩu ndĩwamũkora harĩa tũtuka-inĩ ũgĩkĩmwĩra ũrĩa ũramwenda na kĩ harĩa Kĩrigiti ngĩmwĩra tũkĩamba tũkĩarangia ũguo tũgĩthiĩ tũmenyeranĩte rĩngĩ tũgĩũka tũgĩikarania na rĩu rĩ ngwendaga kũũria kĩũria hau. Hello 0722 720 0722 720 0722 720. Hello Noro. Nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere karĩ kĩrĩ kĩũru? Hello Inoro. Waiga Feri. Kwĩrwo atĩa Emma? Ire na ũru hwaĩ-inĩ rakĩregire kũingĩra biũ nĩ network. Rĩu ĩna network. Rĩu niĩ ndĩroria atĩrĩrĩ Emma. We mwendwa waku rĩ? Mwacemanirie atĩa? Mwendanirie atĩa? Niĩ rĩ? Nĩ tiga cũcũ mamu wa baba ikaraga gũkũ Mũnyũ. Tondũ cũcũ arĩ na mũgũnda gũkũra heanĩtwo nĩ Kenyatta rĩ. Rĩu nĩ kuo cũcũ ikaraga mamu wa baba. Rĩu nĩ wathiaga gũcera kuo? Kĩndũ imaga Kandara. Oka ngacera gũkũ gwa cũcũ. Rĩu ndacera rĩ. Ithe wanje ngakinya na akĩgwa na niĩ. Atĩ? Ithe wanje ngakinya na akĩgwa na niĩ. Rĩrĩa kuonire akĩgwa nawe wega. Na rĩrĩa tuonanire akĩnjĩra niĩ nawe tũgatigithanio nĩ gĩkuũ. Na no kĩo tũtigithũkanirie. Kĩgora kansa ya nda 2012 mweri 14. Pole sana. Niĩ ndĩkirio haha ndĩ ike. Rĩu rĩ ngoria atĩrĩrĩ ũngĩheo kanya ũcagũre rĩngĩ rĩ, no ũcagũre mũthuri ũcio? No ingĩoya ndingĩoya ũngĩ. Ndirĩ ndararia rũhĩ rwake kana akĩnuma. Ndagĩcoka gwitũ Kandara. Niĩ tũtirĩ twahĩtania na gĩkuma 2012 mweri 14. Wahikire 2012? Wahikire 2012? Kĩrĩa gũkũ ndokire mwaka wa 2000. Koguo mwahikanirie 2000 2000 mweri 12 kwĩ Madi. 2000 mweri 12 kwarĩ Madi? Ona date nĩ njũĩ kwarĩ Madi kĩrĩa mwaka wa 2000. Mweri ũrĩkũ? Wa 10. Hau hakĩrĩ hega. Ningĩ agĩcoka agĩkirwo kansa agĩthĩnjirwo kĩrĩa na itu. Wathĩnjirwo na itu agĩthĩnjwo gwĩ gatatũ. Agĩtinda gatatũ kana. Agĩkua kĩrĩa sad. Pole sana, Ngai nĩ egũgũteithia na nĩ egũgwĩka wega. Na Ngai aranjĩra maitũ ya maku-inĩ tondũ nĩ anyũmĩrĩirie maitũ wa Kandara akĩnjĩra ona nĩ watigwo nĩ ithe wa Njenga. Kuma mũthĩ tuĩke mũhiki wa Yesu. Akuma hĩndĩ ĩyo niĩ Ngai nĩ ndirĩ ndoya mũthuri wene na njikaraga haha ndĩ wiki ndirĩ ndathiĩ nginya na nja. Thank you mũno, asante sana Emma. Hello. Ndĩrenda kũigua o andũ aingĩ. Ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩthingi ya kĩhiko. Arĩrĩria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mĩthingi ya kĩhiko. Mĩthingi ya kĩhiko gĩaku nĩ ĩrĩkũ by the way? Mwahikanirie atĩa? Mwacemanirie na ũcio waku mwendanirie atĩa? Hello Inoro. Hello. Kwĩrwo atĩa wĩ mwega? No ũcio tũraria nake? Ndũraiguĩka baba witũ. Ndũraiguĩka Samueli, kaĩ ũkĩrĩ irima?
Hello, Samuel. Samuel ndaraiguĩka araria. Ekũraihu Samuel ũyũ witũ. Samuel witũ rĩ araria eirima ekũraihu mũno. Anyway, 0722 thamo gwanja na ndagĩka inya. Hello. Yes, we mwega. Ni kwega. Kwero atia we turaria nawe wĩtagwo atia? Ekaya gĩthiĩ ningĩ ũyũ. Haya. Ndenda kũigua kuma kũrĩ we mwacemanirie na ũcio waku atia. Hello Inoro. Hello. Ene atia andũ a Ngai. Hello Inoro. Hello. Kwero atia ndũkĩhorie karedio gaku? Nĩndĩ yakũigua nĩ wakahoria. Yes, mũndũ nĩ ũcio. Nijetagwo Kaniaru. Kaniaru, karibu sana. Wewe mwana ũrĩkũ Kaniaru witũ? Eldoret. Karibu sana Kaniaru wa Eldoret. Asante. Rĩu Kaniaru witũ rĩ. Mũndũ waku mwĩ gũcemania? Twacemanirie. Mwacemanirie na njĩra ĩtariĩ atĩa? Twacemanirie akĩruta wĩra. Na niĩ ngĩruta wĩra. Na mũkĩendana? Na tũkĩendana. Wendo ũcio ũngĩũrĩtie atĩa? Ũngĩigĩrwo mũndũ ũcio na kana wĩrwo nĩ wohorwo rĩ? No mũhikie rĩngĩ kana ũngĩũra ta kũrahĩa? No ingĩhurio rĩngĩ. Ngai, ũngĩhurio ũcio o rĩngĩ no thiĩ nake ta Ngimahiũ? Ndathiĩ nake ta Ngimahiũ. Karĩ mwega atĩ ũyũ? Nĩ mwega biũ. Tũtirĩ twahĩtania. Haiya, na mũikarĩte mĩaka igana? 17. 17 years. 17 years. Na mũtirĩ mwatwara na ũndũ wĩgarie? Tũtirĩ twatwara na ũndũ na ũmwe. Thiri nĩ ĩrĩkũ baba witũ? Thiri nĩ ĩrĩkũ tondũ hau nĩ harabatara nginya kũrorwo? Thiri no kwĩnyihanĩria. Na nĩ mwendanĩte mũno? Na nĩ twendanĩte biũ. Nĩ ndaigua ũhoro. Etagwo atĩ ũkĩmwendithĩrie kĩrĩa WCW njega? Etagwo Esther Jerry. Ta mwarĩrie ciugo igĩrĩ cia wendo niĩ rĩu nĩwe nake. Mwĩre. Esther Jerry niĩ nĩ ngwendete. Na ingĩrwo njagũre mũndũ ũngĩ ndingĩcagũra no ingĩcagũra. Nĩ ndaigua. Thengiũ mũno. He arũme maroria warutĩte kũmarore kana nĩ gũtigaire mbegũ njega gĩthemba kĩu? Ndarutĩte Eldoret kũndũ gwĩtagwo Kamũkũnji. Koguo andũ arũme othe maikũrũke Eldoret Kamũkũnji? Andũ othe maikũrũke Eldoret Kamũkũnji. Thengiũ mũno, ndakena nĩ kwaria nawe. Ona ndakena. Asante sana. Thank you. Haya. Wendo wanyu wambĩrĩirie kũ? Anita Girl, wendo wanyu na mũndũ waku rĩ wambĩrĩirie kũ? Ũngĩigĩrwo mũndũ ũcio haha wĩrwo kĩhiko kĩanyu nĩ kĩaninwo nĩ thirikari rĩu, cagũra kana no ũhikĩre mũndũ ũcio waku rĩngĩ, no mũhikĩre. Hello Inoro. Hello Inoro. Yes, kwerwo atĩa wĩ mwega? Ndũkĩhorie redio yaku tondũ nĩ tũraigua na kũu thutha nĩ ĩratũgia. Mĩhorie. Na wamĩhoria? Hello. Njĩtagwo Cohi wa Ithe Bethi. We wĩtagwo atĩa? Elder Daniel. Nĩ kũrĩega gũkĩra arĩa angĩ? Atĩ? Maticemanagia na athuri ega mũno? Na miaka 53 kĩhiko-inĩ?
Ngana ni wewe tuaga. Ndu wa kwa ni rutwarwa. Tokereri. Nimwega kugira. We ni mwega kayo kuri muthuku ate hawa? We mundu ni wewe oi. Ni ma hau ni wahota. Mundu ni wewe oi. Atire mwa kwini. Tolo ga jumu tolo we ni mundu wa Ngai oya mundu tolo ni Tanzania so ya wa Ngai. Oyo da. Ana kare ayerie o de ba de yo ga ati tono do akama tono ka. Owe kwa tia gana kwa kwa kama tia gere o kwa mudu. Ruga maga. Ni taigua ngwiciria ni manyita ndeto iyo. Ni solo leo di mole pesa ndo ni ndore. Ona ungiheo kanya uhikanie ringi no yo ngihikia. Tolula semania na ngakwa matia ga ukyo. I have got experience. Wina experience. Na mundu ndio mama ula mwaba ndio na kere. Ukona ndio agira were. Ora ni mara ukira ri. Kila kutaka ate. Thank you muno ntwakena. Asante. Hello. Muthuri ucio twira mukane mwega kumukira. Ngigwa mundu urakwira ni mutumia wakwa na ni mwega kungira. Ucio mundu urakwira ma. Hello Inoro. Hello Watoni. Kwerwa atia wewe mwega baba witu. Ede mwana tukina uru. Karibu sana mundu no. Ha itaidie. Mundu ni Birisiba. Ni Birisiba. Riu Birisiba we thabarĩ yaku ya wendo ni yambĩrĩirie atia? Akore. Yambĩrĩirie harĩa. Kũroterwo. Yambĩrĩirie harĩa kanitha-inĩ. Tuni ndikira hau kanitha-inĩ ndaikira boito harĩa ngona kairĩtu ka hau. Rukena njarumi. Ini reikaraga thinde no ndiambĩte gũkoria. Iwe na gĩbandi ndona nĩgakinyana nĩgakinyanĩra. Gakinyonete gakamenya mũndũ mũndũ. Iwe ndagerie ndĩrakirie nĩkangenia. Akĩnjĩra ona niĩ ndũgĩteketeire ũndũ. Haiya Rĩu tiĩte na maũndũ maingĩ na ati nyambe ndĩcirie. Ati ukiona wambe wĩcirie. Airetu akĩbekaga ũguo. Ona morio. Makauga atĩ maheo time magume. Rĩu wakwa ndani na haro wakwa mbagũti. No nĩ anjũ. Nĩ akĩonaga ũrĩa ndagĩkorwo hana yakwa kanitha-inĩ ũguo. Ndiarĩ mũndũ mũru. Rĩu twambĩrĩrie thabarĩ mwaka wa 09. Nginya ũmũthĩ tũtũrĩte wega na nawe. Na nĩ mwendaine biũ? Nĩtwendaine tondũ ona ingĩreherwo ngĩti. Ũcio wakwa no. Tondũ nake nĩahotaga kũnienda. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ wothe wa. Ona mĩciga igue ĩgĩthogothana. Nĩ kwaga kwandastandana. Wandastandi mũndũ waku no menye wothe waku. Ũmũkue na wothe. Good. Ũngĩheo kanya ũhikanie rĩngĩ no ũhikie mũndũ ũcio rĩngĩ? No ingĩcagũra. Aya. In fact no we ũngĩcagũra? No ingĩcagũra. Tondũ nĩwe njũĩ. Maithe hĩndĩ amũikania mũndũ nĩũmenyaga. Atĩ? Amũikania na mũndũ rĩ. Nĩũmũmenyaga wega. Na ũkamenya ũrĩa behave-aga, ũrĩa arakaraga. Ũrĩa arakaragĩra. Rĩu ingĩheo ngĩkĩenda tondũ ingĩitega mwena wakwa ngĩwaru kũmenya marakara ma mũndũ ũcio arĩa mokagĩra. Rĩu akorwo nĩ ingĩmũrakaria nĩmenyaga harĩa njaraga agati. Sawa sawa. Thank you muno. Rĩu ũkĩgĩa na ihinda rĩega. Rwĩmbo rũrĩa wakwa nĩgũtũthakĩra? Ndona ihinda nĩngũthaka. Nĩ ũrarũmenya? To gũkĩandĩka Birisiba.
wewe tako nengera guoko kwikire aya ni sawa ani weri tu ni jambiki uthake no ndithakaga tondu ringi mathaa nimo makoragwo me manini muthuri mathaa makanyinya riu riria moneka ri ni ndithaka. Thank you very much. Thank you. Hello Inoro. Hello kwere watia? Chikorue. Niye majetaga Kamunyu. Kamunyu ni wako, Kamunyu uyu? Kuma Kirinyaga. Kamunyu wa Kirinyaga, karibu sana. Asante sana. Leule. Kamunyu waku wendo waku wambiriirie atia? Niye ndĩrona ta ndahĩtirie rũbonge mũnene wakwa. Ngai nĩ atĩa gwathire Kamunyu? Ũndũ nĩ atĩrĩrĩ. Ithuĩ nĩ twahikĩkanĩtio kahinda mwaka wa 1999. Na ngĩkĩhingia maũndũ mothe ma Ũgĩkũyũ. Na ũhiki tũgĩka mwaka wa 2005. Wa kanitha kana? Mũgwĩka ũhiki wa kanitha? Twekire ũhiki wa kanitha. Ũracia nĩ ndacĩtie. Na ciana 4. Na ũmwe nĩ ahikĩte ona nĩ arebanga nginya gũkare thonda. Rĩu niĩ nĩ ndĩrarigwo na thonda ĩno tũkamenya tha tondũ kaĩ ndĩtũirie thayũ thĩinĩ wa ngoro yakwa. Nĩkĩ thayũ waga nĩkĩ? Mũtumia nĩ wathũkire biũ kuma mwaka wa 2014. Athũkire nĩkĩ? Agĩtuĩka mũndũ wakwa wa kũiganĩra harĩa ndĩ. Ona ta rĩu teke mũciĩ. Atĩ? Ona thaa ici ndĩ mũciĩ. Nĩ aracokire kwao? Ona ndacokire kwao, athire mĩkomboro. Athire gũkombora? Athire gũkombora nyũmba taũni. Nĩkĩ kaĩ wamũhĩtĩirie? Aca nĩ rĩrĩ mahĩtia nĩ make nĩ ũndũ wa ũngĩnyita mũndũ na maũndũ motharia rĩ. Ũyũ ũcio nĩguo wĩragwo nginya hĩndĩ ya kũhikania mĩhĩtwa-inĩ nĩ mwĩraga nĩ mũhe mũkero kĩrĩa gĩkamũtigithania nĩ indo igĩrĩ, gĩkuũ kana kĩ? Kana ũtharia. Ũtharia. Nĩ wamũnyitire? Nĩ wamũnyitire na mũndũ? Maita merĩ andũ tofauti. Ngai. Na rĩu wamũnyi ona ta rĩu twĩna mweri kuma twatigana. Na rĩu niĩ nĩ kũmwĩra ũhoro wa makaga gwĩtĩkia. Ũguo akĩona no athire. Nĩ kũmũnyita ũkamũnyita gĩko-inĩ ũhoro atĩ wamũkorerera ho kana nĩ kwĩrwo? Gĩko-inĩ. Gĩko-inĩ. Rĩu rĩ nĩ ũkũmũrekera kana nĩ atĩa? Rĩu ũbangĩte atĩa? Nĩ ũkũmũrekera Rĩu niĩ nĩ ndĩmũrekeire kũigana. Kuma mwaka wa 2014 nginya ũmũthĩ rĩ, na twĩna mĩaka 27 kuma twahikanirie. Tũkona handũ hau ti hega, na rĩu mũirĩtu nake nĩ arebanga gũkare thonda mweri mũũku. Tũkona nginya thonda ĩyo ndĩraigua ĩrĩ ona thĩna tũkĩrathima mwana, no niĩ nĩ ngwĩtĩkĩra tũkarathima mwana. No aciari ake nginya niĩ ndathiĩ kũmera rĩ, gũtirĩ ũndũ mataramenya ũmũigie. No ithe nĩ arageria kũmũdefendi, no nyina ndũĩ nyina mũmũciari nĩ apacĩtie akehikia mũtumia ũyũ. Rĩu koguo othe matara na mwarĩ wao. Rĩu ũkona niĩ ndĩraigua hena ũritũ. Rĩu ndĩroiga onoka tũkarathima mwana. Acoke kũrĩa ikaraga. Pole sana. Niĩ rĩu ngaigua atĩ no hikie ta ũcio rĩngĩ. Niĩ no njũrire ihenya inene mũno. Ma. Pole sana, ndakũiguĩra tha no Ngai nĩ egũgũteithia. Ngai ahe hinya. Ngai nĩ egũkũiguĩra tha, ndũkamake baba witũ. Asante sana, thank you mũno. Thank you. Hello Inoro. Hello. Yes, wĩ mwega? Ndĩna ũru. Karibu sana, mũndũ no? Mũndũ nĩ Musa kuma Ngusii. Ongongerera gathauti ndũraiguĩka. Mũndũ nĩ Musa kuma Ngusii. Kuma?
Nguswe Kibebe Ulingogo. Okay, baby. Karibu sana. Ni thank you guys. Mutilia mwana tena goi. Ate? Mutilia mwana tena go. Na hiyo tu aturahike Mommy's Girl. Mommy's Girl. Usione mutino mwana. Kai we nake. Ndahike ti Mommy's Girl. Ndadi kageria. Maundu mothe maria mahanga wone nyina bangaga. Uria angika. Uria kinya gurikara. Grubu kimo hando nyina na muhorire ndimu bathi magacire. Ani ndioi. Na mari kuria kuya besa igathira kukwao. Ani ndikamenya. Ndiregeria Mommy's Girl. Mundu arike kuma kwao ni atige maundu makwao na atigane na nyina gwake nake atungate hari ari. Twina thina thii kwaza mbeo nini. Na riu no mutura-ini. Tuthire no ciana ni ambigeire. Na ngega muhiki ugindendete riu tutura nake. Hey, pole sana. Twina gathina, hena gathina. Andu aria marahikia Mommy's Girl. Mutino munene. Mena mutino munene, Mama muno. Pole baba. Ara mange thikiriria, wewe mugutu magwaku. Ya tumurathimere hari ari. Ndeto cia kwanyira, tiana cio kare atungate cia gwake. Haruna wingi sangera ni wega. Thank you muno, asante sana nikutwaririe. Hello Inoro. Haya ni thaa mugwanja ina ndagika 21. Thaa mugwanja ina ndagika 21. Guku tikungi ni kwa Inoro. Thank you muno. Barathi na mbere na gututhikiriria we haria hothe uri. Asante, tunakupenda sana. Thank you ni gutwitikira. Thank you ni kwiaria. Ni ndiroka tuthie na mbere na nderetio ririkane muthi turaririria ciigie mithingi ya kihiko giaku. Twina Pastor Ndegwa Bull kwambiriria thaa 8. Nikio ndirenda warie unjaririe wega oro riu jigue na amenye ni namna gani kwambiriria muthenya waku na gwitia hinya na ugi uria wa makuma iguru niyo njira ya mwanya na ya kihoto kurathimithia muthenya waku. Uyu ni muthenya mweru, muthenya munene, tondu wa mukagira kirathimo kieru na kia magegania gitatarie ta kieyo ira ona kana rucio. Na nikio turirokanagira nawe turorie maitho maitu kirema-ini kuria hinya witu umaga tuhoe twirute maingi mari ibuku-ini itheru ria Ngai tugithingataga ndugu itu nake agituteithagia na roho wake. Ndukariganirwo ona kwendithaniria muthenya mwega wina irathimo. Reke tugie kariko nawe o muthenya wa mwambiririo nginya muthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rucini nginya thinacara cia rucini tugithereruka na nie Wanjiru wa Fausto. Zaburi 57 kamuhari ga 11. Wewe Ngai tugira utugire iguru ria iguru, riri waku ni oge iguru ria thi yothe. Nikio Inoro FM turakunyita ugeni igongona-ini ria kugoca na gutugiria Ngai tariki 25 mweri wa 5 kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyititwo ugeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona riri rikambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni ugokocemania na memereke a Inoro FM na uhocaja muro na nyimbo cia kugoca Ngai ni aini a kigoco na uheo mutukanio wa nyimbo cia kigoco ni DJ Mark George. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tariki 25 mweri wa 5 kwambiriria thaa 4:30 cia rucini. Tugoce na tutugirie ritwa ria Ngai twi hamwe. Wabateire maini Oikuruke mekuruine
ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Miracle baby, Kiana Kenene. Rocket Pro, the real deal. Kiria mwadwa kwa heaga, yedige mwera. Na kiria mwadwa ambebebe, kirona nienjuga. Kadogo ya fageti gaga, yede naraha. Nirwe korani tikuteni, ye maramara. Twale madhare, nyumeto negoma. Na kia kauma nesiake. Maitho monana, goma ikerigeka. Twae baneria, ifuda na yekua. Na tukiendana, na leo tenakana. Lorore akamoana. Tumaga goma, tuendanire madhare. Matukiendana, wendo wa madhare. Nire miena iri yaka narome negaya netio naruriria tetotikonane nundu wa Ngai mwene wendwa gĩtũma tuonane na tondũ wendo nĩ wake tũkĩona akiri twari mathare nyumĩtwo nĩ ngoma na kĩa kauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tukiendana na leo tenakana lorore akamoana tumaga ngoma tuendanire madhare na tukiendana wendo wa madhare. Wendo nĩ kĩrĩ hinya mũingĩ tene nĩ ũmũthĩ na ya baby nawe ũnjĩtage sweetheart nĩ matu wendo nĩ ũrĩ angĩkorwo nĩ ithuĩ twendanire twĩ machithi wendo nĩ marurume twarĩ mathare nyumĩtwo nĩ ngoma na kĩa kauma nĩ ciake maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tenakana lorore akamoana tumaga ngoma twendanire madhare na tukiendana wendo wa madhare. Madhare ndigacoka rĩngĩ nyereke ngwĩre ndikienda nginya gĩa kũrota no ngũrũke rĩngĩ ndũrĩa wabata mani atĩ nĩndaumire nawe ndikimakona ndagũrũka wandora ndĩ bomu twarĩ mathare nyumĩtwo nĩ ngoma nawe kauma nĩ ciaku maitho monana ngoma ikĩringĩka twaibanĩria gĩbutha na igĩkua na tũkĩendana na rĩu tenatwana lorore tũkũana tumaga ngoma twendanire madhare na tũkĩendana wendo wa madhare. Mũcendi gũtha mũrigo tabo wakwĩro kunya mũrigo Karim Studios mũrigo
Oh yeah, so ni Karo Katru na Miracle Baby rwimbo rwitagwo wendo wa Mathare rwatukinyiria wega riu thaa mugwanja na ndagika 29 thaa mugwanja na ndagika 29. Good morning ogo tikogi ni kwa Inoro na ndageria kugerera SMS muthi ni ngwerie turari horo wigie mithingi ya kihiko ndakuria giako kiambiriria tena kirathie namna gani emo ndurajira Johi wendori tathikiririe no sasa kitu iko bwana mzuri na bibi mzuri wawe wanapata tuzo kutoka kwa serikali, tuone kama ndoa zitasimama. Sio ni mundu gwitwo James M Chege. Heuge wanyandikira njira wangu tulipatana kwa bizi ya jaba na tunapendana mpaka leo. Etagwo Mose wake Mwangi Gatundu Saudi. Thank you. Hi Shohi, I love my wife. Tulikutana na tukaoana na yeye, alikuwa na haja ya kuwa na bwana na mimi nikapata bibi na saa hii tuko na watoto wawili. Jetagwa Mwaura wa kuma makutano ma Elda Maravin kule ya Baringa. Ni twendanire o wega ihinda ria miaka 2 tukihikania uhiki mwega wa kanitha no twani na miaka 10 twina ciana 2 tugitigana tugitana mirura riu twina miaka 20 kuma twatigana. Wewe igwe ici ciraingira kuria gwa 22989 heuge wanyandikira she was my boss ucio ahikirie boss yake. Wewe wakumwasemanirie namna gani? Wakuri mwasemanirie nake namna gani? Mutumia waku mwasemanirie nake atia? Haya 0722200720 reke jigwe thimu yaku, reke ndimeigwe thimu yo yaku, jigwe ukiaria, jigwe woni waku. Hello Inoro. Hello. Kweru atia wewe mwega? Kwera muno sorry. Karibu sana. Witagwo atia? Jenny. Jenny karibu sana. Thank you muno. Riu Jenny mwacemanirie na mundu atia? Okay, nie. Uria twacemanirie nake tutiandiare na bahati yake. Tondu no kuhingica akihingicire. Tukigia twana twiri oguo wendo-ini na ndakwira. Na riu ri ni ndagitigwo ngerera ciana ndio munini muno ri. Ona riu ngiamba ukihangi ngirigwo ri wega ni atia ngurora nakuo oguo tungirera. Onginya itakwenda kuigua kwenda mundu ungi. Ukiigua ndukwenda kuhika ringi? Niko riu ndeuragia atiriri uyu warega ciana i no gucienda ni ora mundu aciarite ciana na cienda nona ngarigo riu mari gutwarira mundu ungi nake ambiriria gucimena tondu riu nona riu ni hari gathina ka mundu atari aragia ciake uria nie nyonaga iguo riu ngiro ngiona reke nyambe hurukie oguo riu baadaye muno ringi na mundu ungi nake ucio ni uhingari naguo tondu ciana ciakwa ni ciarikitie cukuru ri akauga angienda ciana mundu urarera riu mundu urarera ri ithe tikuonania riu arenda tumingiri twa ciana na riu ni kuonania arenda gucoka kirathi gia thi fiu ngiro ngiona auma na wendi but ya maundu ga kuonania tondu wenda thomithitie ciana ri ni tare ciana ni hau tihodi ni wendi twari gukorwo twi hamwe tuturanie ona ndahangire oguo yani na ngeiganira na ngira Ngai no thengiu tondu ndiona thayo ri ungika atia ma atiri undu ungitamaka mana kuiganira tuna ndari na wendi akigwa ndenda kuruga ta mundu karathi tugacia uguo tumaundu we thengio muno ndakena na ndiecokagia ni njiganĩire ni. Asante sana, Ngai akuhe thayo ucio ni mwega. Ona maisani ni anjigu ni anyona ni igua ni anjiraga atiri mamu
weri kaiganagira tondu ndukona gukuta gute mwana ume ni mwana ume uiganire nona neguo mwana ucio akomireirie nona ni onaga ta dikai ni aranyonia dikaigwe ndiruni nona hai thank you muno ntwakena kai miranima oi ni majigwa gwendete mai kai magai akuratinema amen ni tumarere mundu igwe thayo muingi muno na kiria kiuma thiini wake kiau mai aigua ari murimu ehera thank you muno ndakena uyo nani muno ugie na utuko mwega Ngai akurathime thank you muno wari kio thie wega asante sana thank you haya 0722 200 720 0722 200 720 hello Inoro hi sorry yes wewe mwega niendile na uru karibu sana Gitonga wa mawingu Gitonga wa mawingu kwero atia mawingu ni kwega mawingu ni kwega muthe gwatinda mbura ni uhoro mwega reke kure ni so hira ke ngwe hama ndarutete kuri kuonana ona nete handu da twathiite kesa na nikiona no mwega na tukideti na keta miaka iri coka ngimuhikia amuhikie cohi tukihaso kaiga nona kana gake riri kiga wira tondu ari mu saruni atikuona bia ninge tukianjikugiana tukigia kana ga gatatu twagia ninge tukigiana ikoga ikenina miaka 12 uhoro ucio ingihiko gigithira ono igwa no turagia na tukigiana rĩrĩa ndonire nĩtũgianire mũno cohire yamba ũkĩmũhe ofu rĩu kuma tũtigane twĩna mĩaka kĩndũ 7 no ngĩmuonaga nĩ wahikaniri ndaugire ca one ngoro wonire ngoro nĩ ĩtubĩte wonire ngoro yaku nĩ yatuba mũno ũkiuga ũndũ ũngĩcoka hamwe hanene mũno na ngire atĩrĩrĩ kũrĩ andũ maugaga wendo mũnene anga ndũkinya anga nĩ humiaga nĩ nyona tarĩ ma tuno okorwo kũrĩ andũ mendanĩte nginya itũra nginya kĩene ithuĩ nĩ mwendanĩte biũ piũ rĩu ndoraga ngona rĩu ningĩ ndarehe ningĩ ũgũcoka ningĩ kona na tondũ ndĩ thayũ na ndĩ mwega na nĩ njigua njiganĩire rĩ angauga kabanji kaikare ũguo thank you mũno nĩ kwaria na ithuĩ ti atĩ nĩ matua ndagĩtuire ma kwaga kũgĩa kũgĩa no ngakĩgĩa no ngoro ũrenda yambe hone reke yahona wega ndũngĩrehe mwana we nĩ atĩ akũhonia ngoro ningĩ yahona ũcoke ũte reke ndĩmĩhonie ndĩika haya thank you mũno twakena thank you sorry na asante sana hello Inoro na pole sana kuri andu aria othe mundu aragerera kaundu ta kau karitũ mundu uragerera kaundu karitũ tondu reke ngwire ona gwitikira kwaria ni undu umwe gukoragwo wi muritu muno ti kaundu atiga itherũ reke ngwire si kitu ya mchezo tu si kitu mchezo ni kaundu gakoge karitũ ti kaundu gakoge kahuthu healing is a process tajariria 0722 200 720 0722 200 720 200 720 no nyende muno kuigua woni waku we mwacamanirie na mundu waku na njira ihana ati kwari ati gwathiaga ati hello Inoro ucio riu ni okera 0722 200 720 200 720 mwacemanirie na waku na njira etari ati hello Inoro hello yes we mwega ucio ni atwikirira hold
Rĩu nĩ agĩtwĩkĩrĩra hold ndiũĩ nĩ kwake hihinya 0722 200 720. Kedorage ndũmĩrĩri haha ũguo. Hello Inoro. Hello Inoro. Ndĩrenda kũigua mwacemanie na waku atĩ ndenda thaa 8 kiuga nĩ kwĩhanda rĩ. Tũgũkorwo twĩna Pastor Ndegwa Bull. Hello Inoro. Nĩ gũgĩthũka ciathũka. Mũndũ ranjĩra atĩrĩ generali tabarĩra nĩ njega ma ya Ngai. Ongende asa eo rĩu ndikũruta wĩra ũcio ndikũruta. Peter Muthomi wa Karenga, hiyo kazi sitafanya. Hiyo gari ũcio wĩra ndikũruta. Wangu tulikutana tukilima 2005 hadi leo. Mimi niko na watoto 3. Mimi nafanya kazi ya watchman. Nimefanya hii kazi 20 years. Nampenda sana. Jetagwo Gitonga. Heo gioranya dikira kajira. Niye dire dagea. Na sidwa. Tikwaga nikure. Tikwaga nikurega. Tago mire wa Kanyajara. Mire wa Kanyajara waraga atia. We nikurega we. Niye ni joroge. Niye joroge. Hidi di. Asa ciarenda rwimbo ni ndeto itari itakonainie na njira one imwe ya na nderetie ria twinayo ndukanya ndikire tondie thoma. Hello Inoro. Hello sorry. Yes, kwero atia wewe mwega? Ni mwega muno. Karibu sana. Mundu no turaria nake ucio. Uraria na Damari Skuma Makutano mamwe. Karibu sana Rose wa Makutano. Rĩu ngugaga atĩrĩrĩ. Rĩu nĩ kũrigo tarĩu niĩ ndarĩkire cukuru form 3. Ngĩhika kwĩ mwanake arĩ arĩkĩtie form 4. Rĩrĩa mwana agĩkinya mĩaka 3. Atĩ ũkĩgĩa mwana? 2010 ngĩgĩa mwana ndarĩkire cukuru form 3. Ngĩhikia mwana 2010. 2010. Na wahika hĩndĩ ĩyo? Nĩndahika na mwanake ũcio arĩ mũrĩki cukuru mbere yakwa. Rĩu rĩrĩa ndatuĩkire mwana nĩ akinya mĩaka 3 tũgĩtigana. Rĩu ndahikio. Mwanake ambĩrĩria maũndũ make ma kumaga nja na airĩtu angĩ. Nĩ kuma hĩndĩ ĩyo ngĩigua ndamena kiko. Na ngĩikara ũguo na ngĩtũma gũikaraga nderete mwana wakwa. Nginya thaa ici njikaraga ũguo. Ngĩigua ndakua ngorora nĩwona ndĩrĩ o mũnini ndũrĩ thaa ici ndĩna mĩaka 29. Na mwana rĩu ena mĩaka 14. Na ndũiguaga tũngĩenda gũcoka kĩhiko-inĩ ona hanini? Ndiguaga kwenda kũgĩcoka kĩhiko-inĩ nĩ ũndũ mĩcukire yake ona wĩigua no mĩthire mĩũru. Hey, pole sana. Ngai agũteithie na agĩgwĩke wega nĩguo? Amen. Asante sana. Thengio mũno. 0722 200 720 0722 200 720. Ndenda kũigua we waku mwacemanirie namna gani? Totigaria ndagĩka 8 ndenda kũnina ndereti ĩno ĩna ndagĩka 50. Hello. Baba witũ kwero atĩa? Nĩ kwega biũ baba witũ, ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo na thayũ. Mũndũ ũcio nũ? Ũcio etagwo John gũkũ Keno. John wa kũrĩa Keno. Na no tũtwarĩte wega. Tũgagĩkena wega tondũ rĩu andũ ta ithuĩ rĩu mabachara tũkĩrĩ na thĩna kwa mahinda maya. Rĩu yani John nĩ bachara? Nĩ bachara ũyũ. John ndarĩ agerereria mũciĩ kana nĩ bachara ya kũingata mũtumia? Rĩu niĩ kĩrĩa ndekire rĩ. Niĩ wakwa ndarutĩte ũrĩa ndandĩkĩtwo. Na nĩ hagĩkinyire handũ o ũguo ngĩũka nake. Atĩ ũgĩka atĩa? Ngĩmuoya. Na tũgĩikarania. Tũgĩciara kana kamwe no nĩ hanjirie tũmathĩna. Mũtumia wakwa nĩ mũndũ mwĩhokeku mũno, nĩ mũndũ mwega. Mũtumia ũcio? No agagĩkorwo
nĩ arathikĩrĩria andũ ao mũno koguo ũrĩa maramwĩra nĩguo areka. Family yako nĩ aramĩthikĩrĩria mũno. Ena itĩo cia wana. Nĩ tondũ rĩngĩ marandora o kũringana na ũrĩa manjũĩte na manjũĩ ndĩna thĩna no rĩu rĩ. Ndagĩire kĩndũ gĩakwa na ngĩikaria ũguo no rĩu tondũ ndeherire maitho-inĩ mao meciragia ndĩna thĩna o ta ũrĩa manjũĩ. No rĩu hagĩkinyire handũ niĩ tũkĩremanwo tondũ mũirĩtu nĩ akĩrwo ainũke kwao tondũ ndĩna thĩna. Niĩ ngĩkiuga no wega nĩ athiĩ. Rĩu ona ndĩrakĩenda rĩu kũhikia ũngĩ. Rĩu wĩna mũbango wa kũhikia ũngĩ? Ndĩ macaria-inĩ rĩu tondũ rĩu niĩ wana ũcio ndirutaga. Tondũ rĩu nona rĩu ndĩthaithĩra mũndũ mũciĩ. Nĩguo. Koguo rĩu gwa thaa ici rĩu njikairire ũguo rĩu mabachelor tũkĩrĩ na thĩna Ngai no mũnene, Ngai arĩ o gĩtĩ-inĩ. Ngai nĩ wega gũka mũtikamake mwĩyũmiei. Nĩ ũtũtwarĩte wega mũno na ũkinyĩre o hau na wongerere, tũkwendete mũno. Thengio mũno, ndakena na Ngai agĩkũmĩrĩrie na gwĩke wega. Maũndũ nĩ mekwagĩra mũnene. Nĩguo. Thank you very much. Nĩ makuhĩrĩria ciangĩ macangĩre ndereti. Asante. Haya, 0722 200 720 0722 200 720. Manoge, iso ne kwa iraregwa, endo akwa ne waku, esiro
ingĩta cia borithi kana cia kiriniki ĩno wenyendete ciro nĩ wathũkirie kĩongo ciro nĩ wathũkirie kĩongo. Cia borithi kana cia kiriniki ĩno wenyendete ciro nĩ wathũkirie kĩongo ciro nĩ wathũkirie kĩongo. Shiro ani thimwene yaku taskiza tune hora star 860 star 411 hash Gosha kwa itiko nemetheko Rokana iria koro nendie Kadukara wonde waka yomwe Direka yoki ike kaera Kana demoru tere mawongona Dirio kyoki kwa kerero gyakwa kwamũkĩra rwĩmbo ndũkanandiganĩrie rwa Shiro ani thimũ-inĩ yaku taskiza tune hora star 860 star 411 hash Thafuri 57 kamuhariga 11 wewe ngai tũgĩra ũtũgĩre igũrũ rĩa igũrũ riri waku nĩ ũgĩ igũrũ rĩa thĩ yothe nĩkĩo Inoro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria ngai tarĩki 25 mweri wa 5 kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgũkocemania na memereke a Inoro FM na ũhocaja mũro na nyĩmbo cia kũgoca ngai nĩ aini a kĩgoco na ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tarĩki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa ngai twĩ hamwe. Wabateire maini Oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhĩ nawe. Toto safi Nyagu energy Baby digana niliruwa mudaigu waga matange kuhoka Iwa ngoro tendi atoka Baby kihoya totora ni mae Ksiaka iwa tego kuwa Hey
mbica no twina mae baby one oria ndathakarire one oria twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica twendana tũheire matukũ akiuga mwaka ndũngĩthira mũcene no akinyagĩra no ti ũndũ tondũ tiwe Ngai baby wendo waku wĩ cama ũtũmaga horere takana no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Saimo HPL kombo-inĩ wa wendo no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Joy wa Macharia ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Kairũ wa Sheridan Hall ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica no ngĩmũkinyĩria mbica no twĩna mae baby one ũrĩa ndathakarire one ũrĩa twaganĩrĩirwo no nyende akinyĩrwo nĩ mbica Jeff wa Maguta ndeithĩria Derito wa Cieni Aya socio etagwo Nyago Energy rwĩmbo rwĩtagwo My Ex rwĩmbo rwega mũno very nice na rwĩmbo rwega biũ rwĩmbo rũthaka mũno rĩu rĩ thaa 8 nĩyo yatigaria ndagĩka 2 na hatirĩ ũndũ ũngĩ rĩu thaa 8 yehanda actually ndingĩoya thimũ ĩngĩ ndioya thimũ ĩngĩ ndagĩka ĩno na nĩ wega we ũrahũra ũmenye ũguo ndiroya thimũ ĩngĩ ndagĩka ĩno thimũ ĩrĩa ngũkorwo ndĩ nayo rĩ nĩ ya ndagĩtarĩ ũgwĩtwo no ti ya ndagĩtarĩ nĩ ya mũtungatĩri ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull nĩ mũtungatĩri tukoretwo twĩ nake nĩ mũtarani ona igũrũ wa ũguo mũnene ũkoragwo oi maũndũ ma ũrĩa bũrũri ũraigĩikara koguo mũthĩ tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo kĩndũ gĩtagwo the foundations of marriage tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ mĩthingi mĩrũmu ya kĩhiko mĩthingi mĩrũmu ya kĩhiko na nĩkĩo ngũkũragia atĩrĩrĩ kĩhiko gĩaku kĩambĩrĩirie
nigetha ngikorwo ndi na handu ingi kiambiriria no riu thimu icio reke cigane ndigũkorwo ngĩoya thimũ ĩngĩ yaku tũrĩcemania nawe mũthikĩrĩria kana thimũ yaku ndĩmĩoya harĩa thaa kenda nĩgetha twarahũrane no rĩu ndagĩka ĩno mũnjĩtĩkĩrie tũgĩcokereria rĩ tũtigũgĩũka na mũndũ ũgwĩtwo Pastor Ndegwa Bull tũroka na Pastor Ndegwa Bull nĩgetha maũndũ makorwo me sawa sawa koguo wĩikare o hau ũnjarĩrie kũrĩa kwa SMS 22989 naguo ngũkwĩra nĩ ũrirũ nĩ umagia mũndũ ihũgo nacio ng'ongo na ng'ongo agatuĩka nĩoro nginya kwa mwendwawe gĩkũyũ na ndogo nĩ makinya ũrata nĩ kũramata mũndũ wendete ũrĩa ũngĩ ndarĩ ũndũ kana kĩndũ atangĩmũhe thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahorera Imani wa Digifam no ũrathomithia arĩmi niwe wa mbere kũrugũria wendo ũyũ wakwa itoĩ hĩu kana njĩthĩ maitũ witũ nĩ atũire ndaraga kũhika ti mũikũrũko andũ erĩ mathiĩ mekarĩko mena meciria matheru ndaraga thimũ-inĩ kana kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahorera Jude Maina nĩ waigua rĩrĩ konire tũkĩremwo kwarĩrĩria ũkĩndigo tarĩ kwarĩrie no kĩriganĩrwo nĩ niĩ andũ aya nderu na mĩbutwo atumia tũrĩ roju mĩciĩ nĩ gũkiranĩrĩria ona kũmanagĩrĩria thimũ-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũandimaya ingĩthũra ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkũhutia harĩa wahutagia niĩ wa mama kahorera Christopher Warutere ũrĩa ũkĩrambirio cithĩka gĩthaka nĩmakonoriro tigũkũra kayo taririkanaga ciĩranĩro wanjĩragĩra ũrĩa ũnyendete ũkenindĩra manĩrutaga mũndũ kombo-inĩ ũkarĩu twaranĩrie mathano marĩ kĩondo kĩmwe matiaga gũkomorania
thimo-inĩ kana mbica kamisi marĩa twekaga na tũmaica tũthaka simbo andũ magatũa ndimaya ingĩthora ũnjokerere kumagwo nĩ gũcokagwo ũkahutia harĩa wahutagia nĩ wa mama kahorera Team J Swamama namwĩũmĩte gĩtawaroka wĩra nĩ wĩra Oh yes, ucio tumwetaga Joyce wa mama rwimbo rwitagwo wendo ni uriro. Yes, wendo ni uriro na ni rwimbo ruthaka muno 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 ru ruragitunyitithia kana rwatukinyithia ginyoroko ria theinie wa tavarira kana ihinda ritu ria gukorwo tukiaria ni ngutaririe ndakwira umuthi no ginya twinyitanira na mundu gwitwo mutungatiri ogwitwo Ndegwa Bull ni tukoretwo twinake o kahinda we tukoretwo twinake na ni mutungatiri tuheaga kirira na njira iria yagiriire na riu ndenda tukorwo tukinyitanira nake wega nigetha agitumenyithie aikaire atia na agitari atia mutungatiri mwathani agocwo mwathani agocwo muno choi uri okuo nithi okuo na thi chonjo kiri uhoro mwega ucio munene na ngacokeria Ngai ngatho muno niguo riria riothe ndoka haha ngathikiriria athikiriria itu kuria mari na ngaigua maundu maria mararia ni kenaga ngaigua uria society itu irathie na mbere niguo na ndika kihota kugana nao ugi uria Ngai itu ahete niguo nawe ukoretwo hana atia ndie na kauru Ngai ni anjigite o wega agagicokia ngatho kwi Ngai ni tondu wa gutwika wega mwathani arogocwo andu aku ni utigire mariega ukiuma acio ni ega biu na matire na kauru na hanini ni andu ega riu nikio kirathimo kiria kinene hatiri undu ungi macio mangi tutiraga andu ni bacici niguo Ngai witu arokigocwo muno amen amen we akuna ciriko the ni ega acirika ni ega aria tuma nao muthi nyuma kanitha-inĩ matire na uru haria mwathani atuheire itura ria kuhunjagiria Haruiro bypass niguo o hau thutha wa nyumba itagwo Elgon Plaza ni ega na matire na uru niguo no turatungatira Ngai na tukagoca Ngai ucio ni uhoro mwega na family nayo no njega riu matikirigirio nigetha rucio mwakiroka cukuru na ni njuke ndungatire andu a Ngai ni uhoro mwega. Thank you so much. Karibu sana ndenda ugeithie acirika aya reke ndimete o acirika tondu no tugitunda tukoragwo tugitungatai wicoke wona warikia ngeithi ni ugutuhoithia niguo nigetha tukiingire thiini wa ndereti ino ya gukiagiria ihiko. Thank you so much. Kwenda kumugeithia haria hothe muri kana ngugeithie o mundu rita riake o haria hothe uri bũrũri-inĩ witũ wa Kenya na nja wa Kenya na ngucokerie ngatho mũthikĩria witũ nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo wĩ hau njĩtagwo Pastor Ndegwa Bull na wa mbere ndĩkĩrĩ mũhonoku Jesũ nĩ mwathani na wa kerĩ mwathani amenyereire kanjĩka wega na akahe family ndĩ mũthuri wĩna mũtumia na ciana na nĩngiugaga o thĩinĩ wa irio ya gũkorwo ndĩ mũthuri na mũtumia na ciana ngakorwo ndĩna knowledge by experience na ũndũ wa kerĩ ngakorwo nĩ nyingĩrĩte kĩrathi ngathoma ũhoro na ona rĩu ndĩ student so ndarĩ na mbere na gũthoma ũhoro wĩgiĩ family and marriage na ngathi na mbere gũthoma maũndũ ma psychology nigetha tuhote tugiteithia andu aitu na andu aitu magie na ugi uria wagirire koguo ngikunyita ugeni tuhunjagiria itura ria Ruiru bypass tuhunjagiria bypass mwena wa Rugo turathie Nepli o hau thutha wa nyumba ndaigwetagwo Elgon Plaza hau niho tuhunjagiria na ona mundu angenda kunyona yo niho hau niho ofici yako ikoragwo ungibatara kunjariria na tuonane hau niho hotaga kwariria mundu na tukahota kuhoya hamwe na ngacokeria Ngai ngatho amen ungitikira no tuhoe nigetha tuthie na mbere na kuintroduce topic itu ria tukumitwarithagia niguo na ngicokeria Ngai ngatho no ngira mundu ungihota thie kuria YouTube inoro na gucia I don't know kana Facebook twi live
mundu no acire murata wake nigetha ona okira rucine ni akahota kwirorera kiria turekaga na turaugaga niguo undu maundu maria tukwaria ni maundu marabatara ni andu aingi muno amwe metoro tha ici no ni maundu marabatara niguo ke tuhoe ni twagucokeria ngatho Ngai witũ ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo rĩtwa rĩaku rĩngĩra ũtĩo na rũngĩra neneha nĩ tondũ wĩ Ngai mwega gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtwenda nĩ wega nĩ gũtũmenyerera nĩ wega nĩ gũtũhe kĩheo kĩa muoyo ona kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩkĩ Jehova Ngai ona nĩ gũtũhe kĩheo kĩa Inoro FM nĩ tũcokagia ngatho thĩkĩ mwathani ona nĩ ũndũ wa Iwasani show iwa Isabel nĩ ũmenyerere no kamwĩtĩkĩria mathaa maya akorwo agĩtungata andũ aku nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthikĩria witũ ũratũthikĩria bũrũri wa Kenya mathaa maya nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩmwe kana kĩngĩ ndahotete gũkorwo akomete rĩngĩ nĩ wĩra rĩngĩ ona angĩ nĩ kwaga toro nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mahĩtũkĩra nĩ wega nĩ ũndũ wa mũthikĩria witũ aya marĩ kũrĩa mũthenya kũrĩa America ona arĩa me UK Europe ona thĩinĩ wa thĩ yothe othe nĩ twamanengana moko-inĩ maku rĩu Jehova Ngai nĩ tondũ we nĩwe mwambĩrĩria wa ihiko kũrĩ mehiko-inĩ nĩ twamahoera atĩ ihiko icio nĩ ikũrũgama kũrĩ maumire ihiko ciao ikĩgwa nĩ twamahoera nĩ ũkũmadirect ona kũrĩ matere maingĩra ihiko-inĩ ona no twamahoera ũmathondekere njĩra rĩu o mũndũ wothe wĩhana level yake na stage ĩrĩa arĩ twahoya atĩ nĩ gũtũnyitithania na gũtũteithia maũndũ marĩa tũkwaria makorwo marĩ makĩguni harĩ ithuĩ ona he ciana citũ gũcokeria ngatho nĩ gũtwĩka wega nĩ gũtũrathima na ũtũrathimĩte na twĩ mwathani atĩ nĩ ũkorwo hamwe na ithuĩ twagũtĩa tauga nĩ wagĩrĩire na nĩ thĩinĩ wa Jesu Kristo twanĩte. Amen, amen, amen. Amen. Thank you muno na karibu sana na ngwiciria nĩ njũĩ wĩ mũthikĩrĩria woma wa tabarĩra ĩno nĩ ũthikagĩrĩria muno nĩ waigua ndereti ĩrĩa tũkiuma nayo tũkũranagia mũndũ waku mwacemanirie nake namna gani na ona kĩũria kĩrĩa kĩngĩ gĩkiuma ho nĩ atĩ ũngĩheo kamweke twĩrwo ihiko ciothe nĩ ciakinya mũico nĩ ciathira-rĩ mũndũ no ũcagũre ũcio kana ũngiuga wacha ikae na ngwĩciria nĩ wakĩigua mĩonere ngũrani very true na ũmũthĩ tũraria ũhoro wa kĩndũ gĩgwĩtwo mithingi kana foundations cia ihiko ndiũ ũrenda twambĩrĩrie ha tondũ nĩ njũĩ nĩ weiguĩra ndeto yothe harĩa mũndũ ũranjania anga andũ arĩa ega maticemanagia na arĩa ega nĩ anga nĩ ndekunĩkire ingĩheo kamweke anga niĩ ndingĩgeria gũcoka kũhe mũthuri nginya ũnjĩrire niĩ reke ngwĩre cohi wakwa nĩ mwega kũngĩra niĩ ndĩ thũrũgũ mũru biũ ndagĩthikĩrĩria ndakiuga rĩu-rĩ haha nowe ũngĩũka gũtũteithia ndiũ kwenda kwambĩrĩria ndereti yo mwena ũrĩkũ mũtungatĩri wa mbere kũmĩambĩrĩria na gũcokeria mũthikĩrĩria ngatho tondũ nĩ wega mũno mũndũ gwĩtĩkĩra kwaria na maũndũ magĩraga rĩrĩa andũ maranĩria nĩguo rĩu debate ĩno rĩrĩa ndĩramĩaria niĩ ndĩaragia tarĩ opinion ndĩraria kana tarĩ maoni ndĩraheana njũkaga kwaria kĩrĩa mwathani arĩtie na agagĩkĩrwo thĩinĩ wa maandĩko tondũ nĩ njĩraga andũ arĩa marathikĩria makarikanaga atĩ Pastor Bull is a Christian counselor. I am not a secular counselor, so nĩ the opinion yakwa ĩrĩa kana nĩ the foundation yakwa ya kĩrĩa njaragia ũhoro wakĩo nĩguo koguo rĩrĩa ngwaria niĩ mbicaga my counseling and everything that I speak about thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai nĩguo koguo the andũ a thĩ kana secular world nĩ definition ya kĩhiko nĩ kĩĩ culture nĩ definition ya kĩhiko nĩ kĩĩ ona andũ arĩa metaga atheist matoĩ Ngai nĩ marĩ definition ya kĩhiko nĩ kĩĩ definition ya kĩhiko kĩmwe kĩa andũ a thĩ kana the secular world is that marriage is a contract na contract itware mandũ no gũtigana tũtiganaga we wanogia ũgathiĩ njĩra yaku na niĩ ngathiĩ yakwa na nobody has a problem nĩguo twaiguithanirie that is the approach of the worldly issue of marriage not talk at thĩinĩ wa kingdom tũkoragwo thĩinĩ wayo the kingdom of God marriage is no longer a contract marriage is no longer just something you do like that marriage is a covenant kĩhiko gĩgatiga gũtuĩka contract gĩgatuĩka nĩ kĩrĩkanĩro kĩa andũ erĩ kũringana na guidance ya Ngai nĩguo oguo mũthenya wa ũmũthĩ
nikyo ndauga riu ni ndiraria atari maoni ndiraheana ndiraria atari direction kana atari wisdom ndiragayana na mundu iria Ngai ekite thiini wa kiugo giake na aria managikara thi mageka research magagituiria maundu maria manaongerera kana managia namo na makamenya riu maundu macio ni mundu ndiraria nigetha mundu urajigua either we kihiko-ini kana wija agie na mithiki na hote gwikinyira akorwo ni kihiko giake gitwarithia kana kihika ringi kana kihikania ringi akorwo a certain level of knowledge and wisdom agia nayo niguo now to the foundation of marriage no ni kwenda kunaru down jage kumeta foundations jage kuga ni mithiki kana juga ni muthingi na njoke hau he muthingi ucio tungitugwa kanyumba ri twenjaga muthingi umwe generally uthiukirie nyumba yothe ona kana ya ngorofa 10 no he kindu gigitwikiraga na nikio ngwenda tuongerere hau na nikiheritwa uge ni muthingi na ituge the foundation and the pillar. The foundations and pillars. The foundation, then, and the pillar. Tondu nyumba yothe no nginya na muthingi. Na ituge nomu. Yari kuge na muthingi mwega then no nginya iye na kindu gwitaga ituge. Now, when we talk about family, we talk about madiko kaige maragia or a home and a house. Now that is the definition. Yeah, family is a home or a house. Anytime tuna a house, tugate kwena mithiki na kwena pillars. Gutire igaifada ile cia kagofara. Gutire nyumba ingikoni nyumba irenda gwakwo nene nehe itari na pillars na muthiki. Niguo. Iganda no cio mundu ahurahuragiria gatiri nigetha ona kiaringo ni kanju gitigakumakia. Now, nituke kindu gitagwo the main that you can buy by ito ne utigirwo ne ihaha tenda kwamba kuambiriria na muthingi wa kihiko na tuguthi oro haria twana thoma na tuthoma maita maingi muno Genesis chapter 2 and verse 18 Genesis chapter 2 and verse 18 niho ngwiciria yes Genesis Genesis verse 2 verse 18 2:18 yes ati ningi Jehova akiuga atiriri ti wega mundu uyu aikare wiki jabeno yopirwo riria indo ciothe ciopirwo na nyamu ciothe ri Ngai nionete jabeno ni kabatara mundu at a particular time na ni kwenda muthi andu mamenye andu mauga ati mutumia cokire kumbwe ericiria ria keri and that a woman was an afterthought tondu Ngai angiamumbanĩirie hamwe but that is not the truth. Ngai akiona riu njamba ĩno ri ndangĩenda ĩikare iki na agicoka akiuga atiriri ni ngumumbira mumuteithia o uria maganĩrĩirwo nake aborugamire hau riria Ngai onire kanda ĩno riu kuringana uria ikarania na nyamu na njogu na ki riu kanda ĩno ndĩngĩikare ni kwenda kũmĩũmbĩra mũteithia koguo the foundation ya marriage the foundation ya andũ gũikarania rĩrĩa ya mũgĩkũyũ kana rĩa mũthũngũ kana rĩa mũndũ it is the wisdom of God koguo foundation ĩno tũraria ũhoro wayo tũramba atĩrĩ is ni foundation ithondeketwo kana yambĩrĩirio nĩ Ngai we mwenyewe haya riu twarĩkia kuga ũguo rĩ twakiuga atĩrĩrĩ twambe tũranie mũthingi ũrĩa Ngai endire andũ aya maikaranie tondũ rĩu nĩauga atĩ nĩ ngũmbĩra njamba ĩno mũteithia and you remember twarĩkanĩirie atĩrĩrĩ tũrĩ nawe haha mũndũ ũyũ arĩ mũndũ rũme full na hau tũranjokagĩra nginya rĩrĩa andũ arĩa arũme arĩa me haha na atumia arĩa me haha makanyita Ngai ndarombĩra Adamu mũteithia amũteithie gũtuĩka mũndũ rũme aca aramũmbĩra mũteithia nĩgetha amũteithie gũtuĩka mũthuri na ithe wa ciana nĩguo but being a man this man is total man number 2 ni mũndũ ũhetwo nginya nĩ Ngai wĩra to gũtuĩka tu mũndũ rũme ena wĩra ũguo mũndũ rũme twarĩkanire nigetha ahote gũtuĩka
the head of the house no nginya akorwo he kaundu areka etize agika kaundu so nginya akore mutongu but he is doing something niguo now yeye ikiwa nikumubira muteithia oria oigwa kwanza ngai ari very specific oria umwagiriire maganiriirwo nake uria maganiriirwo tamithome hau mwisho nikumubira muteithia ningumumbira mumuteithia oria maganiriirwo nake haha ni hondeto yothe irio gutindaga ukiuria ati andu marutanire ku niguo kuria marutanire na mundu ucio ri ni wambire ukiuria kiuria niwe twaganiriirwo nake tondu ni kirikita mutumia mwega mundu uria utari pasta ta pasta bull mundu utari mutangathi ta so we uria ungita mutumia mwega uo mundu ungiruta wira ungi fulani angita mutumia mwega koguo ngai ne in his own wisdom obaga andu na kama strength na personality citahanaine nikuga ati mundu uria we ukioya atuike mutumia waku nie tungana no tukore tugianaga niguo koguo na eo na githungu tubita compatibility no ni tukumeriria na hau thutha-ini riria ngai opirie uguo ri akiuga andu aya ni kumubira muteithia tondu niwe wa kiaria idea yake agicoka agithondeka muthi uria witagwo love ndenda riu ningi uthibu kuria Kolosai ni kurirora ndiario tumaundu citu tu ni ukoro wakinya ho Kolosai ithatu mwari wa 19 the foundation muthingi wa mbere wa mucio wothe it is love kana wendo thini wa Colossians chapter 3 Colossians ni Kolosai ithatu na gikuyu ni Kolosai ithatu mwari wa 19 kejarie na hau ndio tukwenda no kwarira turarira the foundation na riu kucia ni mitaro tukwenjaga ya riu kwambia kwambatia ihiga ya foundation ino na tuthie Kolosai ithatu mwari wa 19 nigetha tuigue nie kiria njitaga the greatest foundation nigetha tucoke tukwambia riu gwikira pillars the greatest foundation ya musiaki iko giothe niyo hau Kolosai ithatu mwari wa 19 aya niho njerekeire orera o hanini nigetha tuone muthiki tuone andu aingĩ haha rĩ twamba tũigua atĩrĩrĩ kĩndũ kĩa mbere andũ mũndũ gwĩtwo Samuel he mũndũ onanjandĩkĩra message haha nĩ aratwarana ithuĩ atĩ Kolosai cigana ithatũ kenda ithatũ kenda irauga atĩrĩrĩ tigagai kũhenania na kanua o mũndũ na ũrĩa ũngĩ kuona atĩ nĩ mwĩyaũrĩte mũndũ ũrĩa wa tene ona ciĩko ciake wahe Kolosai ithatũ nĩguo 19 ndathoma kenda aya 19 kauga atĩrĩrĩ na inyuĩ athuri-rĩ endagai atumia anyu na tigagai kũmakũma. This is the greatest foundation. Yes. Inyuĩ athuri na inyuĩ athuri-rĩ endagai atumia anyu na tigagai kũmakũma. Kindu kia mbere haha cohi kuoneka ni kwamenyekete ni mwandiki ugwitwo Paulo ati athuri ni makũmaga atumia ni akũmani muno ni mahuthagira language njuru muno kuri andu aria Ngai abaheire mamateithagie. The foundation of marriage is love. Yes. Na foundation ni ndio twero ati inyuĩ athuri ukioya mundu mwana wene muikare nake mwendage na uramwenda unconditionally. Yes. Mamajira karibu akanigo geka ngathia ri ata urenda njike atia kamera ati no akawanyitiirwo ta Jakubu ukirerwo tuku ithi twapire ithi mutiacamanire maita maiganona ndwonire ni kangathia. You have to love this person. The foundation of marriage is love.
na mundu ura wapita gukomando na titaga gukomando oro muthenya ende mutumia wake ni mundu rume gwenda gatwambiriria foundation yo nitukugwa mandiko make no thĩinĩ wa Bible mundu uri urakomando kana uhetwo watho ti opinion yarero ti kwirwo arerwo ungiigua kana ungienda asa as long as no ya mwana wene the first thing you do is to love this person. Yes. Na riu ukerwo ukaroreka kindu kia mbere kuma he wendo hari arume maguaga muno ni gukuma atumia ao ono waigua ni wetero atere na inyue athuri mwarike kwenda atumia tigai gucuka kumakuma mutigae kumakumaga tathi na mbere hanini aya au ni 19 irauga ni twarikia 19 ona inyue ciana aya riu ona tigana neyo na hau ni kugutwara hau handi ayo ni ciana ire irakirwo ciathikanire aciari ao now point ya mbere twamba kuuga atiriri wete mutumia waku na gwenda makwandikira hau makwira atiriri mundu ucio urajigua ri how do you define loving your wife tondu mundu hari wendo uria wetaga mamu wanyu naguo hari wendo wa baba wanyu he wendo wa ciana he wendo wa brother but this person you are loving is a person who you are not connected do it ariu brother sister zire hake do ko kimu connected to na mungitania bado thakame no iria imwe no mundu woka mutiria thakame imwe ti wanyu probably ti wakwa tariu ni mutumia wakwa ni wa Kiambu ni de wa Nyeri ona tukiumite kundu kumwe ona culture ya twarereirwo ti hana ine ni ndokire kuonera thitima tauni o mareretwo andu a tauni mareretwo hakuhi na thitima ni tureirwo na guku mitito-ini tuhana wahanite andu a maika na guku mahuti-ini so turacemania na mundu very different muonere wake wa maundu na wakwa citiganite ta thĩ na iguru but there is one thing that has been commanded. This is the foundation of every marriage. Love that woman. Love that woman. Wewe kanani kichwa ngumu kanani aragia uru aikoti mundu wa kunyitiria ikurehera nyumba nowe wa muiguithirie na wa muro ya raibu kiona he kindu kiragukendia riu ati na option iki winayo except to love that woman. Na riu wero eda na donero edagai ahiki wero that woman ucio hiketi ona donero you men love women wero you husband love that woman edaga mutumia wero ni akoro edaga ahiki asa some men are very good in loving other women at meet you lohocio umaga kule itawa ngoma arumia gini ega nimauga ni bete atumia ao no ni makumaga atumia ao muno no ngimukora handu kirabu akinywa cuba agitia muhiki uria urendia hau kwanza ba kumukamata hadi we kundu thiaga ndikugweta ni kunako nigetha hote kugia na ugi wa kwaria na andu na ni nyikagirwo na irabu-ini ngona athuri magitia tuindo he tuiritu hau uigua turitwa turia kairitu kau karetwo ukarigwa atiriri haya ikamuthuri we romantic atia turaigua karetwo kanyina karetwo kamami maito maito turitwa turia kahananio hau ukoria mundu ucio atiriri gwaku ri ukaigua nginya kunirwo cuba ya gaba ukaigua akaira oh thank you dear thank you darling ukamuria we gwaku waikirwo gitoro ni mutumia ucio waku ri ni umiraga thank you dear warero tumae kana ugaga warehero wende higira mai ha ni ki mai ma me ha so this thing of loving this person yes and in this context kwenda mundu ri ni kumuonia gitio onyita and because the first thing you should not do to someone you love ni kumukuma I don't know do you got to la mundu gitwikira hau agutumire ndire na Bible yakwa ya githungu ha tuigue githungu kanira uga do not rebuke them kanira uga atia tondu my haria andu atumia ingi ngoro ciao ithukiire ni uria maragirio ni athuri ao now olivo muthingi wa mbere ni twawara tuga atiriri foundation yake iko giothe ni the love that man gives to this woman
tondu ni maita manini muno atumia meritwo thiini wa Bible mende athuri ao Bible tinde gicokera mate ya athuri mate because thiini wa system ya Ngai muthuri atuagwo mutwe tondu gutire nyamu ya ciongo igiri ikoragwo iri nyamu no muciothe wikaigua kindu gia ciongo igiri itagwo a monster ni ndamathi wikaigua nyamu yerwo ina ciongo igiri uguo nikio Ngai atuire kurie na kiongo kimwe nigetha kidirectage no ti kudirect na gukuma na kuonania uria wi njamba karau na uria wi mundu mukari no uria wi a tough man to that woman. It is to lead with love. It is to lead with consultation. Miche meigeria gwite haha tigane tugaga kwaria ma muthuri ucio he muthuri wajira ni aria madina gukorera akiaria no, that is a very genuine man and I congratulate him. Au ate nie gwakwa ni ndwene nie subwa ni uguo guo atwira ena miaka 83 na maikarite kihiko-ine na mutumia for 53 years. I would no nyende kumuona to no nyende to kumuita handu twarie nake na andu twarie nake handu aikare thi nigetha tariria andu. That is the greatest wisdom. Neguo okaga kwiyona tariwe champion ukona atiriri nie ndina tumathina twakwa. And let me tell you, hindi ari othe tweto ni andu moka counseling kana andu matugurira thimuri ni andu anini muno na nikio uigua ngikwira nie ndire ndetikira ona andu aya marakwira haha na makiriria kimatheca cindano iyo nie ndire ndetikia kesi ya mwena umwe ona gukauga mutumia wakwa ri kwa ngumu ndajiguaga I will never believe one sided case gija online isuonaga nie ndire ndetikira kesi ya mwena umwe tondu mundu nature ya mundu wothe ayaragia agithondekagira mwena wake ni akienda kwagiria wake uria ahinyiriirio. Yes. As a man you say mutumia ucio wakwa ari mungathia no tukuria tiriri nigetha ngathie ri ni ate wa mwikire no wamuonetie wendo no wamwaragiria uru no wamukumaga ukaigua mundu niwe nikio ndamuhurire ikofi muira kinya kuringana ikofi ri we wambite kumwira atia so there is something that I say tukariria thini wa foundation ya wendo that tugaga atiriri women are incubators. Mutumia wothe ni ahetwo ni Ngai wamukira na gukomereria no uria gukomagiriria na gukuni example njega muno ya who a woman na mother is ati mutumia ni incubator na niwe kuhurithania maita no ibito eguo mutumia ungimuhe ndiraga thuri mundu akiruka na tuboga na tunyama igirira hau uguo utuigirira hau uguo ucunge ndeka ithano ugikira kanyama kau magethĩ na gĩkambĩ kĩu ũkĩte nakĩo kana indo tũu arehe ũrehairwo tũkĩnungaga wega mũno hau tondũ nĩamũkĩrire na incubate athondeka kanyamu kangĩ wareherwo kanyamu ũrarũma hau ũkaigua Ngai aharũrũka ona ko wĩ mũhonoki ũkaigua thiomi nĩ iracia kuma na kũu thĩinĩ tondũ he kanyamu neanire wathondekerwo geka atĩa you see mutumia we ũmũtigagĩra harĩ na nikio njiraga arume to respect andu atondu hari we gwitwo ithe wang'ania Ngai athathinĩte na twana tuna no hari twana tũu tũna wĩra wakwa warĩ mũnini mũno no witũ ona arĩa maranjigua nĩ moĩ wĩra ũcio warĩ mũnini tũkoĩ wa ndagĩka nyingĩ no mutumia ũcio wamũnengera within 9 months agakũnengera ge kagima nĩ kũraiguo ngemi no kiria waneanite soi ona tungirora hatire kindu hari na kana hau tukirora ithuĩ na maitho ma mwiri niguo no mutumia ucio he kaundu Ngai athondekete system yake akoya kindu gitaroneka ta gikindu aka incubate in the next 9 months ukaigua ni wetwo ithe wang'ani and this is ugwikire kindu kimwe kiria Ngai ahire mutumia nigetha atuike muteithia wetwo baba ithe tikio ndakuria a woman will help you. Your helper is to help you to be called a father and a husband. So very ukikuwa nie na ukikuwa ihu niguo na arume ni mendete muno ni njega gucikuga ciugo icio arume aingĩ akorwo ti gugu muga ni kurutagwo mahu korwo arume ni makuaga mahu arume aingĩ angĩkakua arume ni tuyendete generally we love our body so much
ni twendete gukira atumia we twakinya ni physical side arume ni mendete gukira atumia no itiarume aingĩ atũcemanie na mũnene waku Jeff agakwĩra ndindĩkĩte na ũkamũria itigĩre mũracemania atarĩ agakwĩra niĩ ndĩronire nĩ ngũremwo nĩ gwethera bamĩrĩ no atumia atindĩkanaga narĩo agĩteng'eragio nĩ kanjũ tondũ thĩinĩ wake he kĩndũ Ngai ekĩrire gĩa kũ-accommodate na atumia most of the things they accommodate they don't stay with them they accommodate they multiply and they give you back nĩguo koguo ũngĩanjia kũmũkũma nake nĩ ambagia gũthondeka maũndũ tũu tuothe wa mũkũma na wa mũruma na wa mwĩra he andũ tũigagwo tũkambia nĩ ta gũkomererio tũkomereirio tũkambĩrĩria kũmultiply o kahora tukambia kwĩhũra maita o mdogo ugakora we mũcokagĩria agagũkĩra no ndũramenya ndaragũkĩra tondũ nĩ mũkĩgu kana nĩ kũiganĩra iganĩrĩte she is incubating something hebu nyaga gũikia kiugo ũigue to kuohokwo nĩ nguo no tũngĩrora foundation ya kiugo gĩkĩ waikio we ni mhusika kuna wakati na nĩ atumia nao nĩ interesting they are very interesting tondũ no wĩkio kiugo nĩ ũndũ waririe mĩaka 5 mĩthiru ũigua waikio kiugo na rĩmwe nĩkĩo njĩraga andũ nĩ wega mũgaikara thĩ mũkorania rĩu harĩa tũkinyanĩtie rĩ mĩaka ĩyo tũrĩtũkĩte rĩ tandirikania kaũndũ karĩa ndakũrakaririe nako tũragwo ririkanaga nĩgetha ngiuge pole tũtigakorwo he handũ gakomereirie wetereire gũkaniteta nako so loving someone nĩ kuĩte maũndũ maingĩ mũno maũndũ maingĩ mũno love ĩno tũraria ũhoro wayo rĩ neno Paulo aria ũhoro wayo rĩ ti romantic love romantic love ĩrĩa kũigua wega wacemania na mũndũ rĩ it is inside there no ti o iki hena nginya love ĩrĩa ya gĩtĩo you respect this woman ukonia mũirĩtu kana mũtumia atĩrĩ nĩ ndĩaga ũguo wekire kuma kwanyu ũriũka nĩgetha tukanie nawe I acknowledge atĩ nĩ watigire andũ anyu ũgĩũka tũikanie nawe nĩnakorwo arũme othe no mahane mũthuri ũcio no kĩra mũndũ ũcio atĩrĩ I know I have my own issues no mũndũ wothe kwambĩrĩrio gathĩna mũndũ wothe akoragwo right niĩ tiga nĩwe na tiga nĩwe waugire na nĩwona waragia to tarĩ hakiri and when you start telling kwanza kiugo icio ko irĩ njũru mũno cia kwĩra mũndũ atĩ ndũrĩ hakiri angakĩ na leo bara yumaga atĩrĩrĩ a man who tells this woman we kwanza ona ndũrĩ hakiri nake akwĩra atĩrĩ ona tiga hakiri ona mũtwe ndũrĩ kama niĩ itarĩ hakiri ona mũtwe ndũrĩ what is that nĩ coffee and you tell people aranjĩria nginya mũtwe ndirĩ rĩu hau nĩ haranio ya mbĩrĩria rĩu nĩ bara physical now unakuta watu wameingia physical tondũ atumia nao nĩ makĩndĩgwĩria nĩ mahetwo chemical kwa matiwe gũkira nĩguo so the greatest foundation is love love wendi wa Ngai nĩ atĩ andũ erĩ manyitane wende mũndũ wambe wone mũndũ ũmwĩrirĩrie tondũ ningĩ ndũngĩenda mũndũ ta brother kana sister nĩguo no nginya wendo wake iko no nginya hambe hagĩe na kwĩriranĩria nĩkĩo njĩraga airĩtu aitũ we wamba wathondeka mũndũ wa na thĩinĩ rĩ the next thing you do is now itigĩra na igũrũ nĩ gũthaka ũtũkuo tũthaka gacuĩrĩ gathondekwo ona kaga gwĩkĩrwo human hair ya 320 ũthiĩ ũthondeke gacaruni ka 300 gakomio ũguo na kabrondi coke ũgũre tũmaraci tũrĩa twendagio 30 tũnungaga wega mũno so just first of all appearance yaku yambĩrĩrie na thĩinĩ then outside ũkorwo wĩ mũndũ mũthaka twakũrora ũguo wahĩtũka andũ we unapendeza ũgĩthiĩ kanitha we unapendeza ũgĩthiĩ thoko tiga gũthiĩ thoko rĩmwe wĩreketie tondũ rĩmwe atumia singo matiũĩ Ngai nĩ aheagĩra mũndũ ũgĩthiĩ thoko ũgĩthiĩ kũgũra iria rũcinĩ nĩguo tigathiĩ wĩreketie na kĩmũtoki ona rĩo kiuma at least arukia ga t-shirt kega nĩguo ona ũngĩhota rĩ tondũ nĩ wakĩrara ndũrarete na ĩkĩrona akwo nĩ kabra ũkiuma hau kwĩ merekagia ũru mũno kuona mũndũ ũcio
tekuraire na hau bara te homeless tatari na mwerekeo na hanini ageciria ndä kå andå macemanagiria makenda na arå må ndå me no acemanie nawe agä thiä rå cinä one wife material na å rä o hana koguo warä kia gå thakaria må ndå wana thä inä thakaria wana nja nä getha ukue må tu akupendeza rä u andå mambaga kwendana na kä u må ndå arona. So the first thing is attraction nä yo ya romantic attraction, physical attraction nä ndakuona na no ndakuona nguo na muthingi wa atä niguo Paulo augire nguo nyonage ucio mwega kungira. So I will love you when I see you, I will love you the way you are. Ukunyenda oguo ndarie. I think kwiciria foundation ni twambiara wega ati the greatest foundation is love. Wendo munene. Wendo na twawikira respect. Na kindu kingi tugwikira hau nigetha riu twambiririe tugucoka twambie kuingira pillars ri. Tuge. When you see me, one of the signs that you love me is to accept me the way I am. Neguo. Ndiabatara gwikira cosmetics na indo nyingĩ nigetha ũnjĩtĩkĩre. Aca. It is good I look good. Nĩ wega ndĩtho mũndũ ethondeke na thakare, but you have to love me the way I am. Yes. One of the problem with the ladies na njoke mwena wao hanini nĩ atĩ many ladies angĩkuonera haraihu na that is ĩyo nĩ accusation ĩrĩa makona yo nene atĩ mũndũ ũyũ ndacenjagia tondũ atumia mombĩtwo angĩkuonera haraihu oĩ guguteithia ni gugucenjia. And I want to remind them toguo Genesis 2:18 yauga you are not created to become a changer. Mutiombirwo muri acenjia no wega munyite kiugo kia Ngai. You are not created to be a changer, you are created to be a helper. And these are two different things. Wetiga kuona mundu ukanjia gucio uri ukumucenjia. The real love is accepting this person the way they are. Ugu athekaga, ugu arerete nderu, ugu enjagwo, wambe umwitikire uguo. Na ndanakwira kaingĩ haha na no tũgwĩkinya na hau mbere. Niĩ nĩ ndeganaga na kaũndũ gatũrĩte kerĩtwo na nĩ ndeganaga nako mũno atĩ ũcemanagia na raw material ũgethondekera mũthuri ũrĩa ũrenda na mũtumia ũrĩa ũrenda. Andũ angĩ nĩ nyaigĩ tũngĩhota gũgacenjia tondũ kũrĩa karereirwo gathuri gaka nĩ kamũndũ kareretwo na mathĩna maingĩ mũno. Mũthingi wake nĩ mũthingi mũritũ mũno. Nĩ mũthingi mũritũ mũno. Na ngũcirwo na nĩ twarĩrĩrie kaundu kau ka mithiki ĩyo na no tũgũthiĩ twĩkahutagia. Mũthiki wa mũndũ nĩ mũritũ mũno. Na harĩa arereirwo nĩ arereirwo na kĩndũ twĩtaga pattern yarĩ njũru mũno. Koguo ndangĩcenjia ndangĩhota gũcommunicate ndaragia nĩagĩire na trauma ndĩthiraga. You can get healed so many things, but things like trauma iria mundu ahĩtũkĩire mũtũrĩre wake akĩrerwo maũndũ macio rĩmwe nĩ magaga gũthira na ihenya. Mũndũ araikara namo nginya agakinya mĩaka 60 arĩ na kaũndũ anyitĩrĩire. So you are not there to change this person, you are there to accept them the way they are. O ũrĩa matariĩ ũmende ũguo matariĩ. Mũndũ waku rĩ ũwethe rĩu nĩkũ no tũmaũndũ tũnini ũgũthiĩ ũmũteithĩrĩrie na nĩkĩo twĩraga andũ harĩa mũkĩambanĩrĩria na mũndũ rĩ be very keen. Hingũria maitho merĩ. Tiga ũkunĩkwo nĩ wendo. Open your eyes and see this person for who they are. Na ũmenye nĩ hinya na nĩ kwenda manyitage ũũ. Rĩu korwo mũthuri ũcio nĩ ũhotire kũiga namba yake twarie na mũtumia wake tũmũrie nĩ maũndũ maigana wanacenjia mũndũrũme mũthuri ũyũ tondũ it is so hard. It is so easy for a woman to change because of a man. Atumia nĩ mahetwo nĩ Ngai kĩũndũ kĩa magegania mũno. Na meciragia na warume matũmbĩtwo tao. Well, we are created different. Atumia no mutumia no acenjie nĩ ũndũ waku. Mutumia no atige njohi na honoke na njie kwaria thiomi na gũkire. So yaraũkorire kanitha-inĩ ũramũrutire ha ndũĩ ti mũhonoku mũkĩonana rũracio-inĩ. Ahonoke na mweri ũmwe na atuĩke mũndũ mwega. Na ndagacenjia nginya Jesu agacoka. No mũndũrũme ona angĩcenjia nĩ ũndũ waku. If a man changes so nĩ arakwenda agĩka campaign. Tondũ
wanda no nginya mumenye we ndo wa mundu rume wa gucenjia ukorwo hindi ya campaign oria wonaga campaign igikwo oria wona campaign igero mama poga riu kuri ya na mukanywa hindi yo riu nirio macenjagia na ndakwira hindi yo tari we ngoragia ndiriwiria kuona MP kwitwo na nduthi ona MPA ni makuagwo na nduthi twakwa umwe kana eri chui na ni kwaga mbia wewe ria kuona kaba no riko nduthi iguru gutire ndungimona no ngahindi ya campaign dweterere 2026 we wone arupe kinya kwenja mitaro na gukubara yes tondu mundu ucio ndaracenjia ni undu wa gukorwo ena cenjia na thiini aracenjia na iguru nigetha akuguciririe niguo. And that is where so many women mistake that this man diagire kuroro changes this area nacio ni daire kwenjera menye aika is that how he has been acting and act utoni araguire na nyiriu arenda nyigire box yake ndarike kuigira box acoke mitigo yake yate ndigo ni kama mundu ucio urakunia open ni nyuaga na nie ni ndiaga mira na nigucagia nginya bangi kama ucio urakunia direct gukira uria uroka ndarenda umenye no arahitha uhoro uyu aithite muno ndarenda wone na ririo kaikira box ririo ukamuigwa kwanuka thigara uria kahe mundu ahituka ukunyuite thigara kana ukaigwa mundu anuka gacohio koria hindi kithaigwa kumbe kada ya cenjetie ni undu and so many men are here because walikuwa wanataka kuingiza mtu box na huyu mrembo hata saizi akona idea ya wakati ulikuwa unafanya campaign na anafikiria kile alikuwa anaona wakati wa campaign ndio kiko itaingia kwa nyumba. They are two different things. So the foundation is love. Na leo daikira pillars, na pila ya mbere ndio rutura iria etagwo witiko the faith. Taru twaririe na hangi kwira tiriri ile mwe foundation ya musho wothe ni love. How do you withania? That love. Love that woman. And it is not about the love of the woman, it's the love of the man. Yes. Tondu nowe ndo ni mutumia nowe ndo mwendete uria kwagiriire. Nowe ndo ni mutumia nowe ndo mwendete kuringana na uria kwagiriire. Ikiro iria cio. Turamwenda koguo thini wa marriage the most important person love is the man. Mundu uria urikagiririo na gatithirwo akirwo love yake yonekane muno, it is the man. Tondu love ino ni gutuma you accept this woman for who she is. Ako ni tuiritu turia ni atumia aria tondu hakiri atumia tugakoragwo ni akombetwo ni gathonjo. No nginya karie tiga kumukiria wacha aongee itoke ukare karie akakorwo ni arikia nawe akone waragia muno ri na muno muthuri ni muno gure nawe no nginya wape witikire rimwe ni uri mwaragiria gacuka tiga kumukagiria hiko ciothe umukagiria nini ukareka akome rucio ni ukamwarahura na ndeto acceptance. This love is the love of accepting that person for who they are. Yes. Not what you want them to become. Like that, I don't believe in ate kaya ko raw material with the kerekereta. Asa. When we come into marriage, we are coming as two whole persons. Kido fully packaged. Marriage is 100% and 100%. 1 + 1 = 1. Now knowing this one is the one. Todo dizetu tugate 1 + 1 dizetu tugabana makai ati daweri ni makokama twike kido kimwe apo kido kirito ni kimwe gitagwo kido kimwe tondu ni ndenda gutwika kido kimwe gya kurenda umire ndenda mutumia kwa twike kido kimwe tani eta mundu rume kido kimwe kia uria ndonire kito akonda ndonire papa kana guka kana cucu magiikarania ndenda atwike kido tutwike kido kimwe according to gwitu uria wonire kwanyu na kemwire tu uria onire kwao kana uria iguire kana uria onire movie ya mutu kagira hari inoro kana cia na ijaka na Central Cinema kana kumkumbagia uria onire mundu akiendwo areta mutu ike kindu kiu kimwe ya kiu ki hakiri ciake niguo na reke gwire thina wambiriria hau ndungithia tondu he kindu
he has the picture of the husband that she wants. Yes. And I have a picture of the wife that I want. And she wants you to become not according to what you are supposed to become as one. Rather, you become the one that she has in mind. The husband and the father that she wants, yeye ako nayo kwa akili. Na ndio aliambiwa na pastor wake, go and make the husband of your dream. Yes. And so many women in the no makwandikira hau nie keretia kumwariria cenjie ndaracenjia urenda acenjia tuike ki no akwirire ki we urenda nikio kio ndagicenjia ro uguo ningi kiu muthingi yaku tio yake muthingi wake bica yake ya husband yo uguo kiundu kiu andu meritwo ati urecokera muthuri wa uria wi dream yaku. That is not the truth. Where can somebody tondå nä nyonaga andå amwe nä matwaraga na kä rathi gä kä na nä twä tä kagiria andå morie ciå na maheane opinion rä ta må ndå menye nyandä kä re harä a mandä ko maugä te atä nduä ke kä u må tumia kä u arenda nduä ke kana harä a haugä te atä Ngai aheanaga raw material ta må ndå nä atå mä re atwä re nä hau å raheo raw material kana Ngai augä te nä må teithia aheanä na agacoka riu ri ha no nginya tugie na kindu gitagwo compromise ni tugayoka kwaririria hau na tukwambĩrĩria nginya kũrora hau tuge pira ya mbere nĩ ũtwarĩria ya faith atĩ niĩ nyumĩte kũ ndarutĩtwo atĩa nderĩtwo atĩa ũhoro wa Ngai warĩ ũrĩkũ warĩ thĩinĩ wakwa so nawe rĩ ndarĩkia gũkwĩra ũguo rĩ niĩ thomaga kamaĩ maingĩ nawe ũthomaga kũna nĩ atĩa tũgũtwara nĩgetha tũgĩe na handũ tũgũcemania ithuerĩ ũka na niĩ njũke tũcemania handũ no ti ngũkururia ngũingĩrie kũrĩa ngoragwo koguo twarĩkĩria wendo tũuga nĩ mũthingi ũrĩa mũkunĩke harĩa thĩ rĩu pillars ici ingĩ nĩ teo ya faith na tondũ no nginya makorwo nĩ manjia kũrania atĩ rĩu nawe rĩ wĩtĩkio waku hana atĩa wĩtĩkĩtie kĩ ũrathiĩ kũ na niho Paulo akiugaga nduma no theri itingĩtwarana no nginya ũkorwo wĩ mwena ũmwe no nginya tũkorwo twĩ mwena ũmwe no nginya tũikare tũrania atĩrĩrĩ aha nĩ tũrahikania rĩu onakorwo tũtige kũhiki ta rĩu andũ amwe meciria rĩrĩa ndĩraria ũguo ndĩrarĩrio o andũ arĩa marenda gwĩka ũhiki twĩke ũhiki wa kanitha all those setups na onakorwo tũtirahikania nĩ twĩke ũhiki rĩ tũkĩambia gũikania nawe rĩ niki giki turathondeka what do you believe in niguo wĩtĩkĩtie kĩ ni ũrĩnjĩtĩkagĩria ngathiĩ kanitha kũhoya Ngai and you see now this is where the problem is niĩ ndĩ wa Catholic. I'm just giving an example na niĩ wacemani na ndĩ mũhonoki na ngĩrũgarũga na gwitũ tũratharama na tũkaria na thiomi na nĩtũkagĩra thaa kenda kũhoya na ithuĩ mahoya maitũ ti ta makwanyu marĩa gũkoragwo nĩ mũndũ wothe ũrereirwo mbarĩ ya Maria rĩ kwao nĩ marĩ nginya rũthario na kĩ na nĩ marĩ kaũndũ harĩa mahoyagĩra na mahoya mao mahoyagwo mũndũ akirĩte you don't have to shout iga marĩa magũgĩcokerithia macio ma rũthario na marĩa mangĩ makĩhoyaga rĩ no ithuĩ maitũ no nginya rabũmbũrie na rabucake na no nginya maitũ tũkorwo twĩna bunjo ithuĩ tũrĩ andũ a fire twambe twĩrania atĩrĩrĩ kando na gwĩtana mbĩmbi na sweet na kũmicana na gũteng'erania gĩtanda rĩ na twĩrana niĩ ndĩrona no ũnjiarĩre kana gathakarĩ nĩtũrania atĩrĩrĩ ndeto ĩno nayo how are we going to handle this where are we going to meet tondũ hau rĩu nĩho ĩmwe nĩwona gũtuĩka ĩmwe kwa wĩtĩkio nĩ kũthũkĩtie mĩciĩ mĩingĩ mũno tondũ whatever I'm calling the true faith and the true gospel kana kĩndĩreta we kĩu tikuoreretwo thĩinĩ wakĩo haya kũrĩ mũndũ wĩ haha na kwao etĩkĩtie na nowe twaragia nawe haha ngĩkwĩra atĩrĩrĩ he mũtumia augaga atĩ niĩ kũringana na ũrĩa twathĩnĩkire gwitũ rĩ niĩ njugaga niĩ thĩinĩ wa marriage yakwa I cannot have more than 2 children and then the man will tell you niĩ gwitũ na niĩ njũĩ atitũge ciana ithathatũ aikwĩra niĩ ndĩrenda igĩrĩ ũkaigua mũndũ ũmwe akwĩra athina thĩna we ũkamake ndarĩ na maũndũ maingĩ na ukauga guy this man is understandable no mũria atĩrĩrĩ ũhoro wa ciana ici ingĩ tondũ wauga ndũrĩ na thĩna na niĩ igĩrĩ rĩ
Wogo isiki okurutako. The man is telling you indirect. Wega cia kuigire. Nicio ikinya ni ngwihania. No kamenya. Oganyoka kumenya ni hangirie. No mutikerie ni mwena na tiriri. Now what is your the faith ni etumaga mundu ahote kurugamia iko ria kebega. There is somebody who has a belief that ni ndikeikia mutumi omwe. You get that? En mirugamo yake ni uguo etikiti uguo. Kwe mundu you see kwe na nikyo daria ni ndona andu ni mararia haha. When we talk about faith, and one of the most emotive issue is faith. Na nikyo nie tiga andu aria matetikite nie andu aria tutanyitanagira nao no mundu kauga Jesu Kristo ni mwathani. Na mundu uga gutire ngai. Even if you are Muslim, I will sit down and listen to you. I only don't listen to people who say there is no God. So nobody come uga mundu cio ni kirimo. It's only their food. No mundu wothe ona kosa subscribe baga tu oge koyo na ya uga gati nie joy kai wa kirinyaga. I will sit down and listen to you. Yes. Because I respect that believe there is a higher being. Kore ngai. Niguo. Ye oge kono wetikite ne kore ngai you. I will listen to you. No riure dare kia gwete kuga ni joy ni kwikaire riu ni kwenda kumenya atiriri ngai ucio omoya atia tondu akole ni ngai wa Ugikuyu ri thiini wa Ugikuyu mundu ni etikiritio agia atumia aria kwenda no riu nani akonde wa kihonoko giki gitu ri thiini wa kihonoko turerwo mundu uyu akoe wa mutumia omwe you get koguo faith. This is one of the greatest pillars when I do marore. Nigeria, everybody should know that love is the foundation, is the minimum. Ando mategire kuikania no ndo akwendana. Ate muraikania niki you know ndiraigua ngoro ikiura tu. Ira ndimwendete tuikaranie. No. So we have started with the minimum love na twathie faith. Koguo muikare na mundu waku murania atiriri na jugio atire thina akoyo wa Catholic na mutu kwendana na mundu wa ACK kana wa kuria kungi kani ona tuge kanitha cia kiroho atire thina ndocio kuikania mathiguithania atiriri nie ni ndigwitikagiria eventually ni mugaikara ni muiguithania atiriri nigetha ciana citu cirere wega ri there will be a compromise. One of you must compromise. Utigiro kama nywele taihiga. No tondu nducio tukwanika no tukumweri. Nituiguithanie nitakupeleka pole pole. Tiga gukuma mutumia. Ako ni okirire kuhe thamu wende cio tuku. Ndugacoke gukuma mutumia we muthuri uyu. Wa mukorire witikio ini ucio. Wa rekia kuhoere, rekia hoere family yake. Ya gukira utukumukiria kumira ndakahoe. Ukiuga guku gutire hoyagwo thaa kenda cio tuku wiringite githuri. No, just sit down and reason like a human being. Wire ndenda kumenya no ramwirie no kya kuhoyo thaa kenda. Agaikwira nikiukira hoero thaa kenda gitangi hoero rucine muthenya. And don't ndukamukume tondu tiga kumukuma no gwa arahoya mwete muonie wendo na moikare thi mwariririe. Niguo. So faith is very important. Yona mutungatiri ni undu wa mathari ndiona ta die ni pillars cigana no so far tuthiete igire hena ya love no wauga niyo basic minimum yo tutameta pillar yo tutameta ni the foundation basic minimum wendo niguo tunyitithanagie no tiguo ufataire gukorwo wi ati ni tondu ati ndiraikara ni tondu wa mundu ni ndimwendete ni ugukwira ku. That is the basic minimum. Koguo twambiria pira ya mbere itagwo faith na nindakena muno tondu ni ta ithano koguo riu tugoka tunyite ya kerere itagwo maturity. Riu ngwiciria hindi ingi no reke tukaingira cie pillars of marriage. Riu tukaide koguo tondu muthe tweka foundation. Muthe ntwari uhoro wa foundations. Na yuba na nigwitikia andu ni marauga ni ona ndenda nigetha njoe ndagika cigana ona nguthomere ndumiriri ciaku imwe iria ciakiandikwo haha. Thank you. Ya mbere ndona ya muthuri ugwitwo Tito wa Cai ari kuria marigiti aranjira ngwire atirire ati nie macohi uyu mutarani
urehaga is God given ni ari na kiheo kiu mugeithie muno guciani wa kigeithika Ogurajira say hello to Pastor Bull. I love his wisdom by the way he elaborates love and relationship in marriage as per the word. Etago Ruswanye mitambo-ini. Thank you. Hena mudurajira etago Solomon Kimani wanye na audition erwa Nyambo Kinangofu ajira ucio ni arathimo. Geithiria pastor ucio muno ni ajakaga muno ni kuhoera ihiko. Iria ciagũire tondu giakwa ni kiagũire. Aya he ungi wanjira cohi oi ucio cohi ucio mari ni tani arahutia. I think handu gereire live aya kidogo no gutikiagaga maundu ta macio. He ungi wandika yes that is marriage for you. Heno ungi urakwira yes pastor nimesikia. I'm actually hurt. I stayed for 30 good years in marriage and all our children are grown up, but it's now 4 years since we separated. Gutiagaga maundu mari oku ni nyingi muno ci haha cirathi ikiriro daga no ni nyingi muno na andu ni akenu na ngugiciria hi tukirikiriria kiugo kimwe kia mwihoko final iria itagwo parting shot ya kurikia nigetha ucoke ringi ukorwo ugituhe kuria ungituona turirikanie namba na nigetha tukirikiririe. Thank you. Which recall a parting shot iko the ito that you cannot give what you don't have. You cannot give what you don't have. Kiria yothe urenda kuheana wambe wihe ako ni kwenda na wambe wihe ako ni guteana wambe wihe gitio. Wikona mundu te ukwe kindu ukamenyaga kindu kiu ndari nakio wiga tukanethe gitio he mundu tehete gitio tukanethe wendo he mundu tehete niguo ni ugatuika frustrated muno so we urajigwa muthenya wo muthi if they don't love you love yourself. Yes. If they don't celebrate you celebrate yourself. Nigetha ukahota kuheana ndungihota kuheana kirio tari in marriage and in life. Yes. So mundu ni abe ni nyendete kutindira hau mundu ni ende muno even when you are still in marriage love yourself, treat yourself well. Yes. Nigetha hote kuheana ndungihota kuheana kirio tari andu maririkanaga uguo koguo tukiariria pira ya itho ya mbere ya kwendana ona we aba wiyendage matana kwenda wambe wiyende niguo koguo hau no gwenda wiyohere wimenyagirire ndugetagire muthuri waku no agukenie mutumia waku no agukenie no atana gukenia look for things to make your life moving. Yes. Parting shot number 2 tukanane shati ya gikeno giaku na thayo waku he mundu ngia gukuagire carry your key for happiness and for joy. Carry that whether you are married or you are single wherever the level you are carry that ikuagire dukana meneane Ngai amurathime na mwike wega ni njokagiria Ngai ngatho ria riothe twacemania na tukaraniria ciugo icio ti tondu nie muge muno no ni njitikitie Ngai niekite kindu gikitahirirwo ni mundu hau ndina mana ndirĩ na doubt ati ndimwite na he kindu Ngai ahete na koguo ngacokia ngatho metha yothe yaragwo nigetha tũrĩe irio ciothe cohi niguo metha yothe yaragwo no ngigathie buffet irio ciothe wagiye kuria mucere wa white na wa brown ũigagwo hau nigetha ũrĩa ũtarĩ wa white arĩ wa brown koguo niguo ĩno tũkaraga nayo tukaria kindu giothe uga hau ndiriaga ukaituka andu remwe ni bathia makara indo ciothe buffet yothe mundu ari yao kira giothe gikiritwo ni ukuhuhita tiga kuigirira meloni na icukwa na inanathi ciothe mundu maitagwo hau nigetha mundu arie kamwe na soda na mai riu na mundu akaria akiria kiramukenia kiria gitana gukenio gatigana nakio he mundu ngiuriaga Ngai witũ amũrathime na mwike wega thondekaga itũra ria kuria Ruiru bypass o haria Ruiru bypass hau niho hunjagiria na niho nyonagira andu gugikia muthenya wa umuthi ikiwa ni kuringa thaa 5 ni gukorwo ni hau kanitha-ini na nyonaga andu by appointment namba yakwa ya thimu ni 0721 151 743 reke ndimicokere ringi ni mundu na mutikambe kuhura thaa ici ndamwihoya no munyandikire message kuria WhatsApp-ini namba yakwa ringi ni 0721 151 743
na aria magenda kuthi na mbere na nginya kurugama na ministry iyo niyo namba iria kurugama nayo nikoragwo nyandikite ibuku ungikorwo wi hau kana wina kanitha wanyu urajua no wende kuni invite njukenjaririe atumia njukenjaririe couples njukenjaririe youth no warie na pastor wanyu kana warie akode no warie na elder wanyu kana na mutungatiri wanyu ni thia makanitha kwariria andu Ngai akurathime ukioya na mbeo umesave nikora mutikabe kuhura tha ici ona twarikia mutikahurire please etera igugakia na nie kihuruke nigetha rucio ngahota kumutungata 0721 151 743 nyandikira thini wa WhatsApp thini wa social media ciakwa ciothe ni pastor ni Ndegwa Bull Ndegwa Bull kuria Facebook ni pastor Ndegwa Bull Kenya kana Ndegwa Bull Kenya YouTube ni Ndegwa Bull Kenya na Ngai witu amurathime na thii na mbere na kumugotanira iko irogame aria matena iko Ngai amuhe utugi wa gukiriria na aria ngoro cianyu iri ndwaru Ngai amuhonie na inoru eture amen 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 no hoye riu no kuhoya uturikirie Ngai witu kwegana mutugi thiini wa ritwa Jesu Kristo twina ngatho na ikeno kinene mwathani wa mbere ni utuhete muoyo tutike complain Ngai tondu ni kuri andu matari muoyo angi ni marari ato angi marari na igweta angi marari na maundu manene gutukira no Jehova Ngai ni utuigite muoyo kuri twaciathirwo nao magikua mari anini angi magikua twe macukuru but you have preserved us tukagukwira ni wega Ngai no ona ko twina maundu twerireirie gwika na twina maundu membere itu ithari ria thaa kenda tukwenda guguteana gukugoca nikio kia muoyo kio gima wa mwiri ni utwikite wega Ngai ritwa riaku ringirogocwo ona kuri angi mataraigwa wega mwiri no mari muoyo ni kuhoya Ngai ni gutuika wa kumahonia riu Jehova Ngai otoro turaga muoyo ni twe issue ye kwendito muno from the beginning ni andu guikarania mendanite na thayu na magaikania na gikeno na nikio andu aingi mararia uhoro wa maundu mara mahitukire ndahoera ngoro yothe is a heart that is hurting ngoro yothe irakurwo nira iraura thakame ni ruo rwa ngoro na they invested in that marriage they invested in that partner no magicoka makirihwo na ruo makirihwo na betrayal makirihwo na kunyararwo ndahoera ngoro yo Ngai micokererie umahe thayu umahe gikeno ono wikiko ini gakora ni ekuma kungigia undu Ngai kungigia njira reke kiko iki kirugame na tondu we Ngai no wocenjagia andu ithuo na tungimariria tumarume tumariria uru twiki atia matingicenjia ni twahoera ngoro ici aria mena thuri maturaga irabu manyuaga angi mwathani maturaga mamarehagira mirimo ya STI angi mwathani maturaga mamacambithagia tondu mathiaga na kumbara na mageka maundu ma waganu na o andu othe Ngai wa matuine we uri gucenjia andu wacenjirie Saũlũ agituika Paũlũ cenjeria atumia aya athuri yao tondu no uhote kumacenjia we wanacenjia andu we wanahe andu maritwa meru iko uguo Jehova Ngai nacio iko iria irugamite irothi na mbere na kurugama kurogia na thayu nigetha tuika an example to the society and to our children and the coming generation ati iko ni irugamaga turugamiri iko citu gwatha itwa kuhoya na furi 127 yugaga tiga nyumba yakirwo ni Jehova ameakimauta wira watu so we can have all the we can do whatever that is to be done no koni wira watu aikondo kuikirira twahoyo kiikire micii itu ni twagucokeria ngatho kirikana na kiaitu airetu aitu ukirikana bururi witu Jehova Ngai no tuguthira mbere na kuhoera bururi uyu ni tondu niguo witu na niguo twaciarirwo na twarathimithia andu aitu aria mathire mabururi ma nanja amwe magithie Gulf angi magithie America angi magithie UK angi mwathani magithie Europe angi magithie Asia na angi around Africa all the twamakomete kuri we gutiru gacoka moko matheri na gutiru gacoka emuhoi kuri maumagarire me marigiti me maundu mokirire gwika andu aitu uro marathima no ro maturiria wega waku riu mwathani twarikia na kuhoera inoro twahoera mwathani kuma cori wa Isabel twahoera the directors twahoera mwathani the management of Royal Media uro mahe thayu nigetha githima giki andu aingi manyuagire gucokeria ngatho tondu tui ni ugututeithia kuria gutari na njira muthondeki wa njira ni uguthondeka thiini wa ritwa ria Ngai the morio ona roho mutheru twahoya orona nikitwetikia amen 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 riu ni thengio muno mutungatiri ihinda riega Ngai akwende na gwike wega amen tugagicemania kiumia kiria kingi ni undu wa kwenda kwa Ngai thank you ni tugucemania inoro muno ni gukorwo muthenya-ini thaa 11 hari inoro good
Ndale ande komine mongeariria ndu tira topic njega muno kaiya murathime na namba yako no maheriki niguo mahe hau yes na kaiya murathime ninawapenda na nikenaga niguka. Asante sana, thank you very much, thank you. Nitwakena acio ni mutungatiri ugwitwo Pastor Ndegwa Bull harikia na kuga you can never give what you don't have. Akoduri wendo ndungiheana, akoduri ki ndungiheana kindu utari, no nginya ukorwo wina kio nigetha uheana. Koguo giko uturaga ugaga ngaki uko na shida bwana. Ni thaa 9:09. Good morning. Kwambĩrĩria mũthenya waku na gwĩtia hinya na ũgĩ ũrĩa wa makuma igũrũ nĩyo njĩra ya mwanya na ya kĩhoto kũrathimithia mũthenya waku. Ũyũ nĩ mũthenya mwerũ, mũthenya mũnene, tondũ wamũkagĩra kĩrathimo kĩerũ na kĩa magegania gĩtatariĩ ta kĩayo ira ona kana rũciũ. Na nikio turirokanagĩra nawe turorie maitho maitũ kĩrĩma-inĩ kũrĩa hinya witũ umaga, tuhoe twĩrute maingĩ marĩ ibuku-inĩ itheru rĩa Ngai tũgĩthingataga ndũgũ itũ nake agĩtũteithagia na roho wake. Ndukariganĩrwo ona kwendithanĩria mũthenya mwega wĩna irathimo. Reke tũgĩe karĩko nawe o mũthenya wa mwambĩrĩrio nginya mũthenya wa gatano kuma thaa 10 cia rũcinĩ nginya thinacara cia rũcinĩ tũgĩthererũka na niĩ Wanjirũ wa Fausto. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo uratunyita kugerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. Makagio nĩ Ngai no ti mũndũ wa thĩ, mũndũ akũmakagia nĩ kũraga mwĩrĩ. Ta kĩmakio nĩ Ngai oragaga mwĩrĩ agacoka kawoya kawoigia jehanamu. Ta kĩmakio nĩ Ngai. Kwamũkĩra rwĩmbo makagio nĩ Ngai rwa Father Mbuyu thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *860*282#. O rũcinĩ gwathĩra tũkoragwo na mwĩhoko atĩ nĩ ũkumagara na wone nyoni njega. Kũrĩ mwenda bũrũri wagĩre no nginya mume ũrĩrĩ, no nginya andũ matige kũgũta. Tabarĩra ya kũhagaria tũkũrehagĩra maũndũ megiĩ ũthii wa na mbere. Korwo mbunge nĩ thiaga online o mũthenya rĩngĩ tũnengerwo budget ya digital. Ũteti, ũtonga wa bũrũri. Ngirathi icio nĩciongereirwo 200 per kilo. Kũmaanisha mũndũ na container mũndũ arĩa arĩhe igoti rĩa 400 kũrĩha milioni 6. Ũrĩmi oro ũndũ ũmwe na gĩthomo. Hihi nĩ maũndũ marĩkũ marahanĩka? Nĩ mathaa mana ma gũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Ithaa rĩa mbere, rĩa kerĩ, rĩa gatatũ nĩ rĩa ndereti na rĩa kũinĩkĩrĩria rĩa mũthia tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ maitũ. Handũ tinde gũkũ no kũrĩa tũraria rĩ. Nĩkĩ gũtũma ndĩgathika mũkũnjita yo njikare thĩ njute mawoni makwa. Kĩnyitanĩre na ithuĩ Jeff Kuria na Nyox Wakata kuma mwambĩrĩrio o nginya gatano thĩinĩ wa tabarĩra ya kũhagaria thinacara nginya thaa 4 rũcinĩ. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩa kũrũa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune. Hũra *812*789#. Nĩ kũrĩ ihinda na rĩkinyagio nĩ Ngai
ihinda rĩa kwaga gwetha andũ magũteithie, ihinda rĩa kwaga gũkombakombaga andũ, rĩro gũkinyĩrwo nawe ũmenye gũkena. Nĩ ihinda rĩaku njetagĩrĩra, nĩ icera rĩaku rĩeragia maithori. Kwamũkĩra rwĩmbo ihinda rĩaku rwa maguta thimũ-inĩ yaku ta skiza tune, hũra star 812 star 789 hash. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Ndĩrĩa waturirie maru maku nĩguo woe na ũmenyithie mabata maku hĩndĩ ĩyo norĩo niĩ ndakũiguire. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa muoete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai aroiga ti mahoya maku ndarurũkire ngĩakũmaigua, nĩndonire maithori maku ona ngĩigua mũcayo waku. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa muoete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Matongwire yene njoe kĩrĩa yobataire ona mbere weoete nĩngoragwo njũrĩ njĩra. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa muoete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ngai mwene mahinda na ngamenya mũthenya na matha, ningĩ nĩ njũĩ ihinda rĩrĩa rĩega rĩa gũkũhe kĩrĩa woete. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa muoete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Megwĩtaga rĩngĩ nĩũndũ ihinda rĩakwa nĩrĩo rĩrĩ rĩa gũkũhe kĩrĩa woete, nĩguo ndũme ũkĩgoce. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa muoete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Nĩgũtũma kũmenywo wĩ wakwa na kũmenywo atĩ nĩngũiguaga, ningĩ kũmenywo ihinda rĩakinya niĩ Ngai ndirĩ ũndũ itahingagia. Ihinda rĩa Ngai rĩkinyaga, Ngai akaikia ũrĩa muoete, na rĩakinya gũtirĩ ũndũ n'ũmwe Ngai atigagia atakũhingĩirie. Ihinda rĩa Ngai
ile kinyaga Kaya kaikia Uria moete Nalia kinyaga Utio dono mwe Kaya tigagia Atako ikiye Oh yes, ruru rekero gukinyira ati no muthenya umwe oria mbere riria wahoire no kimwira mwathani ndirenda no ndio no rio Jehova akoiguire ndio no rio Ngai akoiguire na agigwika wega ona ningi o hindi yo no rio we mwenyewe amenyire na akimenya wega ati ni agakurathima no anyita hindi no rio Ngai amenyire na akimenya wega no ngarathima uyu no ngarathima yani tiga gutinda ati ukimaka don't worry bwana wacha kuogopa Mungu yupo alio gitiini na ni akwendete muno koguo tiga gutinda ukimaka Ngai ni agugwika wega ni kiroko kiega ni thaa kenda ina ndagika 19 good morning ni juni urenda gukorwo kiarahurana already Michael Njogu wa Kivirigu ndamuonde guku area thank you muno mundu gwitwo Michael Njogu Kivirigu wewe iko namna gani 22989 uginyandikira kuu nego kwarahura ona ningi ni ngwarahura ari urenda twarahure ona aria maragerera kawaru no sawa ona mundu gwitwo gitawa Talbo akiarahukire arakinjira mitambo-ini muno njarahurira Bishop Kamara wa Grace Chapel wa Gasheri wa Almagogo Githenya wa Hiruti na wa Kamano na Zakayo wa Thuvukia thank you muno geithika rucini cohie njitagwo Mugiristi original wa Thuvukia twi hamwe muno mitambo-ini kuma kuria mwena wa Nyeri town thank you very much hello Inoro geithiria macambiki mothe turamuthikiriria Njororoko ni muthoni wa kuma Kanguston City kuria all Njororok Manjiro babake clear kwerwo atia kianda igicugu kirinyaga ndirerwo iko sojo kabisa arahura Father Michael Mithamo na Dr. wa Kangara OGW ucio ni mundu gwitwo Michael Njogu wa Kivirigu thank you muno icino ire ingira kuria gwa 22989 nego koroge thiege ciroraga no nawe ri tigirira ni wanyandikira ona ukiandike nigetha inginyire na maundu magikomesa wa nego kongio ya thimu oro ihinda ritari kuraya nawe ugikorwo ni wakiarahuka na iguru ogwo warahura murataguo 22989 Iwa
ugi unyitite kwihokete unyitite ndingigwa Thafuri 57 kamuhari ga 11 wewe Ngai togira utogire iguru ria iguru riri waku ni oge iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyitogeni igongona-ini ria kugoca na gutogeria Ngai tariki 25 mweri wa 5 kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyitetwo geni ni Reverend John Muhinyia. Igongona riri rikambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni ugokocemania na memereke a Inoro FM na uhocaja muro na nyimbo cia kugoca Ngai ni aini a kigoco na uheo mutukanio wa nyimbo cia kigoco ni DJ Mark George. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tariki 25 mweri wa 5 kwambiriria thaa 4:30 cia rucini. Tugoce na tutogerie ritwa ria Ngai twi hamwe. Kayota weka maundu manene ikuriro kwio kuria ndariraga tene ni mathina na metagiko ngitarania no riu ndiraga ngigucokeria ngatho ikuotwo ni maria Ngai utikaga maitho maya no maria ndariraga namo rangi wa maithori onaguo ndwagicenjirie ona nie mwene no ni uria wakiriraga no gitumi gia kurira yo kitenjeria ikurira kwio kuria ndariraga tene ni mathina na metagiko ngitarania no riu ndiraga ngigucokeria ngatho ikuotwo ni maria Ngai utikaga Mariru mwegi nyoge Ocio niguo mutuo Ngai kuhinaguo Yui kuria utoraga indo ciothe iria ngũrũ no nĩtũĩ nĩũheanaga indo ingĩ njerũ ĩkũrĩra kwĩyo kũrĩa ndarĩraga tene nĩ mathĩna na mĩtangĩko ngĩtarania no rĩu ndĩraga ngĩgũcokeria ngatho ĩkũhotwo nĩ marĩa Ngai ũtĩkaga mũgarũri wa maũndũ reke ngũinĩre mũnini wake mũrei wa gĩkeno mũbangĩri maũndũ meithe kũmenya ecira-inĩ makuo njĩciragio wega ĩkũrĩra kwĩyo kũrĩa ndarĩraga tene nĩ mathĩna na mĩtangĩko ngĩtarania no rĩu ndĩraga ngĩgũcokeria ngatho ĩkũhotwo nĩ marĩa Ngai ũtĩkaga tiga wokire kurera nĩ ũrerete mwana ũyũ waku Ngai ikinya gũikinya Ngai ũkanginyũkithia au kinyĩte nĩ wĩra ũrĩa ũndutĩire ĩkũrĩra kwĩyo kũrĩa ndarĩraga tene nĩ mathĩna na mĩtangĩko ngĩtarania no rĩu ndĩraga ngĩgũcokeria ngatho ĩkũhotwo nĩ marĩa Ngai ũtĩkaga ĩkũrĩra kwĩyo kũrĩa ndarĩraga tene nĩ mathĩna na mĩtangĩko ngĩtarania no rĩu ndĩraga ngĩgũcokeria ngatho ĩkũhotwo nĩ marĩa Ngai ũtĩkaga
ria na nguo iria ndihumbaga nĩ wĩra mũnene mũno ũrĩa ũndutĩire ona riri ũrĩa nyonekanaga ndĩ naguo nĩ wĩra mũnene mũno ũrĩa ũndutĩire ona gũtũria ũtungata ũyũ ndungataga nĩ wĩra mũnene mũno ũrĩa ũndutĩire wega waku ũrĩa ũtũraga ũnjiganaga nĩ wĩra mũnene mũno ũrĩa ũndutĩire mũikarĩre wakwa wa mũthenya mũthenya nĩ wĩra mũnene mũno ũrĩa ũndutĩire. Oh yes, kurira kwiho no riu guku turiraga ni tondu wa maundu wa kuria waturutire Ngai turiraga ni tondu wa kuria Ngai waturutire tutiriraga ni tondu wa kuria turi abana ni kuria we waturutire rwimbo ruthaka muno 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 etagwo Maritha wa Mau na rwimbo ru ni rwega very nice rwarutirwo ciumia igiri thiru no 10 days ago yes ni ta ciumia igiri thiru no ni rwimbo ruthaka muno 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 urathikiriria rwimbo nginya ukaigua very nice good hatiri udutagaja rugatukinyiria wega riu thaa 9:31 riu ri ni ndona mundu gwitwo oyo no Mama Joki wa kuria thubukia ranjire mitambo-ini hello shohi wona kanya ngeithirie ndagitari muriithi wa Kang'ara na Dr. Paul Kifisho ucietagwo Mama Joki wa kuria kundu gugwitwo thubukia thengio muno ndona mundu ngirajira ni mwarimu Kimiti wa Muriu ari Kamwangi Gatundu no tharaja twi hamwe muno mitambo-ini tukiracuria na ni ngukena muno ni ungenagia muno okay thank you ndakuona na muthuri ugwitwo DJ Mark George Musapiri nake ni ndamuona DJ Mark George Musapiri arajire mitambo-ini ni atuthikiriria ndikiwe ukirire gukira tene uguo kana hindi urainuka George nwe no ngogiuga no ngogiuga ni hindi urokira kana ni ukirire na hindi yo we ni hindi werekeire home anyway reke tobe tuigue ni meoni nigetha matumenyithie kana ni bakiarahukire nigetha tumenyane namna gani pana iguei ugathie kuoya thimu ukaigua you have received ira uma kuri wino riu mwathani no ucio reka uguo ni warahukire we 0722 720 we ni warahukire tajira kana warahukire hello Inoro hukire shohi good karibu sana ndio jawa saikuma na magoki na ngofu yes jana hore ndaigwa titoa sewa marigiti hau ngagitwa karibu na muigwa anu akirenyaga mundu tugwita wa matogoro mzee Mwangi Njogo wajeni wa githiga beni gedu na githirie jeya menge marimu kimitwa Muriu ri eda ina debu na ko gwitore John gele nyana kanyero atiboro asema ni waithaka banyeka makanika na Njoroge mu gatundure ekerie na rere moto weta Njoroge wake huyo na moswa mfaudi ko ya dhire ndagwa fa mkono ajiri wake ogo ine mogo wapita ni na sana jeni wakwa fajo mari meje cia papa na mkuluma mugo na mbere wa murugar o motikana mitambo ine thengio muno muthenya mwega nawe asante hello Inoro kweru atia ndi mwega biu we utari atia na no turaria nake radio na Serere Kamatha karibu sana Serere Kamatha sana nikenete ni uria tutwarithĩtie wega mara ole na perigia na mundu gwitwo wa Jane wa Githiga ndena wa Hiruti ni gethu afdali mali mundu gwitwo gitawa oro magogo waciri wa Githakwa makuge na muthenya mwega nawe wakiogithio gitite asante sana muthenya mwega we nawe thank you hello good morning wakamano gagucokeria ngatho na ngakena ngoigora thimo na nyumba yaku ni ututwariragia wega na ithuĩ tugakena thengio wakamano twarahure u
Twarahũre patroni Dr. James Mũrĩithi wa Kang'ara Iceciũnjinda Mbirio na mũtumia wake. O makĩria kũmũririkania kĩrĩkanĩro na nĩgetha athome tondũ Wanjirũ na Wakarura nĩ marokorwo rĩu. Nĩgetha tũrĩgĩthomera kiugo harĩa marigĩrĩrio-inĩ Jeff makĩingĩra. Mũndũ ũgwĩtwo Njango wa Pamkona Mwangi Njogo Marahũke na Njoroge wa Kĩhuyo. Na Tito wa Cai wa Marigiti arataku arĩa Kĩrere. Ona Marahũke Kĩmando wa Waithera na wa Ciko wa Kĩrere. Ndikariganwo nĩ JM Menge na Thauri wa Inginia othe Marahũke na ya papa wa kũrĩa Mũrũngarũ. Thank you mũno wa Kamano, asante. Othe Marahũke na wogĩtindia thayũ. Thank you, mũthenya mwega. Aya, good. Ũcio nĩ wa Kamano, mũndũ ũgwĩtwo Tito haha. Tito Sorry. Kũrathiĩ atĩa? Kwagĩrĩte. Twarahũre Tito wa Marigiti. Ndiakĩigua Kamano wa Kĩrere kũu. Wa Matongoro nake ndagĩũke na JM Menge. Ndagĩũke wake huyo na Gaceri wa Marago ndamũigua. Thauri wa Inginia na Jeni wa Gĩthĩga rĩ. Afurajo wa Mari na ya papa Mũrũngarũ. Ngũgĩ. Mwangi Ndaware Tubukia na Gĩthenya wa Hirotire. Ona mwarimũ Kĩmiti wa Mũrĩu rĩ. Ndũkariganĩrwo nĩwe tumĩte kũraihu mũno. Cambiki wa mĩaka mĩingĩ mũno. Thank you mũno mũno. Mũthenya mwega Tito. Asante sana. Thank you sir. Thank you. Ũcio nĩ Tito wa kũrĩa Marigiti rĩu rĩ. We nĩ warahũkire we mwenyewe nĩ warahũkĩte ama ni namna gani? Hello Inoro. Hello Inoro. Ikwerwo atĩa we wĩ mwega? Ndĩ mwega mũno Sohito. Wa Mĩrĩ kuma Mũrũngarũ. Karibu sana wa Mĩrĩ. Sohito nĩ tũtwarĩte wega biũ. Ũrenda twarahũre ũ? Ndĩrenda twarahũre itwa Gaceri Arumagogo. Arahũke Thauri wa Inginia Jesi ya papa Mũrũngarũ. Mũndũ ũgwĩtwo wa Kamano Rucio wa Twana Mũgo Bindanire. Na Wanyoike Mekaniki na Tito wa Cai Marigiti na mũndũ ũgwĩtwo wa Makamũrang'a na Mũnyũrĩ. Matigĩtindie mũthenya mwega na aikari othe a Mũrũngarũ na tũtindie mũthenya mwega. Thank you mũno mũno, asante sana. Hello Inara. Haya 0722 200 720 0722 200 720. Hello Inara. Ala tusiyo idabezi. Ni kwega biũ. Na leo unalina mauleta wa mboni kuma maunga Kirinyaga. Na daino nina Karen Estate Nairobi County. Na Karen Estate Nairobi. Leo kanyambele kwa nile muthenya mwega. Tebwa gathambi Kirinyaga. Amona kuma Kiburu Kirinyaga. Nĩguo. Tito wa Cai na Kamano wa Kirana na Mwangi Njogo. Na wa famu kuna masabi kimondo mainala. Masabi kimondo mainala famule. Amona mredi sema gukande njito. Aya, thank you muno muno, asante. Hello. Kũrathiĩ atĩa? Good morning, ule kuna nayo. Nĩ kwega biũ na kaũru mũndũ no. Ndarahuka na mayo. Uri harĩa gĩbaũ-inĩ? Rugu ha kama gĩbaũ-inĩ. Good. Ndĩrahũrĩra mũndũ gwĩtwo Mwarimu Kĩmiti wa Mũrũ na Mwangi wa Beni. Mwangi Njogo na mũndũ gwĩtwo Mũgo wa Bidan. Astagatifa. Wa Maco wa Kamwangi. Tito wa Cai wa Marigiti na John Gĩthenya na Wanjini wa Gĩthĩga. Othe na mũngiristi magena mũthenya mwega. Thank you mũno, mũthenya mwega. Asante, asante. Rĩu nĩ thaa 9:39 nĩ kũmaanisha rĩu ciatigaria o ndagĩka 21 timu thererũka ĩkorwo ĩkĩingĩra haha. Rĩu kĩrĩa niĩ ngwenda wĩke nĩ narua ũteng'ere harĩa ha 22989 ũnyandĩkĩre ũnjĩre nĩ namna gani. Nini tuje terere idari
ruo ndukanate kioneki ugweterero hanini tu mwathani agucerere ruo rwothe ruriganire muturire ugie cama eterera yo hanini o hanini tu jetereire ihinda ria Ngai rikinyanire eterera yo hanini o hanini tu itu ria Ngai rihinguke utheri wake wanjarira no muriuga ndi murathime eterera yo hanini o hanini tu jetereire ihinda ria Ngai rikinyanire eterera yo hanini o hanini tu itu ria Ngai rihinguke utheri wake wanjarira no muriuga ndi murathime eterera yo hanini o hanini tu jetereire ihinda ria Ngai rikinyanire eterera yo hanini o hanini tu itu ria Ngai rihinguke utheri wake wanjarira no muriuga ndi murathime wabateire maini oikuruke mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM mũikari wa Nyĩrĩ na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro shesheni hakuhe nawe aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM Inoro shesheni hakuhe nawe matare wenda wego menye ndiotho ngamira ndiotho ngamira ekeigera kahoro-inĩ gacidano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra thamaki-inĩ kiugaga nĩ gũgaciarwo andũ eri na andũ endi mbia na andũ matarĩ thaĩ narĩ ihinda nĩ ikinyu nĩ ũhũthũ kamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra thamaki-inĩ
Uria rwaru marakwira wodi riria kuri nage maia mbeca cia muingi ni uhuthu ngamira ikiingera kahoro-ini gacindano gukira gitonga gikiingĩra thamaki-inĩ mũndũ mwaganu mandagathiĩ ũguo tarĩ mũherithie ngwenda ũmenye herithia ya thĩni Ngai no akamarĩhĩria nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra thamaki-inĩ Nĩkĩarĩ agawega kĩherithagia mũno Lazaro no rĩrĩa gĩakuire gĩathire o Jehanamu nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra thamaki-inĩ yes, rĩu nĩ rwĩmbo nyendete mũno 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 rwa mũndũ gwĩtwo Charles Kamondo rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ũhũthũ nĩ ũhũthũ manana na wewe rĩu rwĩmbo nĩ rũtũmaga njigue very nice rwĩmbo rũu nĩ rũngenagia na nĩ njiguaga wega mũno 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 nĩ rũngenagia mũno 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 ũkone ihiwe tawe na indo ũnyarirage andũ arĩa matarĩ wenda wega ũmenye nĩ ũhũthũ ngamĩra nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra thamaki-inĩ kiugo kiugaga nĩ gũgaciarwo andũ eri na andũ endi mbia na andũ matarĩ thaĩ ndarĩ ihinda nĩ ikinyu nĩ ũhũthũ ngamĩra ĩkĩingĩra kahoro-inĩ gacindano gũkĩra gĩtonga gĩkĩingĩra thamaki-inĩ yes, rĩu nĩ weyũrie we wĩha wĩikare ũguo wĩyũrie wewe uko wapi nĩ ũkaingĩra nĩ ũkaingĩra kana ũgakorwo uhana utaweza kuingia ama itakuwaje bwana haya ni sawa nĩ kũrĩkĩrĩria niĩ ndĩrarĩkĩrĩria rwĩmbo rũrũ rũngĩ rwa kanda ya kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Njabine kanda ĩno ĩtagwo Jose Muigai na Jose Muigai rũrũ nĩ rwerũ pio rwĩtagwo ũndũ mwerũ very nice rũrũ nĩ rwerũ chwa rwa Jose Muigai Kuria gũtũire nduma rĩu nĩririkanĩte nduma nĩkũmĩnina taibu cia rĩritho
nayo miruri ya riũa nyumĩre twerekereire ngoro citũ cikĩiyũrwo nĩ gĩkeno Ngai nĩarekorwo na nduma ũndũ ũngĩ mwerũ onekane Ngai nĩarekorwo na nduma ũndũ ũngĩ mwerũ onekane Ariothe makinyĩte mũico ndĩmerehe kĩambĩrĩria kĩerũ harĩ arĩa meigwi nyanĩtie nake Ngai amuona huokanio cioka mariũmbũkaga ta nderi marĩthiaga ihenya na matinoge Ngai nĩarekorwo na nduma ũndũ ũngĩ mwerũ onekane onekane Kehana kegirĩko rĩu nĩcikinyĩtio mũthia hinya wa thĩna na guoko ũrota rũkũngũ akururĩire ũhotani mbara ciothe nĩaninĩte rĩu tũkĩrĩ barũthi a ũhotani Ngai nĩarekorwo na nduma ũndũ ũngĩ mwerũ onekane Oh yes, Ngai nĩegwĩka ũndũ ũngĩ mwerũ wonekane rwĩmbo rwega mũno rĩu hau rwĩtagwo ũndũ mwerũ rwa mũndũ gwĩtwo Jose Muigai nĩ rwake rwerũ biũ Ngai nĩegũgwĩkĩra ũndũ mwerũ nĩekwambĩrĩria thabarĩ yaku nĩegũgwĩka wega na nĩegũgwĩka wega ona makĩria we hihi ũraigua kinyĩte mũthia ndũkae gũkua ngoro wĩhoke Ngai ũthiĩ na mbere na kũmwĩhoka na wĩke wega Kuria gũtũire nduma rĩu nĩaririkanĩte nduma nĩkũmĩnina Oh yes, rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ ndenda gũkorwo ngĩkiumagara na nĩngũkũhoera Ngai akorwo arĩ nawe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ gũkũhoera Ngai akorwo arĩ nawe gũkũhoera Ngai agũtongoria gwĩke wega mũthenya waku naguo ũkorwo wĩ mũthenya ona mwega makĩria kĩrĩa gĩothe ũrathiĩ kũmatha Ngai nĩakũhe Ngai akũmĩrĩria kũnengereria kĩrĩa gĩothe ũrũmũhoya ona arĩ kĩega atĩ nĩgũbataire Ngai nĩegũkũhe no angĩkorwo nĩekuona gĩtagũbataire ndagagĩkũhe ndahota gũkũhe kũringana na wĩĩri waku wage gũkorwo ndũkinyanĩire na njĩra ĩrĩa njega no ningĩ Ngai nĩegũgwĩka wega nĩegũkũmĩrĩria gĩkorwo nĩ ũracakaya nĩegũkũmĩrĩria ĩkorwo wĩna ndwari Ngai nĩegũkũhonia na maũndũ nĩmegũkorwo me sawa niĩ ndacokia ngatho nĩ ihinda riuma rĩega nĩ ũndũ wa gũkorwo tũtwarithanĩtie nawe team Thereruka megũkorwo makĩingĩra any minute nĩgetha makorwo magĩgũtwarithia wega na makorwo magĩkũnengereria maũndũ mothe na njĩra ĩmwe njega biũ kĩrĩa niĩ ngũkũhoera nĩ mũthenya mwega wĩihũirwo nĩ tha cia Ngai ona thayũ wake gĩa na mũthenya mwega enjoy your day ngũgũtiga na rwĩmbo rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Lea Mercy rwĩtagwo ũranyarara nĩkĩ
nĩnjũĩ ũrandora nĩkĩ niĩ ndigũtemete na rwĩmbo rũu rwĩtagwo ũranyarara nĩkĩ ti atĩ nĩ gũtemana ndirĩ na ũru ũirano nĩ wake ekanda ũmwe wa andũ arĩa mandĩtire wĩra ũyũ tũrutaga rĩ nona nĩ mĩaka mĩingĩ by the way so hĩndĩ ĩrĩa ndandĩkirwo rĩa mbere ndandĩkwo ona ndiakĩrĩgĩtie thukuru ona ndiomenyete maũndũ mangĩ rĩu rĩ ndathire studio raingĩra studio rĩ twĩrĩtwo tũtingagĩra na iratũ he handũ hakinyaga mũgeka ũkambia hau rĩu hangĩ hatirĩ kũingĩra na iratũ so nĩguokire DJ na nĩngwenda ndĩmũtambũre etagwo DJ Raj DJ Raj tondũ wĩra nake hĩndĩ ĩyo so nĩwe wanjĩkire ĩrĩa ĩtagwo first monetization so na orientation nĩngwĩrĩtwo ũrĩa ũndigire manager ũrĩa ũndigire anyonia kũu rĩ nĩanjĩrire atĩrĩrĩ ndikareke mũndũ aingĩre na iratũ na nĩ kũurĩte anyita so matoro marĩ kũndũ guothe so kanda ĩyo rĩ ĩgwĩtwo DJ rĩ yakĩandĩkĩtwo mbere yakwa na mĩaka mĩingĩ yokire o kũrĩa yaumĩte na matoro mayo ĩgĩũka ĩkĩingĩra o ta ũrĩa George ekaga hau ĩkĩamba ĩgĩceti DJ matirĩ kata cia gũkũgeithia nĩambia seti indo ciake rĩu niĩ rĩ mũndũ ũyũ rĩ ndamũrora ũrĩa ahana rĩ ahana ta angĩhũra so nĩ ũndũ wa ũrĩa ndarĩ naive ndarĩrire by the way mind you ndirĩ ndĩraingĩra rĩera-inĩ ona rita rĩa mbere ndirĩ ndĩraingĩra rita rĩa mbere onea anyita so ndirarigwo rĩu rĩ ũyũ nĩ wĩra ũrathiĩ tondũ noigua nĩngwĩrĩtwo ndigetĩkĩre bunda ingĩre na matoro no ũyũ nĩaingĩra na ndararia naniĩ na ndĩrenda maũndũ maingĩ na ndĩrona ũrĩa arathianga ũguo gũkũ rĩ ũyũ nĩ mwenyeji nona so niĩ no maithori makwa maumire maithori mauma rĩ Anderia kĩrĩkia gũceti DJ akĩrĩkia gũceti na gĩceti indo ciake ciothe ni arĩkia gũceti rĩ naigua nĩona maithori marĩ nĩ ndarĩra kidogo tondũ maithori ma mũndũ maumaga ũguo tekũmenya ndoni athiĩ harĩa mũrango-inĩ rĩu torĩa ona torĩa akĩũnyita hatirĩ ũndũ ũngĩ ũgucia mũrango ũcio ũrũgame harĩa akĩnjĩka ũũ ume nani ndaranjarĩria mũno anjĩrire rĩu ngĩrigwo aranjĩra nyume ngeke atĩa ngĩkĩaga kuma akĩnjĩra mwanake thĩno maũndũ nĩ maigana nĩ merĩ ukue mwanaume ama utoke upewe wanaume wengine chance wanyita ciugo icio rĩ ndĩrwariganĩrwo na nĩ ciandeithirie kũndũ kũingĩ mũno tondũ the lesson there was standing for yourself tondũ anjũragia atĩrĩrĩ tondũ nĩ twakĩaririe rĩu thutha-inĩ na by the way agĩtuĩka mũrata wakwa mũno na nĩ mũthuri twendanĩte mũno agĩcoka akĩnjũria atĩrĩrĩ o gũkĩnjĩra nĩ ngĩrangire mũgeka na ndeka ũguo intentionally nyone kana wĩ mũndũ ũngĩndũgamia nĩ njũĩ nĩ ũru no ndeka ũguo nyone ta ũngĩka atĩa kana no ũndũgamie kana ndũngĩndũgamia no rĩu werĩ wa opt the other one rĩu ũrarĩo nĩ maũndũ na thĩiniĩ mũndũ nĩahĩtĩtie agĩkĩnjũria rĩu rĩ kũngĩgakĩrwo gũthambio no ngokerwo thambie we ndũkauga nĩ niĩ ndĩrakanyangire ndwarwo kũrĩa ngũtwarwo maũndũ nĩ merĩ either man up or get out arũme arĩa angĩ kanya kamweke rĩu ciugo icio nĩ cindũgamĩtie na nĩ ciugo njega rĩu rwĩmbo rũu nĩ arwendete mũno nĩkĩo ndauga ndĩmũririkane ũmũthĩ na no wega rĩmwe gũkĩririkanaga andũ haha na harĩa nĩageithĩke mũno akaruga good morning atĩ maũndũ nĩ maya nĩ merĩ man up ngai kana wĩke atĩa yani ciugo icio ndiũĩ ciaumana na no ciaumana na rwĩmbo rũrũ na ngai nĩ egũtwĩka wega nĩ ũkarũgama harĩa he kĩhoto ũndũ ũrĩa ũrabatara gwĩka you stand your ground ũkeraga ngai mwathani ndenda ũndathime ũũ akorwo ndegũkũrathima ũguo rĩ ũgagĩtĩkĩra kĩrĩa akũhe
Etiguo riu ngwĩcia kĩhunjio gĩakwa kĩa ũmũthĩ kĩkũrĩhĩirwo nginya hau ndingĩongerera ona mũngĩenda nyongerere kĩngĩ ndikuongerera rĩu niĩ nĩ ndaumĩra mũthenya wa ũmũthĩ tuonane nao mũthenya wa rũciũ nĩ aramithi tupatane hapa tu very early in the morning nĩ ũndũ wa Ngai nake Ngai amwĩke wega mũtinde wega mũgĩe na mũthenya mwega Ngai amwĩke wega mũthikĩrĩria tupatane baadaye bye bye kumutigana rũrũ rwa mũndũ gwĩtwo Ng'ethe Steve rwĩtagwo Mũnyamarũri. Mũnyamarũri Ngai ũtengeshaga inamereria gũtũnge gũkũngũia we ũtũmĩte rũng'ore-inĩ kũgĩe njũĩ nyanjara-inĩ gũgakĩgĩa na bũthi ngũigua gwa thata nĩ kũrarĩra mwana mũgwetereri nĩ ũmũtũngĩtie mwago we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi ndigithũ ciaku ciembemba-inĩ bũthi ndũrĩ weyagia imera-inĩ ciothe wĩrĩga kũgegia mũtumia wa ndigwo ramurira thire atanataho ona niĩ noguo ũndĩire thire ũkĩrĩ wago thathayagio mũno we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi wĩ wa kwĩhokwo kũna hatarĩ nganja angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ ũrũgamĩtie ndaririkana kwa rĩrĩa wanyenjire bũrũri mũmũ ũtangĩkũra kĩndũ na tondũ nĩ ũrĩ guoko kũhatũrani ũkĩhatũra mĩhaka-inĩ ya gwitũ we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi mĩaka yokombo wona yainĩkĩrĩra wĩgĩragĩra nokeinũkĩria mbarĩ ya Isiraeli irakwa nĩũmataithũranĩte kwĩmĩgwate Babironi matingĩoneka rĩngĩ nĩũmacoketie imamo-inĩ ciao we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahũthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ing'etia rĩaku nĩrĩingataga wagi rĩu ngũkĩona nĩũtuĩkĩte rwĩmbo na mwĩrahĩro warĩa makwĩhokete mũkayo wocio mũhũthũ nĩũiguĩte ũkamũhũnĩria rũhĩ-inĩ rwaku mũhei nguo cia megarũrĩra nowe nyonetie ngoro gũkũrahaga we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa
na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahuthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi we wĩhokagwo kũrĩa gũtarĩ gũkagĩa na rĩrĩa wetwo kũrĩa kũritũ kahuthia watuĩkĩte kĩhonia thĩna witũ tanoneka ngũgĩtũra ngwĩrĩgagĩrĩra ingetia rĩaku nĩrĩingataga wagi. Thank you so much. Namwite Angethe Steve Rwiboni Munyamarori na harushini rwega tukagicokeria Ngai ngatho ni undu wa wega wake na tukadeclare utugi wake gukorwo uri iguru ritu na tha ciake ni tucionete Ngai uria waiguire ihoya na akigwa kiriro kia murata gwitwo Hana Ngai uria wateithirie ciana cia Isiraeli nigetha cihote gutuika cia gukinyanira na maundu mahote gukorwo magikara wega magikinya bururi wa iria na uki Ngai uria utuikaga wa gutuhonia maruo maitu mothe niwe watu arahura rushini rwa umuthi na we urahoya kuhonio we urahoya breakthrough we urahoya Ngai akuringire kiama ririkana Ngai witu ari muoyo na Ngai witu ari gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa unene na no arathie na mbere na guthamaka iguru ria maundu mothe niwe wakuonekanira rushini rwa umuthi ikara thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake ikara wĩhokete ciĩranĩro ciake ikara urugamite na kiugo giake ikara ukimenyaga atiriri ati wavatara kuhonio Ngai ni ahonanagia wavatara kirathimo Ngai ni arathimaga wavatara kunyitirirwo ni murata utagakurekia murata utagagutiganiria njira-ini murata utagakwaririra murata utagaguthekerera ona hanini itikira akwambariria na Ngai na itikira akunyitirire maundu-ini mothe agakuheaga kahinda ringi tondu niwe mwene mahinda agakurathimaga na guoko gwake agatuikaga wa gukwambararia agatuikaga wa gukuririkana kogwo rushini rwega muthikiriria karibu sana nigetha tugoce Ngai uyu karibu sana nigetha twambararie ritwa riake na tucokie ngatho ni undu wa wega uria atwikire ni muthenya mweru uyu ni muthenya wa kirathimo uyu tukadeclare rushini rwega na tukaria ciugo muthenya wa umuthi twina kirigiriro ati muthenya uyu wa tariki 21 mweri uyu wa May 2025 ni ugukorwo uri muthenya utahana mithenya iria ingi kiria Ngai atuigeire kiria Ngai akuigeire kiria Ngai akubangire kirotika gia gukinyanira thiini wa ritwa riake na irathimo ni akweruhiria rushini rwa umuthi Ngai akurathime na gwike wega kirathimo ni atuika wa kwikukieruhia muturire-ini waku thayo na gikeno cirokuma thutha muthenya wa umuthi na karibu sana thereruka Wednesday tutwarane wega nginya thinacara cia rushini na ngikugeithia muthenya mwega rushini rwa umuthi mwathani agocwo ni njitagwo Wanjiru wa Fausto thai komiriu ikona dakika 12. Oh yes ni kiroko kingi kiega Ngai witu aturokeria muthenya uria turaiga riumagariro ritu oro gwata ihundukiro ni irathime muthenya uria turaiga wira wa moko maitu ni marathime muthenya uria turaiga ati ithue twirwo riri rurathime muthenya uria turaiga ati ithue turi ciana cia Ngai na ni eguturora ta kiuma giake kia ritho muthenya uria turaiga ati muriithi mwega ni eguturana hamwe na ithue agituriithie o kuria kwinyeki njega na mai maria mena uhuruko muthenya uria turaiga atiriri mibango yothe uria mucukanire ndekureka ikinyanire ni tondu wa wega no tugi no thingu wake muthenya wa umuthi ari muthenya wa Wednesday tugacokeria Ngai witu ngatho ni gutwenda muno makiria na gututuma tigari make rushino ruru rwega tikuga te kaburi ni kuihura kaihurire aca tikuga te he maundu marugamite te thibitari ni kuihura cihurire ona kana njera cihura aca no ni gutuigwira tuigwirire tha aturokerie muthenya uyu mwega atunengereria mihumo yake na igano wega tukoro tukiandika oro undu ngi weru muthenya uyu tari waturwo ni mundu ona kana
ugeciririo mecirini mandu na kuguru ciniro rwega no turire Ngai torana hamwe na ithu tutongorie twika muriithi mwega na makirima maria mangi mothe Ngai witu ri we ni wini tukwendete gitikiro nawe guturathima ni tondu we baba witu. Good morning nie jitagwa Karura Wanyeto. Thank you so much. Na riu ikereka riri ritu ria mbere turi na murata gwitwa Sami Irongo ni akuigira na rwimbo ni wikite magegania tondu ni Ngai ni ekite maundu ma magegania, maundu tutangihota gutariria, maundu tutangihota kwikira ithue ene, na rucini rwega tugacokia ngatho kuri Jehova tondu mugambo witu ni awiguite. Ira ni gutanya turatanyire tu kuona rucini rwa umuthi na turera mwathani atugitire atumenyerere tuku wothe, nake Ngai ni arikitie gucokia mahoya ritwa riake rirogocwo. Ngai witu ni wa tha nyingi, na tha nyingi ici nicio citumaga tugakorwo na muturire mweru na kiheo kia muthenya mweru, na muthenya mwega tukamenya ati riria waheo muturire mweru na riria waheo kiroko kieru ni kuga ati kuri na mwihoko, ni kuga ati kuri na rucio rungi, na ni gukuririkania gukwira ati we ndurathira ni ugutura muoyo, we ndurakua ni ugutura muoyo. Karibu sana Sami Irongo ikereka riri ritu ria mbere ria thereruka Wednesday kuria muthikiriria witu tugukuria na gitio ndukariganirwo gutwandikira na gututumira message nguhi kuria kwa 22989 mushimuthaka wa 22989 na WhatsApp number ni 0722200720. Tutakuriganirwo nenda citu ciothe cio kinyaniria. Wathi kuria mwena wa Facebook ni Inoro FM, wathi kuria mwena wa TikTok ni @Inoro FM, wathi kuria mwena wa X ni @Inoro FMKE, YouTube Inoro FM. Inoro FM, shesheni yaku na rudhiomi rwaku. Soka gyaku negwo tukinyetia tithero webeneza newe moto wehinya amukera garo sito kera mwadie magegania ikehota gotare Tagotareria Igihota mori Ete magegania Tagotareria Nebekete magegania. Murori wa Israel Murori wa etwane toro Twagukahe yogetuigwa Ugegitwe koro wega Amukera ogoshi wito Amukera ganie Kete magegania Igehota gotareria Gai wako Igehota gotareria Magegania Kete magegania Igehota gotareria Nebekete magegania.
tuhotanĩri bara bendera itũ ĩrĩ o igũrũ nĩ tuhotanĩire mwathi itherũ tũrĩa kuona thũ citũ ikĩgega cio ciragĩa nĩ twahuka magegania ndingĩhota gũtarĩria ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania nĩũnjĩkĩire manene Ngai ndingĩhota gũtarĩria harĩa nginyĩte nĩ ũhoti waku ndũire gũtũra gwaku mwathi wakwa ngũtungate ndĩrĩagĩre mũgate kuma rũĩ-inĩ rwaku okũu hema-inĩ ciaku ndũrĩ njaraga okuo ndũrĩ ndongoretio nĩwe kĩra mwathi gĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania. Thank you so much. Nĩ rũcinĩ rwega nĩwĩkĩte magegania nĩ watwarahũra ũcio nĩ ũndũ wa magegania nĩ ũhonanĩtie nĩ ũtũhonetie nĩ ũhonetie ngoro citũ ũkahonokia ngoro citũ na Ngai nĩ wĩkĩte magegania ũndũ tũtangĩhota gũtarĩria ũhoti waku Ngai tũtingĩhota gũtarĩria unene waku Jehova tũtingĩhota gũtarĩria na nĩkĩo o rũcinĩ mathaa ma mĩaraho na mathaa ma hwaĩ-inĩ tukenaga nigukorwo tukimenya uri na ithuĩ tutingĩtuĩka gũthira na nĩndĩrona mũthikĩrĩria nĩ warahũkĩte wega nĩtũrona message yaku igakinya gũkũ gwa 22989 Ngai akũrathime Ngai agwĩke wega thengiũ mũno mũthikĩrĩria witũ ũgĩthiĩ na mbere na gũtũthikĩrĩria rũcinĩ rũrũ mũciĩ wa Inooro FM nĩ mũciĩ ũrĩa tugaga Ngai mbere maũndũ-inĩ mothe tukĩambĩrĩria ũndũ o wothe tukamwĩta Alpha na tukĩrĩkia tukamwĩta Omega thaa 10 na ndagĩka 21 tukĩrĩ na ndungata ya Ngai nĩtũgũkorwo tukĩnyitanĩra nake kahinda gatarĩ haraya no kwa ihinda rĩrĩ karibu sana na Ngai agwĩke wega. Na ngũririkania atĩ mahinda-inĩ maya tũrenda gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na mahoya no wega ũririkane maandĩko make matheru matwĩrĩte hoyai na nĩ mũkũheo na koguo hĩndĩ ciothe twaheo kanya ga gũthiĩ mbere-inĩ ya Ngai na kũmwĩta na kũmũhoya na kũmũthaitha no wega ũrũgamagie ibataro rĩaku nĩ tondũ Ngai witũ nĩ aiguaga na agacokia mahoya ũguo nĩguo ndĩmwĩtaga muoyo wombire matũrĩ onake nĩ amarĩ. Asante sana ndungata ya Ngai geithĩka rũcinĩ. Mwathani arogocwo. Amina ndĩrahoka wĩ mwega nĩguo nĩ warahũka wega rũcinĩ rũrũ. Amen. Karibu sana gũkũ kwa Inooro geithia mũndũ gwĩtwo Akarura. Nĩguo Mwathani arogocwo. Mwathani agocwo mũno ndungata ya Ngai. Amen. Rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru Mwathani arogocwo. Amen. Rũcinĩ rwega ndacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtwarahũra na tukahota kwaranĩria niĩ na studio wa Karura ona ũndũ ũmwe na Wambũi Mwathani arogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩroneneha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Pastor David Gĩceha na mũciĩ nĩ Nyandarũa gatungata na kanitha wa AIPCA itũra rĩtagwo Mwendandũ North Kinago na ũthi kanitha rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Amina. Rũcinĩ rwega nĩ kwenda tũnyitanĩre ciugo cia Ngai iria ire witũ wa matu-inĩ atũgaithĩirie
idino kuratheruka nigetha tumugoce toru ni kiama aturingira na akoiga wega aria mamenyete ni kiama mamugoce ona mamakunguye we urathikiriria ona studio yothe na Ngai agakuhotithia gukuhe matu ma guthikiriria reke tunyitanire ciugo ici njega ici mwathani aririe thiini wa Maraki munabii akiuga thiini wa Maraki 3 muhari ni 16 reke tuigue uria Ngai ekuga indi iyo aria metigagira Jehova maranirie o mundu na mundu uria ungi nake Jehova agithikiriria akigua uhoro wao ninge ibuku rikiandikwo ya gutuma mature maririkanagwo rikiigwo mbere yake riandikitwo maritwa mandu acio metigagira Jehova magacurania uhoro wa ritwa riake ritwa ria Ngai rirogocwo kiu nikio kiugo kiria mwathani atugaithiria rucini rwega Jehova hindi emwe agikora andu macuranagia uhoro wake maranagiria mundu na mundu uria ungi agithikiriria akigua andu acio ndeto iria mararia ikimukenia andu acio maranagiria Jehova Ngai wara mari muoyo agithikiriria akigua ndeto iria mararaniria ni ndeto njega ni ndeto imukonie ni ndeto eriragiria andu maciarie na ni andu mendaine agiathana akiuga andu acio mandikwo maritwa mao tondu ni aigua uhoro wao ibuku-ini ria muoyo andu acio tiga maranagiria na mendaine na makaria ciugo cia Ngai oma na kihoto Jehova ndagiathanire maritwa mao mandikwo ibuku-ini ria muoyo mwarata wa mwathani ndienda gukumenyithia muthenya wa umuthi ari arata aku neigana mwaranagiria ciugo cie muoyo neigana muteretaga ciugo igukenia Jehova ona mungiaga gukigweta hihi ciugo nyingi cia kugweta ritwa riake ri no ni ati ni ciugo ingithikiririo ni Jehova ingithikiririo ni mundu wina thina ingithikiririo ni mundu urenda gutarwo ona kana ingithikiririo ni andu murata wa mwathani ni maita maigana hihi wanacera kwa mundu kana ugithie na njira mugiteretaga mukaria ciugo igukenia Jehova agathikiriria ni maita maigana wanacererwo ni mundu mukaraniria ciugo ikaiguika ni andu kana ikaiguika ni Jehova andu acio makeririria aria maigua mukeraniria makeririria ciugo icio murata wa mwathani ya ndwaya maranirie mundu na mundu uria ungi Jehova ndangiamenyire kana ndangiamendire no riri iria aiguire ciugo iria mararanirie mundu na mundu uria ungi na akiona ngoro ni ciumiranite andu acio mwathani akiuga mandikwo ibuku-ini ria muoyo na mature maririkanagwo matuko ma muoyo wa wothe murata wa mwathani angikorwo uma na kihoto ni ukwenda guturia wega wa Ngai thiini waku aranagiria mundu na mundu uria ungi ciugo cie muoyo tigaga kwenda kwaragia maundu o matheri matangiguna ngoro ya mundu matangikenia Jehova matangikenia andu aitura riaku matangikenia mutumia waku matangikenia muthuri waku matangikenia ciana ciaku matangikenia ona family yanyu ati makuona monaga o maundu moru ngoro-ini ciao igaturwo ngoro-ini ciao ikararaka noguo Jehova atangienda ritwa riaku riandikwo ibuku-ini ria muoyo ira mwathani akugarure we utahotaga guikarania na andu anyu we utahotaga guikarania na mutumia waku we utahotaga guikarania na ciana ciaku we utahotaga guikarania na muthuri waku ona riu turaraniria na studio o mana kihoto ni ciugo cia Jehova turaria Jehova we mwene niwe utuhete ciugo ici nigetha tuciaranirie nie na wakarura na wambui na andu aria angĩ othe mathikĩrĩirie
murata wa mwathani ya na hinya na komereria ati kwaraniria ni kwendana niguo mugikuyo igire na Ngai ni akenagio ni kwaraniria mungihitania na mundu araniria na mundu ucio mungedana na mundu araniria na mundu ucio moya kwaraniria kiugo kiega na murikie Jehova one muri ega ni mwacokanwo kana muri urata mwega na murathime no kiugo kinene ni atiriri andu aya ni mandikirwo ibuku-ini ria muoyo murata wa mwathani o nawe nani twaranirie na tuiguithanie na twendane nake Jehova aturanie hamwe na ithuĩ o mana kihoto na tuthikagiririe ibuku-ini ria muoyo turiaguo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru reke tũhoe. Ngai mwene hinya wothe we mũtwarahũri mahinda maya ma gũthererũka mwathani na wetĩkĩra Ithe witũ mũtũra muo kũigua mũgambo witũ na watũhingũra tũnua twitũ nacio ngoro citũ watwendithania rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio. Nĩ ndakwambararia nĩ ndagũtũgĩria niĩ ndungata yaku o niĩ ũthurĩte gatagatĩ ka aingĩ no ũgathura Wambũi gatagatĩ ka aingĩ na Wakaru gatagatĩ ka aingĩ na nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ wega waku Ngai ũtũiganage na ũkinyagĩre andũ aku arĩa ũthurĩte na makĩria rũcinĩ rwega. Gatũrũme Ngai twakũhoya Ithe witũ wa matu-inĩ gũgĩthererũka ũgĩtũrathime ũgĩtũikarie na ũtũmenyerere wega waku Ngai ũtũigane mũthenya wothe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani mwega. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkĩtie na maranagĩria toguo twaranĩria mwathani acio Ithe witũ wa matu-inĩ moimĩranĩtie ngoro mwathani kĩmarathime matũrie wega waku nĩgetha wĩgocithagie nao. Ithe witũ no twambĩrĩrie ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani mwega na arĩa matahotaga kwaranĩria aba mũthingu nĩ ũndũ wa ũhinga wa ngoro ũrĩa ũtonyetio ngoro-inĩ ciao nĩ Shaitani tũma Roho waku mũtheru gũngĩkinya mangĩaranĩria nĩ ũgũkena ta andũ aya bakorire makĩaranĩria. Ngai wa arĩa marĩ muoyo wĩgocithagie nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku mwathani. Nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa bũrũri witũ wĩgwatĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku rogĩa na thayũ. Gatũrũme Ngai nĩ ngũkũhoya nĩ ũndũ wa studio na Inoro ĩno Ithe witũ wa matu-inĩ ũmĩhete Jehova Ngai wa arĩa marĩ muoyo ihinda rĩega rĩa kũgocithia rĩtwa rĩaku Jesu mũrũ wa Ngai aba mũthingu kĩmarathime ũmĩikaragĩre ũmĩmenyagĩrĩre neheranĩrie na matangĩko marĩa mangĩthugundwo nĩ ũrĩa mũru Shaitani ũrathime arĩa othe Ithe witũ mũtũra muoyo mamĩtungataga na ũrathime chairman we mwene SK o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake tondũ wamũheire Ithe witũ wa matu-inĩ ũndũ ũyũ nĩgetha ũgocithagia rĩtwa rĩake rĩmũtũrie na thayũ o ũndũ ũmwe na bamĩrĩ yake. Mwathani mwega nĩ tũkũhoya nĩ ũndũ wa mĩciĩ itũ ũtũhotithie Ithe witũ kwaranagĩria ũtũhotithie Ithe witũ ciana citũ kwaranagĩria arĩa mahikanĩtie maranagĩrie arĩa mahikĩte maranagĩrie gwata Ithe witũ na arata itũ nĩgetha Ithe witũ wa matu-inĩ tũtuĩke akumĩrania ngoro nawe ũgatũrathima. Maũndũ maya mothe Ithe witũ mũtũra muoyo marotuĩka ma kũgocithia rĩtwa rĩaku ona maraitana kũhoya nĩ ndungata yaku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na rĩrokumio tũũria ngoro citũ ciendaine ona ciumĩranĩtie ngoro mwathani na nĩ wega-inĩ waku Ngai na Jesu na Roho Mũtheru nĩtwakũhoya Baba. Amen. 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 And amen. Asante sana ndungata rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twacokia ngatho kiugo kĩega ciugo njega na mahoya. Amen. Na Ngai ũrĩa ũiguaga mahoya na agacokia tũkahoya rũcinĩ rwega arotũcokeria o mũndũ ihoya rĩake. Amen. Ya kũrathime mũtungatĩri. Nĩguo. Na ũgĩtinde wega. Na inyuĩ mũtinde wega. Amen. Wega wake Ngai ũromũigana kwambĩrĩria rĩu gũthererũka. Amen. Na mũthenya wĩ wothe na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. Tuko pamoja sana. Amen. Thank you. Tida wega. Thank you. Ngatho cia mwanya mũno kũrĩ ndungata ĩyo ya Ngai gũkorwo agĩtĩkĩra gũkĩnyitanĩra na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai arotuĩka wa kũmũrathima.
Ona muthikiriria witu uratuthikiriria we uranyitanira na ithui rucini ruru Ngai arogwika wega. Reke tumathe Ngai turi hamwe, reke tumathe wega wake turi hamwe, reke tumathe tha ciake turi hamwe, tondu muthenya wambagiriria na muthenya wambagiriria na Ngai nima ni ukoragwo na kirikiro kiega. Bara ugucemania nacio cigakorwo citari ciaku Ngai agakuruirira. Tho ungicemania nacio Ngai agatuika wa gukugitira na gukuhitha. Marima magikorwo menjetwo muthenya ucio nigetha wingire Ngai agoka akamathika. Koguo muthenya wa umuthi karibu sana, tukimatha uthio wa Jehova na tukimatha kugitirwo niwe na kumenyererwo niwe na gutindio niwe nigetha muthenya witu tuge ni muthenya murathime. Na no kumwihoka tukumwihoka muno makiria na tumunengererie muthenya witu na tumumenyithie mabataro maitu ma muthenya wa umuthi ona tumumenyithie mibango itu tore kiugo kiratwira tumurekagiririe mabataro maitu mothe uguo no gutugwika nake toni mwihoke kuri atwarane hamwe na ithui. Ni thaa 11 yatigaria o ndagika 26 ndagika 26 nitukwamba atuikirie tu hanini no tugicokereria nitukurora nucio wingirite na agakorwo agitumenyithia mitambo-ini nucio warahukite na agakorwo agitwandikira message ya kwarahura murata wake kwendithiria murata wake muthenya wa kirathimo na ni namba ya 0722 200-720 na bewege ya 0735989989 no tukwamukira dumiriri yaku na thimo yaku na kuria gwa 22989. Oye soro gwata kuria mwena wa Facebook ya Inoro FM, kuria mwena wa TikTok @Inoro FM, kuria mwena wa K Inoro FM K, orodumu na kuria mwena wa YouTube, kuria mwena wa X Inoro FM K, na kuria mwena wa YouTube ni Inoro FM. Na boikari makiria mushirika wa PCEA Gitegera Township Church nitugukorwo tugikwariria kahinda gatari haraya. Karibu sana Helen Muthoni, rwimbo nigukuona. Maroka na makwana magathie marena gekeno nekaba utiege shore gyaku gokera oheto kyawo miaka mbege ere kohetoka yakeha ona geshonoko nekopona nekafa abe moteigoro wautio nekonyihero gwakwa nejoe neokocherera maraigwa nyegewe makauga nedera negena makauga no kwa ihinda inini ndanoga atene gukira wegai wegwira batimayo onanie nejoe neokoigwa ohigo maitho makwa negetha niedweke wakuona nekopona nekofa abe moteigoro wautio nekonyihero gwakwa nejoe neokocherera
you ati wahutio ni kunyihirwo gwakwa ni njui mwathani ni ukujerera na ni kaba hambe muti iguru nigetha anduike wa gukuona na ithuĩ tutigweterera muraika oke nigetha aujuge mai aca nigetha tuhone. Ithuĩ tukwenda o kwaria akiugo, ithuĩ tukwenda o kuhoya, ithuĩ tukwenda o gukaya na kiugo kimwe nigetha Jehova atuike wa gutuhe kibari tuhote gukorwo tugitwara nigetha Ngai atuike wa gutunyita guoko na tuhote gukira ringi na gwitwara na tuhote gukinyaniria maria mothe ngoro citu ireriria, maria mothe tubangite mibango iria tuikarite thi tukabanga, mibango iria uikarite thi ugabanga kwa ihinda ituike ya gukinyanira. Turerwo rucini rwa umuthi turugame na ritwa riake na ciraniro ciake. Rimwe mundu ni akoragwo na kiroto, rimwe mundu ni akoragwo na maundu abangite, rimwe mundu ni akoragwo na maundu arauga mwaka utaguthira, mwaka utathirite, gutakinyite mweri wa mugwanja, gutakinyite mweri wa kanana, haha niho ingenda gukorwo nginyitie project yakwa, haha niho ingenda gukorwo nginyitie biashara yakwa, niguo ingenda gukorwo hingitie, na rimwe iroto ici cikaga gukorwo ikinyanĩire na ihinda riria tungĩenda. Kiroto gĩkĩ nĩ wagĩbangĩte wega mũno, mũbango waku, project yaku nĩ wamĩbangĩte wega biũ, nĩ waikarĩte thĩ, nĩ wahũthĩrĩte mbeca ciaku, nĩ ũhũthĩrĩte mbia ciaku, nĩ ũhũthĩrĩte kĩyo gĩaku, nĩ ũhũthĩrĩte maũndũ maingĩ mũno nigetha ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũgĩkinyanĩra, no rĩmwe maũndũ makaga gũkorwo magĩgĩkinyanĩra. Tukerwo rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩrĩa maũndũ ta maya moneka, rĩrĩa kĩroto ta gĩkĩ kĩaga gũkorwo gĩkĩoneka, mũndũ nĩ atuĩkaga wa kũhinyĩrĩrĩka ngoro nĩ ikoragwo na ruo, ngoro nĩ ikoragwo na maithori, mũndũ nĩ atuĩkaga devastated, ũkaigua we nĩ wahinyĩrĩrĩka mũno, no nĩ wega gũkĩririkana atĩ na gũikara ũkĩmenyaga Ngai ndariganĩirwo nĩ kĩroto kĩu gĩaku, na Ngai kĩroto kĩu gĩaku nowe ũĩ kĩngĩkinyanĩra rĩ na ngenda gĩkinyanĩre rĩ, na angĩkorwo nĩ arona nĩkĩo kĩroto kĩrĩa gĩkwagĩrĩire, mũrango ũcio no arĩ ũhingũra ihinda rĩake, mũrango ũcio no agũtigĩrĩra nĩ wahingũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Amina. Thaa 11 rĩu yatigaria ndagĩka 18. Ciugo njega mũno na thaka mũno makĩria rũcinĩ rũrũ rwega, na tũgĩthiĩ na mbere na kwĩra Ngai nĩ tũgũkuona thĩinĩ wa maũndũ maitũ mothe, nĩ tũgũkuona thĩinĩ wa biacara citũ, nĩ tũgũkuona, na ndĩrakũhoera Ngai wĩtĩkĩre, Ngai etĩkĩre tu ũmuone biacara-inĩ yaku ũmũthĩ. We wĩ thibitarĩ ũrarigwo kana nĩ ũkũinũka kana mũrwaru wanyu nĩ akũinũka, Ngai oretĩkĩra tu ũmuone. We wĩ thĩinĩ wa confusion state, utaramenya nĩ atĩa kũrathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũtũrĩre waku, rĩmwe na rĩmwe nĩ twĩkoraga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ tũtirahota gũtaũkwo nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Warora mbere ndũrona kũrĩa ũrathiĩ, warora thutha ndũramenya nĩkĩ kĩrahanĩka. Ndakũhoera Ngai etĩkĩre ũmuone. We ũraigua wĩna merirwa nĩ tondũ wa maũndũ wekire, nĩ tondũ wa maũndũ mahanĩkĩte, ihoya rĩakwa no rĩmwe tu, atĩ Ngai etĩkĩre ũmuone, nĩ tondũ rĩrĩa wauga rĩrĩa Ngai etĩkĩra ũmuone maũndũ nĩ macenjagia, situation nĩ cenjagia, kĩrĩa gĩothe gĩkĩhana gĩkĩritũ nĩ kĩhũthaga maitho-inĩ ma Ngai. Aretĩkĩra tu gĩthithi gĩake gĩgũtirire, aretĩkĩra tu wega wake okume thutha, aretĩkĩra tu gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo harĩ ũndũ ũhoyaga Ngai mũno makĩria nĩ atĩ maita maingĩ akinyanagĩrie merirĩria ma ngoro yakwa na merirĩria ma ngoro yaku, nĩgetha tũgakorwo na gĩtũmi gĩa kũgoca Ngai. Harĩ hĩndĩ tũraragia na mũrata wakwa ũmwe, na ciugo ici aranjĩrire nĩ irathimire ngoro yakwa mũno makĩria. Aranjĩra niĩ no ndĩrirĩrie mũno wa Karura Ngai agatũrathima, na tũrathime na kĩrathimo kĩronekana, nĩgetha tũtikatindanĩrĩre kana tũtikanatinda tũkĩhunjĩria njiarwa citũ. Nĩ tũgaciĩraga tũtiarĩ na gĩkĩ na Ngai nĩ atũheire, nĩ tũgaciĩraga ũyũ nĩ Ngai ũtwĩkĩire ũũ, nao nĩ magetĩkia Ngai nĩ ũndũ wa ũrĩa atwĩkĩire. Ũmũthĩ ndakũhoera Ngai agwĩke maũndũ ma magegania, akũrathime oro gwatarĩa makũrigicĩirie, muono ũrĩa wĩ mũrathime igakorwo gĩkĩhunjio kĩiganu atĩ ti itherũ Ngai nĩ ekaga andũ maũndũ mega, Ngai nĩ arathimaga, Ngai nĩ ambararagia andũ, Ngai nĩ arutaga andũ gĩkĩro-inĩ kĩmwe nginyagia kĩrĩa kĩngĩ, o ta ũrĩa arathimire maithe maitũ, nawe etĩkĩre gũkũrathima ũhunjagie na ũrĩa we wĩ mũrathime thĩinĩ wa Kristo Jesũ. Akũhe ũrage kĩrathimo kĩrĩa kĩonekanaga na maitho, ona kĩrĩa gĩtonekanaga na maitho, kĩrathimo gĩa ũtonga wa ũgima wa mwĩrĩ, kĩrathimo kĩa indo iria cionekanaga na iria itonekanaga thĩinĩ wa Kristo Jesũ.
Amen, amen, amen. 22989 ni ndakuona murata witu we haha agwitwo Gamau Biroi, thengio muno warahukire o tene ukageithia you dear mam etagwo nyina wa Biroi. Onawe Charles wa Gas kuria Kigumo Murang'a County ni warahukite wega murata utasheragirwo Michael Jogu wa Kiberigwe Kirinyaga. Gatho mama Ken wa Barisho domereri yaku igakinya wega mushuyo wa 22989. Onawe Reverend Father Patrick wa Werwa Charismatic Catholic Church Kirinyaga nituona domereri yaku no kagwa bwana Charles Jerome Kombozi na patron Dr. James Mureithi wa Kangara arahuke. MC Kaparo Senior Roshini rwa kirathimo wikuria mwena wa Akagari. Martin Harry wa Kiregero ukageithia your fellow drivers Visions Academy kumakoria gatito Nyeri, thengio muno Simon Mai na Baba Koi. Ona Njoroge Mtetezi bikigeithania mushie muthaka na mushie mwega wa Kiamutugo Kirinyaga. Oh yes, na muthinyo wa umuthi muranyandikira ginya na githwairi ngiye murathime muno mzee Jogo wa Tito Nyeri. Thank you so much. Rajira Bwana Yesu sifiwe. Mtangazaji wa Karura, kulala na kuamka ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Salimie mama Wangeshi, amesalimika sana. Mugo wa Bidan wa Gasharage Kinyona okajira, hata mimi niko ndani. Hi, good morning wa Karura, githia madam Wajiro ni Meja Samuel wa Ng'ombe wa Gatubiro Tito Nyeri. Thank you. Gotea mwalimu Jagon na wa Kangara OGW etagotoni wa Tuktuk thegi muno makiria arahura Shoperiza na Dr. Wakanyara getokanyi the dancer. Thank you so much. Arahura Father Michael Midhamo na Dr. Wakangara OGW etago Michael Jogu kifirigwe kure mwena wa Kirinyaga. Reverend Father Patrick wa Weru kwerwachia okay, good morning. Ona wewe mitabo ine muno makiria na giya kurathime na gwikawega mama Ken kuma kure mwena wa Baricho ni ndakuona Boni wa Kafaru rathimo ni Ngai witu rodo muno mudogo tutarafu ya Kinyaju ite kuriganirwo ni muinjiristi original wa Subukia urajira tu ya hamo muno mitabo ine kuma guku mwena wa Nyeri town stage ya gatakati. All right, thank you. Na riu ni wega tugikiariria muikari wa kuria mushi wa Gitengera na makiria mushirika wa kanitha wa PCEA Kitengela Township Church. Ni kuria tukinyititwo ugeni ni Reverend John Muhinyia atunyitete ugeni muthenya wa Sunday kuri tariki 25 igogona riri rikambiriria thaa 4:30 cia rucini na ni igogona riega ria kugosha na gukorwo tukiambararia Ngai. Kugo karibu sana muthikiririo rio ngihota gukorwo agikinyia kuria PCEA Kitengela Township Church Sunday no yokite Jumapili no yokite nigetha tunyitanire hamwe tucokie ngatho na makiria ucemania na memerekia wendete Ainoro FM no canjamurwo na nyimbo cia kugosha Ngai ni aini a kigosho na uheo mutukanio wa nyimbo cia kigosho ni DJ Mark George. Kogo muikari wa Gitengera matura maria marigicirie ndukereke tugicemania Jumapili ino ya tariki 25 3:30 cia rucini. Oh yes. Wajiro muthenya wa umuthiri jisikiria tokoro tukigana kiugo kiria hihi Ngai agikirite thiini wa ngoro yakwa na nije muthikiriria wa Ino FM Ngai witu no aguturathima thiini wa ritoria Kristo Jesu. Umuthi ndenda gukumiriria na ciugo ci thiini wa Isaia 41 muhari wa 10 mariko makaiga atiriri tigai gwitigira ndi hamwe na inyui tigai kumaka amunie ne nie Ngai wanyu ni ndiumagaraga na ndimuteithagia ndimutiragirira na ndimuhonokagia rito riithe witu na kiugo giake kirogocwo tigai gwitigira ndi hamwe na inyui. Rucini rwa muthenya wa umuthi rimwe ni twarahukaga tweciria horo wa ruciru witu tweciria horo wigie ciana citu tweciria mogwati maria methiini wa bururi ino tuketigira na tukamaka no kiugo giake kiratura tigai gwitigira amundi hamwe na inyui tigai kumaka amunine nie Ngai wanyu
wanyu nĩ harĩ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga njigue rĩmwe ndaiganĩra na njigue rĩmwe ndikumaka na njigue rĩmwe ndina assurance nĩ rĩrĩa Ngai anjĩra niĩ nĩ Ngai wanyu nĩ kũmenya atĩ niĩ no njage gũkorwo ngĩmenya ũhoro wa rũciũ no Ngai witũ ũyũ wombire igũrũ na thĩ ũyũ alpha na omega kĩambĩrĩria ũrogwata kĩrĩkĩrĩro arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ Ngai wanyu nĩ mũbatiĩ mũmenye atĩ mũramaka nĩkĩ na niĩ nĩ Ngai wanyu nĩ mũbatiĩ mũmenye atĩ niĩ ndiombirwo nĩ kũmba ndombire nĩ mũbatiĩ mũmenye atĩ niĩ ngoragwo kuo hĩndĩ ciothe na nĩ nyonaga maũndũ mothe na koguo ndamwĩra tigai gwĩtigĩra ndĩ hamwe na inyuĩ ndamwĩra tigai kũmaka mũnini nĩ Ngai wanyu mũtibatiĩ gukorwo mukimaka Biblia ĩkauga atĩrĩrĩ nĩ ndĩmũteithagia nĩ ndĩmũtiragĩrĩra nĩ ndĩmũhonokagia icio nĩcio ciugo iria ndĩrenda rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ cingĩre thĩinĩ wa ngoro yaku ndiũĩ nĩkĩ kĩu kĩngĩkorwo gĩgĩkũmakia rĩmwe nĩ tũmakaga nĩ tondũ wa rũciũ rwitũ tũkeyũria twakũra-rĩ tũgakũra twĩna kĩ rĩmwe nĩ tũmakaga nĩ ũndũ wa ciana citũ nĩ twacitiga nĩ ciathiĩ mathukuru o kũrĩa ciana ingĩ ciana thiĩ igacoka itarĩ muoyo ũgũgũcoka gũikaria atĩa nĩ tũimagara na ngari o iria andũ angĩ mathiaga nacio na makaga kũhũndũka maũndũ macio mothe magekĩra kĩmako thĩinĩ wa ngoro citũ no nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wothe ũraigua kĩmaka rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wothe ũraigua agĩtanga rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda njarĩrie mũndũ wothe ũraigua atarĩ sure ũhoro wa rũciũ rwake ngwĩre nĩ kũrĩ Ngai witũ aratwĩra atĩrĩrĩ tigai gwĩtigĩra na angĩkorwo harĩ kĩndũ shaitani anahũthĩra mũno makĩria thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ angĩkorwo kwĩ weapon shaitani ahũthagĩra mũno makĩria nĩ weapon ya gũtũmakia nĩ weapon ya gũtuonia rũciũ rwitũ ti rwega nĩ weapon ya gũtuonia tũtiagĩrĩire na koguo maũndũ macio mothe agakorwo agĩtũmakia na reke ngwĩre rĩrĩa rĩothe shaitani akũmakia kĩrĩa akaga nĩ handaga mbeũ ya gũgakinyanĩria maũndũ macio marakũmakia tathikĩrĩria haha no nyite wega atĩ rĩrĩa rĩothe shaitani akũmakia na wamaka nĩ handaga mbeũ mũndũ gũtwa Ayubu araiga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe ndetigĩrĩte rĩ nĩmo mahanĩkĩra koguo rĩrĩa ũraigua rĩothe nĩ wanjia kũmaka nĩ wanjia kũmakĩra ũndũ shaitani nĩ mbegũ arahanda nĩgetha maũndũ macio marakũmakia akamakinyanĩria no nake Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ tigai kũmaka tigai gwĩtigĩra niĩ nĩ Ngai wanyu nĩ ndiũĩ nĩkĩ kĩu kĩngĩkorwo gĩgũkũmakia rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ no nĩ ngwenda ngũririkanie twĩna Ngai mũmbi wa igũrũ na thĩ twĩna Ngai mwene hinya wothe twĩna Ngai kiugo gĩake nĩkĩo gĩkoragwo gĩ kĩa mũico na koguo maũndũ no makorwo me maingĩ ona riboti no ikorwo ci nyingĩ mũno makĩria ona maũndũ no makorwo makĩonekana na maitho gũtirĩ na kĩndũ gĩtagwo mwĩhoko no angĩkorwo Ngai akwĩra tiga kũmaka ririkana ũyũ niwe mwene hinya wothe ũyũ niwe ugaga gũtũrwo na gũtũrwo ũyũ niwe ugaga gũkuo na gũgakuo na makĩria marĩa mangĩ mothe rĩ githĩ ti ũmenyaga ona mĩĩrĩ itũ yakwe kũrĩa ĩroraga na koguo rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mwana witũ nĩ ngwenda tu ngũmĩrĩrie ngwĩre tiga kũmaka umagara ũkĩmenyaga ndĩna Ngai umagara ũkĩmenyaga ũyũ wombire igũrũ na thĩ anjĩra ndikamake ũyũ wombire igũrũ na thĩ rĩ aranjĩra hamwe nani nĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe nani nĩ ndĩkoragwo ndĩ hamwe na inyuĩ Meriko makaiga atĩ amunini nĩ Ngai wanyu nĩ ndĩmũtiragĩrĩra nĩ ndĩmũhonokagia Ngai witũ arokũhonokia ũru wothe wĩ mbere yaku Ngai witũ ũyũ wonaga na iguaga arokũhonokia kumana na mĩtego yothe ya ũrĩa mũcukani Ngai witũ ũyũ wonaga na agakorwo atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩkorwo gĩkĩriga maitho-inĩ make arotũra kũnyitĩrĩire na gwĩkĩte maũndũ ma magegania thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Kristo Jesu tiga kũmaka Ngai hamwe nawe Isaia 41 mweri wa 10 kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mũthenya wa ũmũthĩ Amen, amen, amen. Na kiugo kĩu gĩatũkinyithia rĩu thaa 11 tigarĩtie ndagĩka 7 Inoro FM ceceni yaku na rũthiomi rwaku twambĩtĩkĩria hanini nĩ tũgũgĩcokereria good morning wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe wambatĩire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM Inoro ceceni hakuhĩ nawe
Thafuri 57 kamuhari ga 11 wewe ngai tũgĩra ũtũgĩre igũrũ rĩa igũrũ riri waku nĩ ũgĩ igũrũ rĩa thĩ yothe nĩkĩo Inoro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria ngai tarĩki 25 mweri wa 5 kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgũkocemania na memereke a Inoro FM na ũhocaja mũro na nyĩmbo cia kũgoca ngai nĩ aini a kĩgoco na ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tarĩki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa ngai twĩ hamwe. Inoro FM, shesheni yaku na rũthiomi rwaku. Shesheni yaku remwe nituhinyiririkaga ginya goroshito ikainama meri iria magoroshito maikara magikaiga nodavoma kiugo kia gai goro yakwa nigiaga hinya kamenya tiona kwarituha ndio ithafuine iria mwene hinya waifurahi
so much. Na Ngai akoragwo ari mwihokeku mahinda-inĩ marĩ mothe. Ona Penina nĩ arĩkirie kuona na akimenya atĩ nama nĩ kũrĩ ũtheri thutha wa nduma, tondu arora murata kana arora ko wife wake Hana, ona ũrĩa arathimitwo na mutumia ũcio ũrĩa Ngai aramũririkanire, akimenya agikirio na akimenya nĩ kũrĩ ũtheri thutha wa nduma, na Ngai nĩ akoragwo anyitĩrĩire andũ arĩa mamwĩhokaga mahinda mothe, ona thucitu, ona arĩa matangĩkwendera wega, ona arĩa magũkenagĩrĩra mahinda-inĩ marĩa ũritũhĩirwo nĩ maũndũ, rĩrĩa ũritũhĩirwo nĩ mũtũrĩre, Ngai arotuĩka wa gũtũma mone na mamenye atĩ Ngai nĩ atũmaga kũgĩe na ũtheri thutha wa nduma, kũgĩe na ũtheri nduma-inĩ, tondũ wega wake ũkoragwo ũrĩ wa tene na tene. Rwĩmbo rwega rũinĩtwo nĩ Josephat Macharia rũgĩtũkinyithia thaa 11 rĩu ĩhetũkĩtie o ndagĩka 1. Oh yes, na thutha wa nduma nene rĩ ti ũtheri ũkoragwo ũgĩũka, koguo kũrĩ mũthikĩrĩria o wothe ũraigua acingimanĩirwo kana akaigua kwĩna nduma, aririkane atĩ thutha wa nduma ũtheri nĩ ũkaga, thutha wa nduma o yothe. Ona thutha wa nduma ya mũndũ ũgwĩtwo Hana gũkorwo atarĩ na mwana kwa ihinda inaya rĩ, Ngai nĩ amũheire Samueli na akĩmũhe to Samueli tu, akĩmũhe Samueli mũthĩnjĩri Ngai. Reke twambe tũrũgie ithaa nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthererũka wega Wednesday ya ũmũthĩ ikereka rĩa kerĩ. Ndũkariganĩrwo tũgũtirĩ hathi na cara cia rũcinĩ. Niĩ njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto na rũcinĩ rwa kĩrathimo. Niĩ na niĩ ngĩetĩka wa Karura mwarĩ wa Nyũtũ. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Thafuri 57 kamuhariga 11. Wewe Ngai tũgĩra ũtũgĩre igũrũ rĩa igũrũ, riri waku nĩ ũgĩ igũrũ rĩa thĩ yothe. Nĩkĩo Inoro FM tũrakũnyita ũgeni igongona-inĩ rĩa kũgoca na gũtũgĩria Ngai tarĩki 25 mweri wa 5 kanitha-inĩ wa PCEA Kitengela Township Church, kũrĩa tũnyitĩtwo ũgeni nĩ Reverend John Mũhinyia. Igongona rĩrĩ rĩkambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Nĩ ũgũkocemania na memereke a Inoro FM na ũhocaja mũro na nyĩmbo cia kũgoca Ngai nĩ aini a kĩgoco, na ũheo mũtukanio wa nyĩmbo cia kĩgoco nĩ DJ Mark George. Mũikari wa Kitengela na matũra marĩa marigicĩirie nĩ tũcemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tarĩki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rũcinĩ. Tũgoce na tũtũgĩrie rĩtwa rĩa Ngai twĩ hamwe. Wabateire maini oikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ, harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nairobi na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 98.9 FM. Mũikari wa Nyeri na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Mũikari wa Nakuru na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 89.8 FM. Mũikari wa Eldoret na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 107 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro FM shesheni hakuhe.
no gune gokole tiga kolera lengede oragedini kwenda livoti njero kumakalivari kayole wayanaganya kinyete waku ihiga migaragalia kwenda mwehoko leuwe dagadage godilma forolini maroa makumara iga dogerumeka yodo wairo kalya kene godereruku meragwere konage kahingo kamene irado shakutige gokongo yarengi werawa mudaravani ukohotaneire yodo waruaro nene rwakalibari irumisha kerukale uneidatetio kojake falega kuedhiere nadayo dakame ya muruwaga inoyo eralia kayolia wayanaganya kinyete rwaku ihiga migaragalia kwenda mwehoko leuwe dagadage godilma forolini maroa makumara iga dogerumeka yodo wairo kalya kene godereruku merangwere konage kahingo kamene Bushi watu binotana minyaka ndairathimoire ciana kũhĩtia nĩiracokereria rĩngĩ moko-inĩ maku wĩtũire na kĩrĩro wĩrute kuga theni tondũ mũtharaba-inĩ nĩho nĩkuthayo tiga gũtĩga cibũ nĩũrarĩra rĩngĩ maithori magĩkeno maingatithie kĩeha kayũrĩa wayanagania kinyete gwaku ihiga nĩigaragaria kwenda mwĩhoko rĩu dagadage gũthiuma bũrũri-inĩ maroa makumara iga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũku mĩrango ĩrĩkũ nage kahingo kamene nĩmaramenyerete gũkuona na kĩeha rĩu nĩmerute gũkuonaga na thayũ yoe maregeraga kũmatiga kuone tondũ rũgano rwaku nĩ rwandĩke werũ nĩũndũ nĩwĩtĩkĩtie wĩra wa mũtharaba ndamathiĩ na ndirũ nĩciagĩte wĩikara kayũrĩa wayanagania kinyete gwaku ihiga nĩigaragaria kwenda mwĩhoko rĩu wĩthagadage gũthiuma bũrũri-inĩ maroa makumara iga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũka mĩrango ĩrĩkũ nage kahingo kamene kayũrĩa wayanagania kinyete gwaku ihiga nĩigaragaria kwenda mwĩhoko rĩu wĩthagadage gũthiuma bũrũri-inĩ maroa makumara iga ndũngĩrumĩka nĩũndũ wa iroka rĩake nĩ gũthererũka mĩrango ĩrĩkũ nage kahingo kamene mwite Stano Ranjos rushini rwa umuthi na rwimbo rugetwo marua maku Ngai anandika marua meru Ngai anandika riboti njeru nowe urathie na mbere na gutwandikira marua maitu gutwandikira riboti citu tondu rucio rwaku ona muturire waku uri moko-ini make menya na ndukagie na nganja tondu rimwe nganja nitumaga rimwe mundu agakorwo agiciria ariganĩire gutiri undu Ngai arona kana ona Ngai ndarĩ na mũbango mwega igũrũ rĩake agakorwo mundu wĩna nganja ririkana rucinĩ rwa ũmũthĩ nganja nĩtumaga mundu agakorwo agituika wa kwimena nganja nitumaga mundu akona ata Ngai atari na hinya kana ata Ngai atamwendete ndukareke nganja ici cikume thutha ikara ukimenyaga atiriri ati o mundu marua make andikagirwo ni Ngai reke na wihokere Ngai marua maku wihokere Ngai riboti yaku
wihokere Ngai muturire waku reke agukue na moko make reke agukue akuhithite njegeke-ini yake tondu marua maria uricemanagia namo ni marua ma kurathimwo no ti marua ma kurumwo ni marua ma utorania no ti marua ma kuhotwo ni marua ma guthie na mbere no ti marua ma gutiga kuhota guthie na mbere marua maria uricemanagia namo muthikiriria ni marua ma gukumiriria ma gukuhe gikeno na gukuhe thayo. Na riburu gwithani na riburu ge mundu gwitocege wa wire-inite akina kiuga twandikire marua mage makuga tuture muoyo na koguo rucine ruru rwega ruru Kristo wa Ngai atorokeria ruru twarahuka twina mihumu ya muoyo kaundu kau karaguthenia Ngai arokwandikira marua mage makuga mugaru noguo ayahudi ni meritwo ni mekuninwo na marua makaneano matura mothe na mihurie kahurwo no tondu Ngai niokire marua macio magituo kindu hatari naguo rucine rwa muthenya wa umuthiri ni marua mariku macio mandikitwo ni ndagitari ni atia ugite Ngai witu arokwandikira marua magi makuga uture muoyo Ngai witu arotuma kuria kuonekana ta gutangiuma kindu kiega kume kindu kiega ni tondu ni Ngai wiguaga na agacokia mahoya. Amen, amen, amen. Thaa 11 ina ndagika 11 tugakiririkana muthuri ugwitwo Jakubu kwende ario ake mokire magikimwira murio waku ndariho magikimwira Yusufu ndakiriho no ni magicokire no macokire oringi magigicoka na riboti njeru magikimwira Yusufu ni atuire muoyo na niwe mwathi wa bũrũri wothe wa Misiri. Ngai uyu wari na mundu gwitwo Yusufu mahinda-ini macio mothe riria gwatuikaga ndakiriho mahinda-ini macio mothe riria Jakubu eciragia murio ndariho ririkana rucine rwa umuthi Ngai uyu nowe urathamaka umuthi na nowe urathie na mbere na gukunyitirira utoria nyitiriire Yusufu thiini wa mathina make thiini wa magerio make thiini wa kuhinyiririka gwake thiini wa kugerio gwake nginya gwikinya riboti ya ati ni muoyo na to muoyo tu niwe urathamaka kuria Misri. Thank you so much muthikiriria ni ndakuona gitao wataru barikiwa sana Pastor Isaac Mwangi mwarago wa KAG Tayari Church Molo yarogo shokeria mahoya maku ona fresh wa Eldoret West kuhana atia goko ni Inoro FM mathereruka Wednesday ni jitagwo Wajiro wa Fausto nine ni gitwa karura wanyu tuna ni gatho ni tondu wanyitaniri wa kumwega ni gatho ni ndu wa gutucagura ni gatho ni ndu wa gutwenda na thutha ni muratwenda wega muno makiria kiwa mwara murathima Wajiro muthenya wira ndirari kuria mwena wa Shamata kuria kaunti ya Nyandarua kuria heka iritu keriga kuragwo ni boyfriend yako muthenya wa Sunday yagoke kwa Mother's Day na koguo muthenya wa ira niguo turakahurukagia kuria mwena wa Shamata na ikaria kuria mwena wa Shamata marandu mageithi waciamukira ndashiamukira asanteni maranjira wakinya kugu geithi Wanjiru muno makiria na tondu Shamata ni neneri uge ni haria ramiethiriire ni haria muhakaine mwisho-ini wa laini na koguo atumia othe aria maraturugeire aria maratunyitire ugeni itura riu na ninjui ni mwendete Inoro muno makiria Ngai witu aromurathima na mwike wega mundu gwitwo Pastor Elijah all the way from Texas Ngai witu arogwika maundu mamagegania ni tondu wa gutwenda gututhikagiriria hindi ciothe ndukireke ndabure agi maigano na magerera kawaru matongorete ni mundu gwitwo Kariuki Mushufi wa Gathambi Kirinyaga uranjire mitambo-ini wega ta wega good morning wa Karura ni William Kafugi kuma kuria mwena wa Karati na thegio muno makiria good morning wa Karura ndiragwa farm Kosagana ukanjira geithia Patron James Muriithi wa Kang'ara na maina wa maguru twi hamwe muno makiria mundu gwitwo Jaba wa Makutano geithika muno makiria kuria mwena wa Facebook ri no gwikinyia nigetha nawe ngoroge igwatiriri uratwira atia Ini gatho cia mwanya muno ona guku gwa 22989 ni ndrona murata wi haha etagwo Kanyi Dancer thegio ni gututumira ndumiriri yaku nguhi George Muhea Kamau thegio ni gutuma ndumiriri yaku rucini rwega mundu gwitwo Emma wikora muci wa Munyuthika Ngai akurathime kuria mwena wa Nyakiambi Elbagon gukumanyagi ndukigeithike muno makiria ni tugucokereria reke twambe tuikirie tu hanini na nduga kiriganirwo ni guthereruka turagithereruka wega James wa Rashi rwimbo rwega ngoro yakwa
ugocithagie thugutage maũndũ marĩa mega baba nyumbĩra ngoro theru na njega nĩguo ngoro-inĩ yakwa gũtherũkage ithima cia maĩ ma muoyo ugocithagie thugutage maũndũ marĩa mega nĩkĩo ndohania ngoro yakwa he Mwathani nĩgetha amĩrorage amĩhumbĩre nĩgetha thugutage maũndũ mega marĩa marĩkenagia Jehova Ngai nĩkĩo ndohania ngoro yakwa ĩno nyumbĩra ngoro njega Ngai wakwa ngenagia ngoro yaku Baba ngoro ĩno yakwa Jesũ ndakũnengera merirĩria mayo mothe ũmathuthurie ĩikaraga thĩinĩ waku ũmĩrorage ngoro ĩno yakwa Jesũ ndakũnengera ngoro ĩno yakwa Jesũ ndakũnengera merirĩria mayo mothe ũmathuthurie ĩikaraga thĩinĩ waku ũmĩrorage ngoro ĩno yakwa Jesũ ndakũnengera nĩkĩo ndohania ngoro yakwa he Mwathani nĩgetha amĩrorage amĩhumbĩre nĩgetha thugutage maũndũ mega marĩa marĩkenagia Jehova Ngai nĩkĩo ndohania ngoro yakwa he Mwathani nĩgetha amĩrorage amĩhumbĩre nĩgetha thugutage maũndũ mega marĩa marĩkenagia Jehova Ngai Thank you so much. Atitokuohania ngoro citũ harĩ Jehova Ngai roho mũtheru ũgĩtũteithagia nĩgetha ngoro citũ igakorwo cigĩthugunda maũndũ marĩa mega ngoro citũ igakorwo igĩbanga maũndũ marĩa mega ngoro citũ igakorwo igĩthugunda maũndũ ma kũgocithia rĩtwa rĩake thengiũ mũno ngoro citũ Jehova tuĩka wa gũcimenyerera na gũcigitĩra etagwo James Warashi rwĩmbo nĩ ngoro yakwa thaa 11 rĩu ĩna ndagĩka 20 na ikereka rĩa mbere mũthikĩrĩria witũ kama kawaida tutinahota kwamũkĩra thimũ yaku koguo nĩ tũgũkũhe ndagĩka 3 iria tũkũheaga nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩarahũra mũrata ũcio waku na mbeo ya 0722200720 na mbeo ya 0735989989 we utahota gũkorwo ũgĩtũhũrĩra thimũ no ũkĩandĩke ndũmĩrĩri nguhĩ no ririkane ona kũrĩ mwena wa Facebook ri watwandĩkĩra no tũgũkorwo tũkĩona ndũmĩrĩri na rĩendekithia rĩaku na koguo we ũtũmagĩra mtandao thiĩ kũrĩ mwena wa Facebook ya Inoro FM kũrĩ mwena wa YouTube nĩ andũ arĩa me diaspora na andũ arĩa mangĩenda gũtũthikĩrĩria ona me mĩciĩ na matirĩ ma radio-inĩ kũrĩ mwena wa Facebook Inoro FM ona kũu twĩ live no tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri cianyu wega ta wega Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Beni wa Matara Ngai akũrathime na mũthenya mwega. Good morning Inoro. Hello morning. Good morning. Nkwega rũcinĩ. Wakariga na Wakiro. Hello. Good morning. Mwageithĩka. Twageithĩka. Mũthenya kuma Kiambu King'ang'a. Ndeithia King'ang'a na Kemo. Na maikare na marute wĩra. Thengiũ mũno mũthũi. Arathime Inoro biũ. Ameni.
itikanaga maĩ ma kũigana na mahiũ. Amen. Ithengio mũno. Tinda wega. Githaiga Rambo ona rucini rwega. Good morning Inoro. Pole sana yaku ni yaregeka. Nitwakuona murato gwitwo mwarimu Kariuki wa Akrod Aboni Korea Muiga ona oragitwira wi mitambo-ini mwina mkulima wa Murungaro ngai amurathime. Good morning Inoro. Na uharia radio murato witu. Hai sio na wakarula. Ni kwega rucini. Niĩ ndĩtagwo Mũgambi Reco ya Kĩnyana hai. Mwangi wa mbere maitha wa magũrũ rĩ. Naleta wagateitha Paulo Mbugĩ na Mwangi Njogothe marahũke. Thank you. Asante sana. Thengio mũno mũrato gwitwo Cece onawe wikora mwena wa UK na wa Doris, asante sana. Ona wa Karaja kuma Korea Seattle, barikiweni sana, mukageithio ni Karaja Korea mwena wa Oxford UK. John Gikerera jira show iko lita amsha mashabiki wote wa Gathafai led by Mutonyi wa Donyi. Aya ni yale mekure mwena wa live ya Facebook. Mudogo to Rachel Jenga salimika, Gishukeman na Esther Mwaki salimikeni. Na tutanaba guthie break hanini. Fauro Jage wa Marima Korea Tharaka-Nithi County magaithia muno medithirie muthenya mwega. Thengio murata witagwo Zakayo wa Subukia urio Korea Mpeketoni. Ben Kaniaru wa Barakaniki agaithi kari a Thogoto magaithia othe Jua Kali Njoroge Kaimenyi uhoro wa yu no muraruta wira Korea mwena wa Jua Kali mwena ucio wa Thika. Good morning. Moses Maina najira just listening to your program de kure mwena wa Solio Village 3. Salimika sana. Asante. Na ni undu wa ndumiriri yaku muthikiriria tugagicokia ngatho gututhikiriria tugacokia ngatho ndugu itu tugathie na mbere na kumihoera Ngai arotika wa kumigitira tondu mucukani ni ageragia muno gukorwa agikira kiundu gigwitwo kana kindu gigwitwo Romena. Ngai arotika wa gutugitira na gutwehereria maundu macio na mifango iyo ya mucukani. Muikari wa Gitengera tobe tukwariria tuhanini nigetha tugikuririkanie muthenya wa Sunday tuko pamoja. Furi 57 kamuhariga 11 wewe Ngai togira utogire iguru ria iguru riri waku ni oge iguru ria thi yothe nikio Inoro FM turakunyita ogeni igongona-ini ria kugoca na gutogeria Ngai tariki 25 mweri wa 5 kanitha-ini wa PCEA Kitengela Township Church kuria tunyitetwo ogeni ni Reverend John Muhinyia. Igongona riri rikambiriria thaa 4:30 cia rucini. Ni ugokocemania na memere a Inoro FM na uhocaja muro na nyimbo cia kugoca Ngai ni aini a kigoco na uheo mutukanio wa nyimbo cia kigoco ni DJ Mark George. Muikari wa Kitengela na matura maria marigiceirie ni tucemanie PCEA Kitengela Township Church kiumia tariki 25 mweri wa 5 kwambĩrĩria thaa 4:30 cia rucini. Tugoce na tutogerie ritwa ria Ngai twi hamwe. Kagemi, Kawagware, Rirota Satellite, Dagoretti Kona, Dagoretti Donyo, Dagoretti Kwanyama, Odhero, Keno, na Nairobi yothe 98.9. Ugena umwetu Inoro nikuo mucie. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Murang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Wabateire maini oikuruka mekuruini ona kana utwikania werũ-inĩ haria hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Shesheni
nĩ korasi menyetwo nĩ andũ aingĩ niĩ nĩ ndaonokire ona ningĩ nĩ nyenda Ngai erĩgĩrĩra muoyo wa tene na tene na nĩkĩo ndithanganagia ngiuga nĩ ngaheo muoyo rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke nĩ kũrĩ andũ matũraga moimbũraga mwathani no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ moigaga na tũnua thĩinĩ wa ngoro ciao maiyũirwo nĩ muku na kanitha matiagaga mũhothi nĩ marutaga rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke Jesu nĩ mũhonokia Nyai nĩwe waigire atĩ ndakenagio nĩ irimũ ahonoka kũrwo biũ no munywo na mĩri ũcoke ũkĩribaribwo andũ athundũke waganu rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke ona andũ makĩgĩkena nĩ ũrĩa nyoroketie wĩira Ngai atarĩ thĩinĩ waku menya mothe no matũ ati ũhoro nĩ kwerirwo kũrĩ matwaraga rĩngĩ makariganĩrwo mũndũ akarĩhwo nĩ wĩra wake rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke kinya ũkagũcagũrania ngano hamwe na thawani ũgakorwo na gĩkeno kĩarĩa mamwathĩkagĩra ũgakorwo na kĩrĩro kĩarĩa mamũregire rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke akorwo wĩ mũhonoku tiga thiritũ na rĩhia na watu wa kũhunjia ũhoro ũhunjia ũtegwĩtigĩra ndũkamakio nĩ andũ arĩa moigaga nĩ wakĩgire menya we ũnokĩhonoka mũcukani ndakenire rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke rekei ciĩko cionanie kuna mũrĩa honoki gũkĩra kuga na tũnua na ciĩko itirakĩonania tuĩka ita mabuku mũthomo nĩ aregi ũhoro ũyũ wa muoyo na nĩguo magarũrũke
Thank you so much murata agetwo rushini rwa umuthi etagwo Dennis Mutara na harakiaria uhoro uria mwega uhonokio wa ma na Luka ni akiaririe na agikiuga mundu uria mwega arutaga kiria kiri muthitho-ini wa ngoro-ini yake no angikorwo ngoro yaku ithugundaga na iri na uhoro wigi kana ina foundation ya uru ina foundation yakitwo na foundation ya uiru foundation ya rumena acio nĩ maũndũ maria marikoragwo makiyumiria ona magikihithwo atia koguo rucini rwega ririkana kanua ni karagia na kanua ni karutaga akiri ngoro-ini. Asante sana rwimbo ni uhonokio tumenyerere uhonokio witu na ciiko citu na miariria itu na mikira itu ya maundu ruburu rugethaka ngwiyuragie tu o ciugo cithini wa Jeremiah 17:9 ati ngoro ya mundu ni henanagia ngoro ya mundu ni henanagia ngoro yaku no ikuheni we muhonoku ngoro yaku no ikuheni we mwega ngayero tuiguira tha na coke kiretha miriri muoyo thini wa ngoro citu nigetha itikana tuhenie twahonoka tugatuika mafuku marathomeka thini wa Kristo Jesu. Amen amen na thank you muno murata witu ri warithi na caretigarite ndagika 27 reke tuwe ndagika 10 tu nigetha tukorwo tukinyitana na ndungata ya Ngai tucere o kuria gwitagwo Narumoro tugucera mucii wa Narumoro umuthi nigetha kiugo kiria Ngai ahotithitie ndungata ino akorwo agihota gukorwo akigayana na ithui tukihoka ni wihariirie ata wewe ubarikiwe. Good morning ndungata rucini. Good morning Wajiko. Wajiro dai na orwe. Wajiro ito mwathani akumio. Ameni geithia mundu gwitwo Akarura. Akarura mwathani arogocwo. Mwathani atugire muno makiria ndungata ya Ngai. Amen ni muraruta wira mwega. Asante. Wira wa kwendeka muno ni turagoca Ngai ni undu wanyu. Thank you muno. Amen. Karibu sana guku kwa Inoro FM. Thank you muno makiria. Geithia muthikiriria mutungatiri kimwire kuria mutungataga uritagwo atia twambiririe. Thank you muno muthikiriria wito wa Inoro. Thank you ni tondu wa kugia na mweke uyu wa mwanya hari andu aitu othe aria marathikiriria ceceni ino ya Inoro, ceceni iria igite na mweke mwega wa kwambararia Ngai hindi ino turi ya goro muno. Hamaritwa makwa njitagwo Reverend Cyrus wa ihenya wa Migwi kuma Narumoro, kanitha wa Full Gospel Church rungu rwa Bishop Charles Mureithi, ratungata Horeb LCA. Karibuni sana athikiririe. Amen. Gwenda gucia kiugo kia Ngai hamwe na muthikiriria witu thiini wa ritwa ria Jesu wa Nazarethi thiini wa ibuku ria kiambiriria 13 wangia hau muhari wa mbere na reke thome tu o hanini nigetha tucoke twarie. Kiugo kia Ngai kiroiga atiriri, nake Ibrahimu akiambata akiuma Misiri. Nĩndenda muthikiriria aigue kiugo kwambata akiuma Misiri agithie bũrũri wa guthini mena mutumia wake na indo ciake ciothe. Ningĩ Loti arĩ o hamwe nake. Na rĩrĩ Ibrahimu arĩ mũtongu mũno na indo na cia thakame na fedha ona dhahabu. Ningĩ akĩgwata ng'endo icio ciake akiuma o kũu guthini agĩthiĩ agĩkinya o Bethieli kũrĩa ambĩte hema yake rĩa mbere. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo goci. Amen. Kiugo gĩkĩ nĩ kiugo kĩraya, nĩ kiugo kĩarie, nĩ kiugo mũndũ atangĩenda gũtigithĩria. Na ndũmĩrĩri yakwa rũcinĩ harĩ mũthikĩrĩria witũ na mwendi wa Inoro nĩ thogora wa mũndũ. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thogora wake. No thogora wa mũndũ
nĩ maũndũ matatũ. Ngai wa mbere nĩwe ũheaga mũndũ thogora. Nĩ wega mũthikĩrĩria wakwa amenye atĩ Ngai nĩwe ũheaga mũndũ thogora wake. Gũtirĩ mũndũ ũtarĩ thogora wake. No maũndũ nĩ matatũ. Thogora nĩ direction ĩrĩa ũrathiĩ. Thogora nĩ andũ arĩa ũraikarania nao, na thogora nĩ matua marĩa mũndũ atuĩte. Matua ma mũndũ nĩ maheaga mũndũ thogora wake. Na tũkĩarĩrĩria ũhoro wa andũ aya erĩ thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, andũ aya marĩ Ibrahimu, no rũgendo rũu athiaga nĩ anyitanire na mũndũ wĩtagwo Loti, na makĩanjĩrĩria rũgendo. Na rũgendo rwao rwa gũthiĩ kũrĩa mathiaga, makinyire handũ Bible ĩroiga atĩ gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na indo ciake. Ibrahimu nĩ arĩ na indo, Loti nĩ arĩ na indo. No makinya handũ, tondũ erĩ matiathiaga kũndũ kũmwe, makĩanjĩrĩria ngarari. Arĩithi a Ibrahimu na arĩithi a Loti makĩanjĩrĩria ngarari o erĩ. No Ibrahimu tondũ nĩoĩ kũrĩa athiaga, Ibrahimu tondũ nĩoĩ thogora wake, agĩũka akĩarĩria Loti na ngoro njega, na ngoro ya kũmwenda, na ngoro ya kũmwĩciria, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, nĩgũtige kũgĩa njũgitano itũ nawe, nĩngwenda harĩa arũgamĩte, akĩmwĩra nĩngwenda ũthure. Ngwĩrire mũthikĩrĩria wakwa atĩ thogora wa mũndũ nĩ direction ĩrĩa athiaga. Na hĩndĩ ĩrĩa Loti aiguire nĩ gũkĩgĩa kĩndũ gĩtagwo gũthura, agĩcũthĩrĩria rũgongo na agĩcũthĩrĩria kĩanda. Na maitho make, tondũ we ndoĩ kũrĩa athiaga, akĩona kĩaragana kĩa kũrĩa kĩanda, akĩona kĩaragana, akĩona kũndũ kĩanda kwahanaga Kanani, tarĩ Kanani no ti Kanani. Mwathani witũ arogocwo. Na kwandĩkĩtwo atĩ mũndũ ũgwĩtwo Loti arora kũrĩa athiaga, akĩrora kĩaragana kĩu na agĩthura kĩaragana kĩu. Na Ibrahimu amwĩrire, wathura rũgongo ngũthura kĩanda, wathura kĩanda ngũthura rũgongo. Ngai ndangĩamwĩtĩkĩririe athure kũrĩa kũrĩ kwega, tondũ ndoĩ kũrĩa athiaga, ndoĩ thogora wake. Na koguo rĩrĩa athurire kĩanda, au noho ũririkane ngwĩrire mũthikĩrĩria wakwa nĩ atĩ mũndũ ũgwĩtwo Loti arĩ na indo, arĩ na tibia, arĩ na ũtonga mũnene mũno, lakini alipoteza, nĩ ateire indo ciake ciothe thutha wa gũthura kũrĩa kĩanda. Gũtirĩ kĩndũ kĩega. Rĩrĩa tũroiga ũhoro wa kwambata, kiugo kĩrĩa twambĩrĩirie nakĩo harĩa nĩ atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda Ngai, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eciria ũhoro wa Ngai, ũririkane thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 121, Daudi akiuga atĩ nĩngũtira maitho ndorererie irĩma-inĩ kũrĩa ũteithio wakwa ũngiuma ku. Ũteithio wakwa ũngiuma igũrũ. Kũrĩa ũteithio wakwa ũngiuma nĩ matu-inĩ. Koguo twenda kuuga atĩa? Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ambararia ngoro yake, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda andũ ao, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda kanitha wake, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda gũtugana, hĩndĩ ĩrĩa mũndũ enda kũrekanĩra, nĩrĩo tugaga atĩ nĩrĩo amenya thogora wake. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroheo goci. Thogora nĩ direction. Nĩ wega mũndũ kũigua atĩ nĩ ũgũcenjia direction yaku ya maũndũ marĩa wĩkaga, nĩgetha Ngai witũ agũcokerie thogora. Harĩ kĩmwana kĩorĩte, gĩkaoya indo ciake ciothe na gĩgaikũrũka gĩgathiĩ gĩkeinyitithania na bũrũri wene. No rĩrĩa agire thogora, one day acokererwo nĩ meciria make, Bible ĩga atĩ nĩngwambata thiĩ kũrĩ awa, nĩgetha ndĩnyitithanie nake. Na hĩndĩ ĩrĩa na andue tu o kĩrĩa arĩenda kũndua, no kwandĩkĩtwo atĩrĩrĩ, arĩkia kuma kũrĩa atũraga na akĩambata, akorire ithe amwetereire. Ndakwĩra mũthikĩrĩria wakwa rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩtwetereirwo nĩ baba witũ, nĩwetereirwo nĩ Ngai nĩgetha agũcokerie thogora waku. Kũrĩ na andũ marathikĩrĩria makarĩa thogora ũrĩa marĩ thĩinĩ waguo ũmũthĩ. Ũrĩ wa thogora mũnene mũno, ũrĩ wa maũndũ ma igũrũ mũno. Ĩtĩkia nama
Loti thutha-inĩ tũiguaga atĩ ateire indo ciake ciothe, no Ibrahimu atũire ehandĩte mũtũrĩre-inĩ wake wothe. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, tamaka Ngai no agũcokerie thogora waku. Tamaka Ngai no acokie kĩrĩa gĩothe gĩthiĩte na agũtware maũndũ-inĩ ma goro mũno. Tathikĩrĩria, Bible ĩroiga maũndũ marĩa matarĩ monwo, matarĩ maiguo, matarĩ mecirio nĩ mũndũ gũkũ thĩ, nĩmo Ngai aigĩire arĩa mamwenda. Koguo rĩ, kwenda Ngai nĩ ũrĩa Ibrahimu ekire. Athurire kwambata na nĩkuo kũrekanĩra, athurire kwambata na nĩkuo kwenda andũ ao, na athurire kwambata na nĩguo kwenda kanitha, athurire kwambata na nĩguo gũtigana na maũndũ marĩa matarĩ kĩene na kĩambatia mũtũrĩre wake. Rũcinĩ rwa ũmũthĩ, niĩ nĩ njũĩ no tũhoe nawe nĩgetha Ngai witũ akũrathime na akwende, na nĩgetha atĩ ũthamaki wa Ngai ũgũthamakĩre, na tũgũthiĩ na mbere tũkĩmenyaga atĩ thogora waku ti mũnini thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi. Reke tũhoe nĩgetha Ngai witũ akũrathime na gwĩke wega, no ũtonga wake ũgĩe hamwe nawe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai ithe witũ, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ wa Nazarethi, nĩngwenda kũhoera mũthikĩrĩria wa Inoro, mũthikĩrĩria witũ ũyũ twendete mũno. Nĩngwenda kũmũhoera nĩgetha atĩ maũndũ marĩa mamũrigicĩirie Ngai witũ mũrigicũre na ũmwĩke wega, na no ũmũtue Ibrahimu wa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ tũkwenda kweherera roho wa ũroti ũrĩa ũtũmaga andũ more, ũrĩa ũtũmaga andũ mate indo ciao, na nĩgetha tũgĩe na ũrĩa wenyitithanirie na Ibrahimu ũkiuga atĩ we nĩwe Ngai wa Ibrahimu, we nĩwe Ngai wa Isaka, na nĩwe Ngai wa Jakubu. Ũmũthĩ mũthikĩrĩria wakwa no atuĩke Ibrahimu wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwambatia mũtũrĩre wake. Rathima ceceni itũ ya Inoro hamwe na memereki othe, directors othe, andũ aya nĩ mareka ũndũ wa goro mũno. Mwathani Ngai ũromenda no marathime. Aciari akwa, mũtumia wakwa na ciana, Ngai wa Jakubu marathime no meke maũndũ manene. Ndahoera bũrũri witũ wothe nĩgetha atĩ maihũrĩrĩrwo nĩ thayũ na ũtonga waku. Cokereria mwarĩ wa ithe witũ ũcio, na nĩ ndatangatha ũmũthĩ atĩ mũrimũ wa kansa ũrĩa ũthiũrũrũkĩirie bũrũri witũ ndũkarĩa mũthikĩrĩria wakwa. Mũrimũ wa cukari ndũkarĩa mũthikĩrĩria wakwa thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ndamarathima kĩroko kĩa ũmũthĩ na ndandĩkĩrĩa ũrwagĩrĩrwo nĩ rĩera, wagĩrĩrwo nĩ irio na wagĩrĩrwo nĩ maĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Amen. And amen. Thank you mũno mũtungatĩri. Thank you. Na nyoka biara njĩrie ngũgeithie mũno mũno mũno. Thank you mũno mũno. Ndingĩenda ũthiĩ na gũkorwo, ndingĩenda gũtigwo na thirĩ ũcio niĩ. Thank you. Ngai aromũrathima mũno. Nabo mũtungata mũno nĩ mũraruta wĩra mwega. Amen. Amina. Ngai arorathima ceceni itũ ya Inoro na rĩrothikĩrĩrio kũraihu tiga gũkuhĩ. Amen. Amen. Asante sana. Ngai arogocwo. Ihinda rĩega. Asante. Na mũthenya wa kĩrathimo. Ngai aromũrathima. Amen, amen. Tuma kũrĩa mũciĩ wa Narumoro mũtungatĩri. Thank you. Asante sana. Mũthenya ũcio ũngĩ-rĩ, yes, nĩ ũgakĩmaya he namba yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda mahoya, mũndũ ũngĩenda kũũmĩrĩrio. Nĩguo. Asante. Thank you so much. Alright, twĩ hamwe mũno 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 thinacara rĩu ĩtigarĩtie ndagĩka ĩngĩ na ĩngĩ, ndagĩka 14. Mũthikĩrĩria angĩkorwo we wĩ mũndũ wa last minute, ndũmĩrĩri ya 22989 tũma. Angĩkorwo ithaa rĩrĩ nĩrĩo wahota gũkorwo ũkĩoya thimũ yaku, tuhũrĩre kũrĩa kwa 0722 200 nĩ hĩndĩ wahota gũkorwo ũkĩhingũra redio yaku na gũgĩtũthikĩrĩria nĩ gĩthaa kĩega gĩa gũtũma ngeithi cia rũcinĩ kũgerera mĩtambo wendete ya Inoro FM thĩinĩ wa tabarĩra ya thererũka mũthenya wa ũmũthĩ. Tũgĩgũterebanie njĩtagwo Wanjirũ wa Fausto. Nina nyingĩ tũwakadra wanyũtũ na wamwĩra Wanjirũ mahũrĩte thimũ tũnjĩtĩkĩria wambe woe ngeithi cia andũ me haha. Matũgũrĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Serafina Kinyanjui, mũndũ gwĩtwo Samithua, Jackson Ngei, Kadi wa Kivishoi, Simon wa Shuka, Irene Kariva, Muriuki wa Kavaru, Rodo muna mũndũ gwĩtwo Miguel Steve, Nancy's, Gideon Wanyuke na Danny Mugo. Thank you.
othe maranjira ngugeithie. Dr. Simon Wacuka ni arahukite, Irene Kariva ni arahukite, Jackson Gay ni arahukite. Thank you muno makiria ntondu wa kwarahuka. Gideon wanyu ikimwene rwaka, thank you muno makiria. Kimitimo riu ona we ni ndakuona my brother, thank you so much ni gwitikira kwarahuka na gutwandikira. Sister Jamuma, good morning. Orodumwe na mundu gwitu wa Kamano wa Kirire, thank you so much my dear. Orodumwe na riothe mathite na bena gutwandikira, tukuga shukran sana, God bless you. Ni twi hamwe muno nginyagia 22989 geithi ciaku muthikiriria ni ciratokenia na ngwataniro yaku no iratokenia. Mundu gwitwo Karo wa Kahiga wa Subukia, ona we Priscilla kuma Ebu, murato gwitwo Rachel wa Kadara kwa Mashani, geithi Karushine Kanyi Dansa, Peter wa Mayela, Rushine rwa Kirathimo, Reverend Simon Gatemi wa AIPCA we Yomireria Parish. Turi hamwe muno mwikari wa Nyahururu, reke twabe tugikwariria o hanini tu ni tugucokereria. Wabateire maini oikuruka mikuruini ona kana utuikania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Nyahururu na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 88.9 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro FM, ceceni yaku na rũthiomi rwaku. Zimmerman, Githurai 44, Githurai 45, Kahawa West, Ruiru Kamakis, Mweki, Kasarani, Jiro, Ruai, Kayole, Kamuru, Utawala, Nairobi yothe 98.9. Ugeno mwetu Inoro nekuo mucie. Inoro mucie watu ginotana. Ceceni hakuhĩ nawe. Thank you so much. Ndukareke tume haha gikorwo ndugugitwarana na ithwe. Thank you muno murata witu Peter na rwimbo rũu rwega. Na gutuika twakirurenga nigetha muthikiriria tuhote kwamukira thimu yaku ndagika ici citigarite ndagika 4 tu no ni ndagika 9 mbere ya cihandite wega thinashara cia rucini. Good morning Inoro. Hello. Kwera tayari ushiri sina wakalula. Kwega muno makiria.
Uyu ni barothi wa thayo munyere wa mbarire wa Kabatin Center na Kuru County twathi muno ni bishop agituhunjiria rucini rwega. Amen. Na nyinga witwa murathime. Ngira mundu gitauma mitambo-ini ugwitwo Maina wa Magoro ikare hau gawitwa murathime. Ni githua kuria Moro na mundu ungi witagwo Derito wa Gicure wa Kabatin Posho mirugaia murathime othe matinde wega. Onawe muthenya mwega. Mawikora mushi wa Munyuthi Kageithika murithi watu en Progressive Plumbers asante sana rushini rwa kirathimo. Onawe mundu gwitwo JM Menge na wagithio ni mundu gwitwo Philip Kang'ara kuma kure mwana wa County Government of Kirinyaga. Asante sana. Nasema kwa mitambo sana Father Patrick wa Werone gumuonete mwarimu jagoni ithika muno mwana witu. Thank you. Good morning Inoro. Kiro Wegavio wa Johi. Wakiro baine ndai na ruto ala hokowe gagaithia wa karura hau. Ndagithika muno makiria mwana witu. Ngora hone na hiche si ndagitare patio ni murithi wa Kang'ara hara Kirinyaga. Mundu gwitwo Maina wa Magoro wale mwikina ngojiri wa Generation Fund chamara hoke ni waki go nyina jadi baba na Michael Jogu. Asante sana wa Johi. Good morning Inoro. Good morning Inoro. Wegavio. Karoto ndiro itemena wa karuga. Ni kwega muno makiria. Okay. Niguo. Asante sana. Thank you. Ukigerera bushi wa WhatsApp. Good morning Inoro. Good morning Shiro. Kwega bio rushini rwega. Getheria wa karura muno ndagithika muno makiria. Ucio ni John wa iria kuma Kamuka PS. Asante sana thimu yako higa. Good morning. Kwega bio. Murega muno karura. Turiga muno makiria. Andra makaija muno nija ngito muno akiburuto wa muna. Aura patron murugi wa Kang'ara wabamo na mwalimu ugatha marija guku ndi patimo nake beregwe. Kawarisha mundu ronge nake Welman mwana wa monake buru no wa muna. Thank you so much. Thimu yaku makoria akivuru Kirinyaga ni gutuhingira session iyo ya kwamukira thimu tugakihoka rucio tugagikorwo na ndagika nyingaingi. Ifuku ria Jakufu murango wa mbere muhari wa 26 kiugo kiria patron ndagitari murithi wa Kang'ara HSCOGW tutumire Wednesday ya umuthi. Mundu o wothe agitua mundu wa dini na ndegwikira mukwa akanua ohe rurimi rwake no kwihenia ehenagia na akoragwo akihenia ngoro yake ri udini wa mundu ucio no watuhu. Thank you so much Ifuku ria Jakufu murango wa mbere muhari wa 26. Asante sana patron gutuhigira thereruka Wednesday. Jeff. Good morning. Good morning. Kwa atia. Gutire na uriwe. Twina handing over na murato gwitwo Shohire. Ni ngeragia kwaria na maiki iyo. Na Shohi hindi ciothe andumaga maiki iria. Muthenya ungi ndiramwira Jeff aragia na maiki ino na akaiguika wega muno. Aja riu ndiririgithania na munene na base. Gwiciria rimwe ni thiaga uguo ngeka kwama. Okay. Thiaga uguo ngeka kwama. No ni gukirorwo hau. We ndiri yakwama. Asha. Ndiri yakwa thini yakwa ni yakwamite hosteta mugeni fulani haha. Ka rushini ruria. Uguo rimwe ni kwamaga. No ni gukuringana. No ni gukuringana. No ithi ndikoragwo kiumite o mucii. Wakarua mwega. Good morning. Iko chonjo. Good morning. Ndakena gukona. Yes. Ndakena nani kumuona. Ini. Tugitira tirika ha tuone ni atia. Watiga nyoka fiha. Nyoka fingushira ni ucio raingira. Okay. One gatau. Akane gatau gakure. Gatau gakure